ciaku baba irotuĩka cia gũcokera ithe mwathani witũ Jesũ Kristo marathime no mamenyere mwathani mayũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ona rĩa mwathani ũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha moke maigue ndũmĩrĩri yaku Ngai baba o kũrĩa marĩ Jehova rĩ ĩtĩkĩra wega waku na tha ciaku Ngai ituĩka cia kũmakinyĩrĩra nĩgetha mone hinya waku na gwata wĩhokeku waku Jehova nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe baba reke wega waku mwathani maigane marĩ njĩra-inĩ magĩũka nĩgetha makinya thĩinĩ wa nyũmba yaku mahote gũkwamararia Jehova ona marahe wega waku Ngai thĩinĩ wa nĩ ũndũ we wĩ Ngai baba ndaria mwathani kũhithwo nĩ we Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa othe mwathani mekũigua kiugo gĩaku Ngai baba reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro cia mũthamaki wa thayũ nĩgetha matirĩrwo nĩ kiugo kĩu Jehova na magĩe na ũira mwerũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na ũhingagia mũthamaki wa thayũ nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa nĩkĩo nĩ twateithia rĩtwa rĩrĩ rĩaku itheru baba nĩ twateithia mwathani kanitha waku mũtheru Ngai baba kũringana tũkiuma njĩra-inĩ ciaku Ngai baba rĩ ĩtĩkĩra mwathani gũtũnyita na gũcokeria wega-inĩ waku Ngai ngumo na gũcira gũcokerera baba nĩ ũndũ ũhoti wa rĩtwa rĩaku baba taiga we wĩ Ngai we wĩ Ngai wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe baba we ndũhana ngai cia mĩhianano baba matũ maku matirĩ na njika Ngai atĩ no wage gũtũigua mũthenya wa ũmũthĩ na maitho maku matirĩ na njereri Jehova atĩ no wage kuona merirĩria ma ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩnyarĩ-inĩ ciaku mwathani tũgĩgũthaitha Ngai wega waku ũtuĩke wa gũtũkinyĩrĩra baba twahitha praise and worship moko-inĩ maku Ngai tũgĩtongoria mwathani korwo hamwe na ithuĩ Ngai reke wega waku Ngai ũgĩe igũrũ ritũ Jehova tũrĩithio kũrĩa kũrĩ na nyeki ya nduru Ngai ona maĩ marĩa marĩ na ũhurũko baba twagũtia twagũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ marĩ mothe na wega-inĩ na ũtugi-inĩ ũcio wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona ingĩ twacokia ngatho wacha kanisa liseme amen amen. Praise and worship team ukiumira tũgĩtongorio nĩ Pastor Mwai Ngai amũrathime na amũike maũndũ mega na motugi. Pastor Rebecca nĩ ũngĩoete mic na kũngĩkorwo kwĩna andũ a kanitha makanitha maitũ mothe Githurai 44 Nakuru Njatha-inĩ Kagwe Mtalia makanitha macio mothe praise and worship team no maimire tuinire Ngai witũ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Eroreri ito Adhia Filas TV, karibuni sana the world over. Karibuni sana tukaweza kusifu Bwana kwa pamoja na tukalinue jina la Bwana kwa pamoja. Maandiko thĩinĩ wa Philippians chapter 4 and verse 6 and 7 maandiko ma Ngai makoiga atĩ ndũkae kũmaka nĩ ũndũ o wothe no harĩ maũndũ-inĩ mothe cokagĩria Ngai ngatho ũkĩnyihagia na ũkĩheraga mehia maku. Bwana asifiwe. Harĩ maũndũ mothe twĩnyihĩrie Ngai, harĩ maũndũ mothe tũhere mehia maitũ, harĩ maũndũ mothe tũtuĩke a kũgocaga Ngai nĩ tondũ nĩwe mũhingia wa irĩkanĩro na nĩwe mũtũruti thĩinĩ waya gũkorwo hau ũrĩ nĩ ũraigua ũcucĩkĩte ndũrĩ na wĩra biacara nĩ thiru nĩ ũkĩrĩirwo ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ goca Ngai thathaia Ngai ambararia rĩtwa rĩa Mwathani nake nĩ egũkũhe thayũ ũrĩa ũtangĩheo nĩ mũndũ, thayũ ũrĩa ũtangĩheo nĩ mbeca, ona thayũ ũrĩa ũtangĩheo nĩ wĩra, thayũ ũrĩa ũtangĩheo nĩ ũrĩa wendete mũno. Ũcio thayũ nĩguo Ngai egũkũhe, peace that surpasses human understanding he will give to you. Mwathani agocwo.
sana tuthaitwe ona ndukamenye cio ngimuriganitie niki arahoya ona ndukende kumenya wa maruine ni tondu Ngai uria tuhoyaga ni Ngai witu ithuothe na atwendete ithuothe o uria turi na uria tuhana. Bwana asifiwe. Na wa muthathaiya I can assure you ni egukuhingiria na kuhingiria tondu wa kumwitikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibuni sana. Your
mbele zake Bwana asubuhi ya leo. Karibisha uwepo wa Jehova Yesu Kristo apenye moyo wako ili akuhudumie siku ya leo. Malaika wa Bwana akaweze kutembea na wewe siku ya leo ili ukaweza kunyakua baraka zake siku ya leo. Eta hinya wa Ngai, etia hinya wa iguru, etio thamaki wa iguru. Uke oguthamakire wewe kiumbe. Wewe mwenyewe, manake mwenyewe ndiye utachota baraka. Wewe mwenyewe ndiye unamhitaji Mungu. Wewe mwenyewe ndiye unahitaji kuinuliwa. Wewe mwenyewe ndiye unamhitaji Yesu Kristo. Nguvu za Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, uwepo wake, the presence of God to be with you. Hata kabla hujafanya chochote siku ya leo, Roho Mtakatifu wa Bwana akuhudumie. Washa Roho Mtakatifu wa Bwana afanye jambo jipya ndani yako. Roho wa Ngai agusukume, akumenyithie mawehia maku, akumenyithie kirio batairio nikio. Roho Mutheru wa Ngai, karibu Roho wa Bwana, karibu in this, karibu in this house, cover by your name. Karibu Ngai witu muiguatha, ukothamake guku ni gwaku Ngai, ukothamake na unene waku, ukanona waku kigongona-inĩ gĩa Theophilus Kawangware Church, ukothamake, ukotutongoria ũmũthĩ, tongoria meciria maitũ, tongoria maitũ, tawala ndani yetu siku ya leo, watawale watumishi wote, watawale wahusika wote, watawale wasafisha vyombo, watawale technicians wote. My God, my God, my God, Jesus, we welcome you here. Tunakukaribisha Yesu. Yesu karibu, karibu mbingu, karibu Baba. Tunatamani kukutumikia katika mbingu iliyofunguka. Oh my God. Praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, when the praises goes high, the glory comes down. When the praises goes high, the glory comes down. Oh, when the praises goes high, the glory comes down. When the praises Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. when
the praises goes up, the glory comes down. When the praises goes up, the glory comes down. We lift you high, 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 Lord. We lift you high, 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 Lord. When the praises goes down, the glory comes down. When the praises goes down, the glory comes down. When the praises goes down, the glory comes down. When the praises goes down, the glory comes down. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Yahweh Baba. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Jireh, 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 Alpha and Omega. You are Jireh, Alpha and Omega. Adonai, you're Adonai, you're Adonai, you're Adonai, you're Adonai, you're Adonai, Alpha and Omega. You're Adonai, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh Baba. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Thiĩ mbere ya Ngai tumũra kanua gaku ũmũgathĩrĩrie nĩ tondũ wa ũrĩa we Ngai. Mũgathĩrĩrie nĩ tondũ nĩwe Alpha na Omega. Mũgathĩrĩrie nĩ tondũ nĩwe Jehovah Jireh. Mũgathĩrĩrie nĩ tondũ nĩwe Yahweh. He is Yahweh. He is God. He is Jehovah, the God who makes things to be. Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ makorwo ho. Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke. Mũgathĩrĩrie mwĩte Jehova. Ndio maana nakuita Jehova. Nakuita Jehova. Ni wewe unasababisha mambo yakawa. Ni wewe unasababisha furaha. Ni wewe unasababisha ushindi. Ni wewe unasababisha tukaishida vita. Ni wewe Jehova. Wega yotomaga maũndũ mahanĩke. Wega yotomaga maũndũ mekĩke. Wega yotahingĩrĩrio gwĩka ũrĩa ũbangĩte gwĩka. Wega ikĩhoti. We Jehovah Jireh. We Jehovah Nisi. Nĩtwagũtĩa Ngai.
nitwakwambararia kiroko kia umuthi wewe Ngai uri Ngai tutariho uri mwiki maundu ma kugegania uge waku na hinya na uhoti nene tuhotagwo ni toro tugocagirira kihonokia Isiraeli wewe Ngai waria makwendete uri Ngai waria memuoyo nitwagutia kiroko kia umuthi twi kigongona-ini gia Theophilus Church Kawangware Ngai mutura muoyo wewe Ngai twagwita Ngai muheani muoyo muheani hinya Ngai wa uhoti Ngai wa iro muthi na rucio mawiko maria wekaga tene wena hinya na uhoti wako macokera ni tondu wewe Ngai nduhenanagia we mwihokeku uri muthingu uri Ngai waria makwendete Jehova gwaku gutire appointment ni uria wothe werira ni uria wothe wakwinyihiria ni umuiguaga Ngai ugatwira matu maku matire njika matu maku ni maiguaga kiumbe giothe uria wothe ukwenyihagiria na agagukaira we Ngai utatiagira andu mauthi ndumakagio ni utonga ndumakagio ni maritwa manene ndumakagio ni ngumo ndumakagio Ngai ni maundu maria mamakagia andu ni tondu wewe supreme power you are Yahweh you are Adonai you are Jehovah Jireh you are the King of glory the Prince of peace our lovely King we worship you we worship you we praise you we exalt you nitwakwambararia twakugosha tondu we Ngai twakwambararia tondu we Ngai twagukumia tondu wa hinya na hoti waku twagutia ni tondu wa uguo uri Ngai utatiagira andu mauthi Ngai utaroraga rangi Ngai utaroraga hinya wa mwiri Ngai utaroraga connection nduitagia rutho kirathima ria wendete nduhingagiririo Ngai ndungigiririo gwika uria ubangite gwika Jehova muthenya wa umuthi ikana ithuĩ ũrĩa ũtũbangĩire ũrĩa watũbangĩire thĩ ĩtanombuo Ngai ũkanĩgetha ũtwĩkĩre mũbango waku Ngai ndũngĩhingĩrĩrio nĩ ndaimono agona aragũri matirĩ hinya Freemasons matirĩ hinya ndaimono itirĩ hinya Leviathan matirĩ hinya Dragon nitire hinya agona aragũri matirĩ hinya atomwa mũcukani matirĩ hinya amena Kristo matirĩ na hinya hinya we thakame-inĩ ya Jesu hinya we guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo we ndagwĩta Ngai kĩhoti ndagwĩta mũrĩithi mwega ndagwĩta Ngai ũtacenjagia ndagwĩta Ngai ũtagarũrũkaga marĩa ũbangĩire andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩwe ũkũhingia ti mũndũ mũbango ũrĩa ũbangĩte Ngai ndahoya ũkinyanĩre kuri aria mokite makwĩrirĩirie aria makwĩhokete Ngai aria matarĩ mwĩrĩ-inĩ na thakame aria matarateng'erania na indo cia thĩ Jehova Ngai acio maneanĩte ngoro kũrĩ we ũrogwata kũmaigua Ngai ndahoya ũrĩa wothe ũkũingĩra na mĩrango ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova reke kũgĩe na ũgarũrũku ngoro-inĩ ciao reke kũgĩe na ũgarũrũku meciria-inĩ mao reke Jehova Ngai mahingĩrio kĩrĩa merirĩirie Jehova ririkana andũ aku ũmbi-inĩ waku ti wa Shaitani ũmbi-inĩ waku Mũrungu igũrũ na thĩ nĩ ciaku Ngai niwe wamũraga ũrĩa ũkwenda niwe ũthuraga ũrĩa ũkwenda niwe ũrathimaga ũrĩa ũkwenda niwe ũtũmaga kũhũnwo kana kũhũtwo niwe wĩkĩraga nguraro na ũgacioha wega niwe ũtũmaga ũtheri na nduma cikorwo niwe ũtũmaga mũthenya na ũtukũ cikorwo ũhũnagia kanyoni kanja Ngai no kahonia nyamĩ ngume Mwathani wewe Ngai ndũhotegwo mũcokia wa nyamũ imamo-inĩ ciacio mũnyitĩrĩri wa itugĩ ciothe na itingĩmenya mũcokia wa itugĩ ciothe possession-inĩ yacio wewe Ngai ũcokagĩrĩria mĩtũrĩre ya andũ aku my God and my Father I beseech you restore our fortunes restore our blessings restore your church
as the watercourse of Negeb. My God, shokereria irathimo citu, shokereria tugata, shokereria Ngai witũ ngoro citũ, shokereria meciria maitũ, o ta ũrĩa ũcokagĩrĩria njũĩ, o ta ũrĩa ũcokagĩrĩria njũĩ harĩa cigeraga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura. Ũkorwo tũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ, cokereria kanitha waku, cokereria meciria maitũ, cokereria ndungata ciaku, tũcokererie Ngai. Nĩ twarega kũhurunjwo nĩ mũcukani, nĩ ndarega Ngai wa matu-inĩ ta ngombo na ndungata yaku Jehova. Mwathani wĩra ũrĩa ũnjĩtĩte ngũrutĩra nĩ ngũruta, ndingĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Ngoma ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti, ulishindwa Kalvari more than 2,000 years ago. You are defeated even this minute by the power of the blood. For the church is redeemed by the power of the blood. I am redeemed by the power of the blood. The congregation of God is redeemed by the power of the blood. We belong to Jesus. We belong to God Almighty. Satan has got no power whatsoever. In the mighty name of Jesus. Nedagotea Murugu. Nedakwabararia Ngai wa ngai ciothe. Kĩhoti wa maũndũ mothe. Jehova wewe ni Mungu. Ndio maana ninakuita Jehova. Somebody open your mouth and speak to your God. Aliye na Ngai wa matu-inĩ. Ũcio wiki nĩwe ũnyitĩrĩire ũmũthĩ waku, nĩwe ũnyitĩrĩire rũciũ rwaku, nĩwe ũnyitĩrĩire ũtungata waku. Eheria meciria maku kũrĩ andũ a thĩ. Andũ a thĩ no magũtiganĩrie, no Ngai ndangĩgũtiganĩria. Andũ a thĩ no makwendere gũthira, no Ngai ndangĩtĩkĩra ũthire. Andũ a thĩ no makwendere ũcoke na thutha, no Ngai ndangĩgũcokia na thutha. Maandĩko ma Ngai maratwĩra nĩ gũtuoya na igũrũ. Thĩinĩ wa Isaiah 53 atĩ Ngai egũtuoya na igũrũ na acoke atue igũrũ haraihu mũno. Agatwĩra thĩinĩ wa Isaiah 1:19 that we shall eat the good of the land if we are willing and obedient. We shall eat the good of the land. Nĩ tũkũrĩa wega wa thĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai. Ongea na Mungu masahi, mũmenyithie mabataro maku. Ũtungata waku wa ũmũthĩ ndũgatuĩke wa tũhũ, ndũgatuĩke wa tũhũ. Gũkĩra gwaku gũtigatuĩke gwa tũhũ. Marĩra wanarĩra, makaya wanakaya, mahotha wanahotha, wĩrutĩri wanerutĩra. Rĩrĩra Ngai itikana tuĩke cia tũhũ. Ngoma ndakone kanya ga gũgũkinyangĩrĩria, ga gũkũigĩra thingo, ga kũhũthĩra ndungata ciake, itungati ciake acio mena Kristo. Oh my God and my Father, visit us today. Oh, let your divine connection today fight this battle, my Redeemer. By your power, by your strength, let me overcome. Let your people overcome. Let your servants overcome. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Washa watumishi wa Mungu washinde vita katika jina la Yesu. Washa kila akupendao Jehova ashinde vita katika jina la Yesu. Ashiria mkono wako siku ya leo. Nyosha mkono wako Baba wa mbinguni, watu wako wauone, walisibu jina lako. Aliyefinyirika inue, aliyekufa moyo mtie moyo Baba, katika jina la Yesu. Asiyekujua na akakujue katika jina la Yesu. Pamba kwa nguvu na uweza wako. Naashiria uweza, naashiria nguvu, naashiria roho ya wokovu, naashiria kufunguliwa kwa watu wako siku ya leo. My God, you are God in this place we are stepping in, and you are God at the far end of the world. You are God, you are God. Ole Ngai haha tũkinyangithĩtie magũrũ, nawe Ngai tũrĩ ciothe cia thĩ. Jehova Ngai ndarekereria roho wa ũhonokio, ndarekereria roho wa ũkũri rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Washa mawazo ya watu wako ifunguliwe, washa mioyo za watu
wako zibuguliwe. Washa wale walio na heavy heart, my God, waondolewe katika jina la Yesu. Naondoa the veil, naondoa the veil. I remove the veil, I remove the shackles, I remove it in Jesus' name. Let the people of God be free. Let the congregation of God be free. Let the altar of the pillars be free in the name of Jesus. Let the servants of God be free. Let our bishop, our reverend be free. Let the body of Christ be free in the name of Jesus. No more entanglement. Hakuna kutekwa nyara, hakuna kunazwa, hakuna kushikwa na mitego ya shetani. The Bible says that the trap is broken. The trap is broken. The trap is broken. And we are free. Hati mutego ni utego tuone Ngai, na ithuĩ tũgatuĩka a kũhonokio. Mutego ni utego tuone Jehova, na ithuĩ tũgatuĩka a kũhonokio. I declare and decree, let all the traps be broken in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you. We thank you. Endelea na kumwombea bishop wetu, endelea na kumwombea reverend wetu, endelea na kuombea asubuhi ya leo kwa kazi ngumu walio nayo, endelea kuombea nguvu, endelea kuombea upako mpya, endelea kuombea fresh anointing, endelea kuombea speed anointing, endelea kuombea hekima ya Bwana, endelea kuombea more discernment, more discernment. Endelea kuombea waisikie sauti ya Mungu, waielewe sauti ya Mungu, manake amewafanya watumishi wake, amewafanya watumishi wake, amewapea manto ili waongoze hii congregation, ili waongoze hii altar. My God and my Father, matiko hegesho, matiko tukanero, matiko hegeshe kanero. Leto ina ya Yesu Kristo. Jehova Ngai mateithie tondu ni andu, mateithie tondu mombe tuona ndoro na rukongorwathi, mateithie Ngai ndahoya roho waku na hinya waku cimaikorokere, cimaihorerera na njĩra nene, ũmahũthĩre kũinainia thĩ. Ũtwĩrĩte Jehova atĩ nĩ ũratũtua ũtheri wa thĩ, ũtwĩrĩte nĩ ũratũtua ũtheri wa thĩ, nĩgetha tũhunjie ngumo ya resurrection, tũhunjie ngumo ya resurrection, tũhunjie injili ya repentance. Thĩone Ngai. My God and my Father, make them thy light, empower them to make them thy light, empower them to make them thy light. Mekira hinyo matuatheri waku. Our Bishop John Githire Dingori, our Reverend Lesho Agare Kuria. My God and my Father, do something new in their heart, do something new in their mind, do something new in their planning. Matiko hegesho nira daimono matiko teithio laini deheria bathia ciothe megeka yothe na thingo iria ciambĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma ndacinina ũhoti rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. And I declare and decree in this big name, the name above every other name, the name of Jesus, the name of Jesus Christ, the Christ who died for us, the Christ who was crucified for us, the Christ, oh my God, who was covered with thorns for us, to set the captive free, to break every curse. In the name of Jesus, I declare no more misleading power. Gotire utalo wa maheni, gotire hinya wa maheni, gotire unabii wa maheni. Oko faruki gona inegeke kia Ngai. Leto inerea Jesu Kristo. I declare and decree, let the counsel of the Ahithophel be cancelled in the name of Jesus. In the name of Jesus, let Haman be hanged and let Mordecai be free in this ministry. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Dadharia ciothe cia daimono, mibango yothe bangĩirwo kuzimu, mahinya mothe marĩ rĩera-inĩ, wĩra wothe ũrutĩirwo kwa riũa na kwa mweri, mawĩra mothe marutĩirwo nĩ daimono tũburi-inĩ na thĩ nyũmũ, ndauga matirĩ na ũhoti
ndamagithia hoti ndamatunyo hoti ngoma ndagũtangathĩra ũkomwone Ngai wa Isiraeli. Ngai ũyũ mũnene mwene hinya arogũkoma shaitani na itungati ciaku. We ngoma twarega mĩnyororo yaku, twarega muku waku, nĩ twarega muku waku ngoma. Tũtikũgũra thoko yaku, tũtikũmĩgũra mwĩtĩo waku ngoma, tũtikũgũra shaitani, tũtikũgũra thĩna waku, tũtikũgũra ũgiĩki waku, tũtikũgũra ndirementi ciaku ngoma. Tũrĩ na hinya na ndũrĩ ũhoti, gũtirĩ mũndũ wĩyũmbĩire, gũtirĩ kĩũmbe wĩyũmbĩire, tiwe ũheanĩte kĩgongona gĩkĩ shaitani. Tũrĩ na hinya. We believe in God Almighty. We believe in God of Israel. We believe in God of Jacob, the God of Israel, the God of Isaac. We believe in our God who never fails, the God who helped Mordecai, the God who helped Hannah. Ngai ũrĩa waiguire Hannah, Ngai ũrĩa waiguire Hannah, Ngai ũrĩa waiguire Mordecai, Ngai ũrĩa waiguire Jefitha na atetwo nĩ rũrĩrĩ wao, Ngai ũrĩa waririkanire Gideoni na onete ta kĩndũ to, Ngai ũcio wa Mefiboshethu, Ngai ũcio ũkaga, Ngai wa Jabesu, ũcio ũgarũranagia maũndũ, ndonaga irĩma kana mĩkuru, akĩrathima andũ ake. Oh my God, we believe in you. Tũtingĩguoyohio nĩ shaitani, tũtingĩmakio nĩ daimono, agonaragũri mũtirĩ ũhoti, mũrĩ ahote nĩ Ngai wa Isiraeli. Thĩinĩ rĩa Jesu Kristo, and neutralize all the powers, every arrangement and organization, anything spoken in hidden places, I declare it null and void in the name of Jesus. Ndatua mĩario yothe yarĩtio rekeirio kĩgongona kĩa Ngai, ona andũ a Ngai na niĩ kĩũmbe, mĩario yothe yarĩtio ya kũhĩngĩca ũtungata, ya kũhĩnga ũtungata wa Ngai, ya kũhĩngĩca kĩgongona kĩa Ngai, ya kũhĩngĩca rũru rwa Kristo, ndamĩtua bure mĩario ĩyo ĩrĩa yarĩirio kũrĩa kwĩhithĩte mũno, ona kũrĩa very open, ndamĩgithie hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndaunanga matharaita mothe magetetwo nĩ ũthamaki wa nduma, na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũharaganie kĩrĩa gĩothe kiumĩte kwa mũcukani, naguo mũmera ũrĩa ũtahandĩtwo nĩ our Heavenly Father. Whatever plant that you have not planted, let it be uprooted. Washa ing'olewe, washa ing'oke, washa ing'oke. I scatter in Jesus' name. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Tumshukuru Bwana kanisa tunapoendelea na maombi. Tumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Simama na miguu yako ukiweza. Tuko katika vita. Na wewe umekuja vita. Hakuna vita akiwa ameketi. Kama uko na uwezo wa kusimama, simama na ung'ang'anie maisha yako. Simama na ung'ang'anie wokovu wako. Simama na ung'ang'anie watoto wako.
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Iraka ya motoka ni tugethie kuigua kiuga mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nena na mimi Bwana, nena na mimi Bwana, nena na mimi Bwana, nena na mimi Yahweh, nena na mimi Bwana, nena na mimi, nena na mimi Bwana, nena na mimi. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe, tawala ibada yetu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala ibada yetu Bwana, tawala wewe, tawala utuongoze Bwana, tawala Bwana, utuongoze Bwana, tawala wewe, tawala twakungojea Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala twakungojea Bwana, tawala wewe, tawala twanyenyekea Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala twanyenyekea Bwana, tawala, tawala ibada yetu Bwana, tawala, tawala ibada yetu Bwana, tawala wewe Bwana. Oguo niguo twaiga na turomeka uthingu. Oya ithenya riaku nigetha utaware, Oh yes. utaware mundu uria wi TV-ini, utaware mundu uria wi mwena wa YouTube, Oh yes. utaware mundu uria wi mwena wa Facebook, ona utaware wothe wi thiini wa kigongona giki. Amen. Tugithie kuigua kiugo giaku Mwathani, kugerera ndungata yaku Pastor Rusi, Oh, yes, twahoya tha ciaku na wega waku iguru riake, nigetha utuike wa kumuhuthira ta coro yaku, Oh, yes, nigetha utuike wa kumuhuthira uria ubangite Niguo Ngai. thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Undu twakiria na twaregana naguo Niguo Ngai. ni roho wothe wa confusion, In the mighty roho name of wothe Jesus. uria uthogothanagia macini, Niguo niguo Ngai. twauharũrũkia In the rĩu mighty name of twawarĩria kuzimu In the name of thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Oh, Kristo. yes, Jehovah Jesus. Twahoya hinya waku, twahoya tha ciaku Niguo Ngai. ituĩke cia gũtwarana hamwe na In the name ithuĩ, of Jesus. ũgĩtũihũrĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Niguo Ngai. Wega waku na ũtugi waku Niguo Jehova. reke ũtuĩke wa gũtũtungatĩra. Niguo Jehova. Thamakĩra mũtumia wĩ kĩgongona-inĩ, Thamaka Ngai. thamakĩra mũthuri wĩ kĩgongona-inĩ, Thamaka mwanake Jehova. na mũirĩtu, Thamaka ona Ngai. arĩa othe me njĩra-inĩ magĩũka, Niguo Ngai. hĩndĩ ĩrĩa megũka gwĩturanĩra, Oh, yes, reke Jehova. hinya waku na tha ciaku, Yes, Lord. ona gũkorwo ho gwaku Niguo nĩ Ngai. korwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ In Jesus' name. mũthenya wa ũmũthĩ Niguo Ngai. ndũgũkorwo wĩ wa kawaida. Niguo Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Niguo Ngai. ũkorwo wĩ wa kawaida, In the name nĩ of tondũ Jesus. nĩ ũkwĩgocithia Wegocithia na nĩ Ngai. ũgwĩka maũndũ manene. Niguo Ngai. Arĩa mateng'eretio Oh, yes. mekũũrĩra gwaku, Niguo Ngai. arĩa marangĩrĩirio nĩguo kũmoya na igũrũ, arĩa marwarĩte Ngai. maingĩra thĩinĩ wa kĩgongo Amen. nĩ mekwamũkĩra ũhonio, Amen. arĩa mohetwo macegera-inĩ Oh, yes, maingĩra Jehova. gĩthima-inĩ gĩkĩ Oh, yes. nĩ megũtua
mĩgera yothe Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In the mighty Jesu. name of our Lord Jesus. Kĩgongona kĩa matu-inĩ Oh yes, Jehovah. wothe ũkũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku, ona arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ YouTube na Nĩguo Facebook, Jehova. kĩrĩa gĩothe mũndũ erirĩirie, Nĩguo Ngai. tondũ wĩ gũkũ nĩgetha ũrekererie, Yes, Jehova. tondũ wĩ gũkũ nĩgetha kĩrĩ andũ aku Nĩguo Ngai. merirĩria ma ngoro cia andũ aku Nĩguo Mũthamaki. reke mamũkĩ, In the name of nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai mwega. We Ngai. Reke mũndũ ndakainũke nĩguo ũrĩa Ngai. aingĩrire na kĩgongona Nĩguo gĩkĩ, Jehova Ngai. reke mũndũ ndagacoke na mũciĩ Oh, Ngai. ũrĩa aingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona, Oh, yes, Jesus. nĩwe ũkũruta wĩra Nĩguo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Nĩguo nĩwe Jesus. ũgũthamaka Nĩguo na Ngai. ũthamaki wa matu-inĩ. Thamaka Ngai. Twahoya ũthamaki wa matu-inĩ Nĩguo Ngai. ũtuĩke wa gũthamakĩra kĩgongona gĩkĩ, Thamaka Ngai. ũthamaki wa matu-inĩ Nĩguo Ngai. rimayandarababozaya, Oh, thank you, Jesus. ũthamaki wa matu-inĩ, Ũthamaki waku Ngai. ũthamaki waku Ngai, Nĩguo Ngai. ũthamaki waku Gatũrũme, Reke ũthamaki ũthamaki thĩinĩ wa waku gĩkĩ gĩkĩ. Jehova, Thamaka. nĩguo twahoya Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ũthamake Jesũ. kĩgongona-inĩ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũthenya Jesũ. wa ũmũthĩ, Oh, yes, metha Jesus. ciothe iraire ikiarwo, Nĩguo Ngai. magongona maraire makĩambarario, Oh, yes, Jehova. wara wothe wa thiri-inĩ, Nĩguo Ngai. mĩbango yothe ya thiri-inĩ Oh, yes. ĩrĩa ĩ thamaki-inĩ wa nduma, Nĩguo. twathatio magongona mothe, name of twathatio magongona Nĩ mothe, twamathaatia. twathatio magongona mothe Nĩtwamathaatia. marĩa me kinyume Jesũ, na ũtungata wa ũmũthĩ. Nĩguo. Thamakĩra kanitha waku, Thamakĩra kanitha waku Ngai. thamakĩra ndungata ciaku, Thamaka Jehova. thamakĩra kĩgongona Oh, gĩkĩ, yes, sir. nawe principal ũrĩa ũthamakaga Nĩguo. thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, Nĩguo. thikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Tondũ nĩ ũrĩ mĩbango yaku yothe nĩyo twaharagania, In the name of nĩyo Jesus. twathatia, In the name of twauga Jesus. ndũkũnyita Thĩinĩ wa rĩtwa anga rĩa ya Jesũ. kĩgongona, Nĩguo. twauga ndũkũnyita Ndũkũnyita. mahoya ma andũ a Ngai, Ndũkũmanyita. twauga ndũkũnyita Ndũkũnyita. mathaithana ma andũ a Ngai Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa Thĩinĩ rĩa wa Jesũ. rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ Oh, yes, Jehova. nĩwe wathanĩire Danieli Nĩguo Ngai. hĩndĩ ĩrĩa tũrĩte etereire macokio make, Nĩguo Ngai. no he kiugo kĩrĩa wamwĩrire Ĩ Ngai. atĩ wacoketie na mũthenya wa mbere, Nĩguo mũthamaki. no mathamaki ma rĩera-inĩ, Oh, yes. maroho ma Pacia, Nĩguo. maroho mũthamaki wa nduma Nĩguo. nĩmo manyitĩte mĩgwate Nĩguo Jehova. mahoya ma Danieli Nĩmo. rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Nĩguo Ngai. igongona rĩothe rĩkũrutwo Nĩguo thĩinĩ Jehova. wa kĩgongona, Nĩguo tũiga Ngai. rĩtikũnyitwo mĩgwate, Thĩinĩ wa tũiga rĩtwa rĩa rĩtikũatakwo nĩ Rĩtikũanangwo. mothamaki ma rĩera-inĩ Twaraga. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya ithenya rĩaku Ngai, Oya ithenya rĩaku Ngai. twetie mũraika wa mbara Nĩguo Ngai. nĩgetha rwe na ũthamaki wothe wa ndaimono, Nĩguo mũthamaki. nĩgetha rwe na ũthamaki ũrĩa othe ũritũhagia, Ĩrũaga naguo. mahinya marĩa maritũhagia anga, Nĩguo mũthamaki wa thayũ. macio ti portion itũ. Nĩguo Ngai. Dryness thĩinĩ wa kĩgongona, Nĩguo Jehova. that is not our portion. Oh, yes, Thĩinĩ Jehova. wa rĩtwa rĩa Jesũ, mighty name of our Lord twahoya gũtuĩkania Tũtuĩkanie nĩ ũndũ hinya twĩ thĩinĩ wa presence yaku, Nĩguo Ngai. twahoya gũtuĩkania, Tũteithie Ngai. twahoya gũtuĩkania, Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa twahoya Jesũ. gũtuĩkania, Tũteithie tũtuĩkanie. ũtungata wothe ũgũtungatwo, Nĩguo Ngai. twahoya gũtuĩkania, In the name of twahoya Jesus. gũtuĩkania In the name of Jesus. thĩinĩ wa presence yaku, Nĩguo Ngai. wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Nĩmo Ngai, wĩgocithie Ngai. gũtirĩ wĩ hinya ta waku, Gũtirĩ. gũtirĩ ũhotani ta waku, Gũtirĩ. maroho marĩa matũmagwo Nĩguo na Ngai. marĩa metũmaga Ĩĩ Ngai. twanyita meciria mothe mĩgwate, In the mighty name of marĩa Jesus. mambararaga Oh, yes. kinyume na wendi wa Ngai, Oh, yes. twanyita wara wothe, Nĩguo. twanyita mĩbango yothe Oh, yes. yothe yeyambararagia Nĩguo. ĩgatuĩka rũgiri, Nĩguo nĩgetha Jehova. wendi wa Ngai ndũgatunyanĩre, Nĩguo Ngai. nĩ twagũithia In the name of ngiri Jesus. ciothe
Oh yes. In the iria name of ingĩambarara Nĩguo. nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ Amen. twarũgama na kiugo gĩaku Nĩguo Ngai. ũtũhete hinya na wathani Nĩguo Ngai. wa kũng'aũrania Nĩguo na Ngai. wa gũthũkangia Nĩguo Ngai. every hidden agenda Sure, Lord. ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩirwo Nĩguo Jehova. kanitha waku Oh, yes, twauga Jehova. gũtirĩ hidden agenda Gũtirĩ. ona ĩmwe kũrĩra Nĩtũrĩ. mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo. nĩ tondũ wa wĩra waku Gũtirĩ. ũyũ nĩwe ũthogoreire Nĩguo Ngai. ũrutĩte thogora gatũrũme ka ũthingu Nĩguo Mũthamaki. ũgĩkua mũtharaba-inĩ gatũrũme karĩ hinya Nĩguo Ngai. nĩgetha wĩgũrĩre kanitha na thakame yaku Amen. nĩkĩo hinda na njenda yothe Oh yes. ĩrĩa ĩngĩkungĩrio kĩrĩa wĩgũrĩire na thakame Nĩguo Ngai. nĩ twathatia In the name of Jesus. twambararia hinya wa Ngai Nĩguo Ngai. ihiga rĩrĩa rĩaigĩrĩirwo kaburi-inĩ Nĩguo Ngai. rĩtiagirĩrĩirie mũrũ wa mũndũ kũriũka Nĩguo Jehova. ihiga rĩtiagirĩrĩirie kũriũka kwa Jesũ Kristo Nĩguo Ngai. na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Nĩguo Ngai. gũtiramakania Gũtiramakania. nĩ mahiga maigana maigĩtwo Nĩguo Ngai. makũhingĩrĩrio ũtungata ũyũ Nĩguo Jehova. gũtiramakania Gũtiramakania. nĩ nyambo cigana Nĩguo. cigĩtwo nĩ thũ Nĩguo. no kĩrĩa Ngai abangĩte Oh, yes. gĩtiĩgirĩrĩka Gĩtiĩgirĩrĩka. gĩtiĩgirĩrĩka gĩtiĩgirĩrĩka Gĩtiĩgirĩrĩka. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Amen. nĩ twagũtĩa Nĩtwagũtĩĩa. nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Nĩtwarĩambararia. we wainamagĩrĩrwo nĩ makerubi na maserafi Nĩguo Mũthamaki. we wainamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo Oh, hallelujah. we wainamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 Nĩguo Ngai. maturũraga thũmbĩ ciao Nĩguo Jehova. ramacekarababosa Asante, Mfalme. makoiga gũthera we mũtheru Gũthera, makoiga Ngai. gũthera we mũtheru Ngai. ũguo nĩguo twaiga twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ we mũtheru Ngai Wĩ mũtheru Ngai. we mũtheru Jehova Wĩ mũtheru Ngai. ũrũaga mbara ũkahotana Nĩguo Ngai. gũthera we mũtheru Wĩ mũtheru gũthera we mũtheru mũtheru gũthera we mũtheru gũthera we mũtheru gũthera we mũtheru gũthera we mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ twetia mwaki ũrĩa wahoraga kuma kĩrĩma-inĩ gĩa gĩtheru twetia hinya wohonio kuma kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru twetia hinya mwathani ũrĩa ũgũtũma andũ aku matuĩkanie kuma kĩgongona-inĩ kĩa matumbĩ tũtirĩ ho gwetha mĩaki ya kũngĩ tũtirĩ ho kũinamĩrĩra kaingeni tũtirĩ ho rikayandarabobosa kũinamĩrĩra kaire itarĩ matũ no twĩhomo mũthanaia twĩhomo gwĩta ona twagwĩta ũhororokaga no gatũigua twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga wenyewe tũgũthathaitha wenyewe tũkũgoca wenyewe tũkwamararia thamaka kĩgongona-inĩ ũrĩa wothe ũbangĩte wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthĩnjĩri kũrĩ ndungata ciaku arĩa mehokeire ũtungata ũyũ ona kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa wehokeire mũthĩgi wa kĩgongona gĩkĩ arĩwe Bishop John Gĩtire kĩrĩa gĩothe ũharĩrĩirie arekereirie nĩ tondũ wa andũ aku twanyitithagia meciria make na kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa gĩothe kũrekereria kiumĩte ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũragwo rĩu nĩgĩkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩo kũmwona Nĩguo Ngai. nĩguo egwĩka Nĩguo egwĩka. kĩrĩa ekuohora Nĩkĩohora. Jehova nĩ ũkuohora Nĩohorithia.
tondu kirekereirio kuma kigongona-inĩ kĩa matu-inĩ Oh, yes, Jehovah. mũthamakĩre Nĩguo Ngai. marĩ na reverend Leto wa Ngarĩ Amen. kĩrĩa gĩothe ũgwĩkĩra tũnua-inĩ twao Nĩguo Ngai. ona kũrĩ atungatĩri othe Oh, yes. arĩa wĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo Ngai. uma ciugo ciaku thutha Amen. kũgerera kiugo kĩa Isaia yes, atĩ Jehovah. nĩ umaga ciugo Ngai. cia ndungata yaku thutha Nĩguo Ngai. ũgatigĩrĩra nĩ ciahingia Nĩguo Mũthamaki. ũrĩa igũrũ rĩkũbangĩte Nĩguo Ngai. mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. gũtirĩ ũndũ ũkũgarũranio Gũtirĩ. nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kĩgongona-inĩ gĩkĩ Nĩguo Jehova. gĩgũthiĩ na mbere Nĩguo Mũthamaki. ũrĩa igũrũ rĩbangĩte Amen. ũthamaki waku Ngai Nĩguo Ngai. nĩ ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ Nĩkĩo ũthamaki. ũrĩa we wendete Ngai. ihoya rĩrĩa twahoya twĩ ngwatanĩro Ngai. wendi waku nĩ wĩkĩke Reke wĩkĩke. wendi waku nĩ wĩkĩke Reke wĩkĩke. wendi waku nĩ wĩkĩke Reke wĩkĩke. wendi waku nĩ wĩkĩke wĩkĩke. ũthamaki waku ũthamake Nĩguo ũthamake. ũrĩa we wendete wendete. ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ Amen. na kĩgongona kĩa matu-inĩ Amen. ũtungata wa ũmũthĩ Nĩguo Ngai. twaũnyitithania Nĩguo na Ngai. kĩgongona kĩa matu-inĩ Amen. wĩrutĩre wĩra arĩ we Wĩrutĩre. wĩgocithia arĩ we Wĩgocithie. harĩ ithuĩ nĩ kũnyiha Jehova. nawe wabarare Yes, Jehova. ithenya rĩa maũndũ mothe Nĩguo Ngai. ngumo na ũgoci Nĩguo Baba. riri na gĩtĩo twacineana kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Oh, yes. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru shangilia Yesu. Amen. Karibu sana Pastor Lucy na Ngai akũrathime. Thank you muno, rekei tuikare thĩ nĩ ũndũ wa kanya kau ndarĩkia kũheo, ti kwagĩrĩra na ti gwĩka wega, no tu tha cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngũhoya pastors arĩa me gũkũ moke maikarĩre itĩ ici cia mbere. Eric Maina, pastor wa Qatar, nĩ ũngĩũkĩte mbere. Pastor Irungu nĩ ũngĩũkĩte mbere, na pastor aciarĩ me gũkũ, na Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ gũtuo mũrĩithi nĩ Ngai, icio no tha Ngai arĩkĩtie kũigua. Ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũtirĩ ũndũ tũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ mbere-inĩ ya Ngai, tondũ nĩkĩo tũraragĩrĩrio, tũkararĩrĩrio, tũkerwo nĩ kũrĩ na mũgomano ũngĩ, tondũ tũthiaga tũgĩtheragio o mũthenya, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agatherio agĩrĩre arĩkĩrĩre gũthera, nĩ kwĩrwo akerwo na maandĩko thĩinĩ wa Isaia atĩ hingũra kamũrango gaku, mũira wa mathũgũta makwa ndĩkĩtie kũmarekereria niĩ ndĩ Jehova. Kwoguo tũtikoyagĩrĩre tarĩ o ũguo, kana tuoyagĩrĩre tarĩ tũhũ kũũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai kana kũheo mweke ũngĩ nĩgetha tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ twĩho nĩgetha tũrutwo nĩ Ngai. Na kwoguo nĩ ngũnyiha mũno ngĩmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũigue ũrĩa Ngai witũ ekwenda gũtwĩra, tondũ mũndũ ndarĩ ũndũ oĩ, mũndũ ndingĩhota kwaria maandĩko tondũ ndiũĩ, ndingĩhota kũhunjia tondũ ndiũĩ, ndingĩhota kũratha tondũ ndiũĩ, ndingĩhota kũina tondũ ndiũĩ, ndirĩ ũndũ ingĩhota ona ũmwe. Jesu Kristo nĩ erire Pilato akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩhota, tondũ nĩ amwĩraga ndĩ na hinya wa kuga wohorwo, akĩmwĩra ndũrĩ ũndũ ũngĩhota ũtahereirwo igũrũ. Na kwoguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa Ngai ekwenda tũigue twĩ mbere-inĩ yake, ndirĩ ũndũ niĩ ingĩhota kwaria kana kũheana ũtaheanĩirwo kuma igũrũ nĩ Ngai. Na kwoguo nĩ ngũnyiha mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu, ndĩ mbere-inĩ ya athikĩrĩria, ndĩ mbere-inĩ ya eroreri, tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa muoyo. Ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, Lamentation, ibuku rĩa Macakaya
nigetha tuigue kiria gitumaga tuke o muthenya thiini wa nyumba ya Ngai, na mweke waheanwo tugathaithaga Ngai atuhotithie tukorwo turi kuo. Macakaya 4 namba cia gutara buku ya Gikuyu ni 959. Nitukinyite ho? Ati he ikae thahabu iri gugithitai, thahabu o iria ngebu muno kae iri kugarurukai, mahiga ma nyumba iria nyamure ni maite magomano-ini ma ing'aratua ciothe cia itura, kae thahabu iri guthitai. Tondu Mathayo, maandiko thiini wa Mathayo ni mangenagia, maugaga ati tukembete ta thahabu iria irikitio kugerio mwaki-ini maita 7. Yagererio mwaki-ini ria mbere ikonwo ni yathera, ikagerio ria keri nginya maita 7, o nginyagia igetwo thahabu ya Ofiri thiini wa maandiko ma Matthew. No haha kiugo kia Ngai kiaiga ikae thahabu iri guthitai, tondu thahabu ino ri itheretio igacoka yatherio, ngatherio nie ni Ngai, ngaigwirwo tha ngaheo nginya kigongona gia gutungata, ngaheo nginya wira uria nguruta. No thahabu ino theru uguo ri ni bataraga hinya wa mwanya uria Ngai aheanaga. Thahabu ino ni habataraga roho wa mwanya uria Ngai aheanaga kuma matu-ini. Thahabu ino ni bataraga nginya kwirutira kwa mwanya kuria Ngai aheanaga kuma matu-ini, utekurora kana ni uronwo kana nduronwo. Thahabu ino ni bataraga wega wa mwanya uria umite matu-ini, nigetha mundu arikie kurugama, maundu ma mothe marikie gukorwo matiratuma thahabu igie na giko. Thahabu ni giaga na giko, na haha Jesu Kristo ni arikirie kurio ni arutwo ake, akiurio Mwathani, mundu angikwihia maita maigana? Jesu Kristo amerire ati mundu angikwihia maita 7, maita 70 muthenya umwe. Kuonania atia ati gutire mundu ungikwihia maita 490 muthenya umwe. Kwoguo ri turabatarikana nigetha thahabu ino ikare itheru, kurekanira ona ithui enyewe kwirekera, ni tondu ithui mahinda maria tuikaraga kuria gutumaga thahabu ino igie na giko, na nigetha yonwo nginya ni thitite igiaga giko tondu nie he undu ndeka, no ndu ucio ndeka ndunathi uria kwagiriire. Kwoguo waga guthi uria kwagiriire, ngaga kwiohera na ngona mundu ungi ati ona ni ng'ani uratumire guikare uu. Kwoguo thahabu ino igakorwo ni ya thita. Turoraga tukauga atiriri ati ona ni pastor, ona ni muthinjiri Ngai, ona ni muriithi, niwe urathinikaniriye, niwe urekire ona ni kihumo giakwa. Aca, ti kihumo giaku, tondu ukoro wa kihumo giaku ni tuhetwo na tukonio uria tugwika. Na nikio tukaga o muthenya nyumba-ini ya Ngai turutirwo magongona nigetha tutigithukanio na ihumo citu, na twatigithukanio na ihumo citu, haha niwe riu, haha ni nie uhoro wa thahabu ino guthita. Ihe cia Zayuni ri iria ivata o iria ingigerekanika na thahabu iria theru ri, riu kai ikionetwo o ta ire o ndigitho cia riumba, o tari wira wa moko ma mumbie. Ihe icio na muririkane hena maandiko thiini wa ibuku ria Athamaki, hindi iria Elisha arikirie gukira ruwi aimite kumagaria, yani riria eragio ni ariu a anabii ati ni uramenya mwathi waku ni eguthie, nake augaga inywe mwikirerei oki. Ni tondu Ngai ni aguuragiria anabii maundu, we nginya wi hakuhi na ndungata kana ona wi muthinjiri, tondu Elisha ari muthinjiri,
ukaga kuguũrĩrio ũndũ no Ngai akaguũrĩria mũnabii haria na we niwe mũnabii ũcio ũraguũrĩrio maũndũ nigetha wonwo ũrĩa ũkũrũgama na ũguũrio ũcio Ngai arakũguũrĩria nigetha wonwo ũrĩa ũkũrũgama na mũthĩnjĩri Ngai tondũ Elisha ndamenyete na ndaguũrĩirio no ariũ a anabii nĩ maguũrĩirio na makĩmenyithio atĩ Elija nĩ ararĩkia gũthiĩ no Elisha eragwo nĩ Elija ikara hau thiĩ harĩa ndatũmwo nĩ Jehova harĩa akaiga ndingĩgũtiga ningĩ agathiĩ akahĩtũka kĩgerio akerwo coka Jehova anjĩra thiĩ kũna aca ndingĩgũtiga nginya ndagĩka ya mũico na nĩho hakinyire akĩrwo ahoe kĩrĩa ekwenda akiuga aheo hinya wa Elija maita merĩ Elija akĩmwĩra nĩ wahoya ũndũ ũrĩ hinya no rĩrĩ wanyona ngĩthiĩ nĩguo ũrĩgĩa na ũndũ ũcio kwoguo rĩ ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ ũthĩnjĩri ũngiumĩra wa gũkwĩra ehera haha kana ĩkona ũthĩnjĩri ũcio naguo nigetha umenye atiriri niki giatuma muthĩnjĩri anjĩre ũũ ukaiga ngũtwarana nawe tondu akorwo nĩ Ngai aimĩte thutha gũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma ũmũrekie akorwo ti Ngai aimĩte thutha angĩkwĩra coka nĩ ndatũmwo hana nĩ ũgũcoka no tondu nĩ Ngai aimĩte thutha ũgũtwarana nake nginya ndagĩka ya mũico wone mũico wa njĩra ĩno nĩ tondu Ngai nĩwe wambĩrĩirie njĩra ĩno na njĩra ĩno ũratwarwo ũthiĩte wonereirio nginya wone mũico wa njĩra na kwoguo ithuĩ tũranogera gatagatĩ atĩ nĩ kuona nĩ twarĩkĩrĩrio kĩrathimo ũmũthĩ na bishofu ũmũthĩ ningĩ nĩoka nĩatwĩra nĩatũgwetera aiga torĩa Jesu Kristo aigire atĩ thiĩ wĩre mbũ ĩyo ona rũciũ na matukũ atatũ ngũkorwo gũkũ ngĩhunjia niĩ nani ngauga nĩ ndarumwo nĩ mũthĩnjĩri na nĩwe ũrarathimanĩte ngaga gũkinyĩrĩra njĩra ĩrĩa anyonereirie nĩgetha nyone mũico wa njĩra nĩgetha hakinyĩrĩre anjĩre hoya kĩrĩa ũkwenda kũheo tũtikae gwĩciria atĩ twarekia njĩra ĩrĩa Ngai arekereirie atĩ nĩ tũkuona marigĩrĩrio ma njĩra na hau nĩho aheirwo hinya na agĩikĩrio nguo ngari cia mwaki igĩũka ikĩmũhuria akĩrĩkia kũrekeria Elisha nguo na arĩkia kũrekia nguo ĩyo amĩoire agĩkora rũĩ akĩrĩkia kũgũtha maĩ mau na hakĩgĩa njĩra akĩhĩtũka no mwena ũrĩa rĩ nĩonire ihĩĩ na ihĩĩ citirĩ ũru na mũndũ rĩrĩa onire ihĩĩ nĩ ciamwanjirie kũmwĩra kĩhara gĩkĩ one kĩhara gĩkĩ torĩa nawe ũngĩkorwo umĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ume ũgĩakana mwaki nĩ tondũ wa ũtugi wa matu-inĩ ume werũhĩirio ciĩranĩro ume werũhĩirio hinya ume ũikũrũke wanjie kũigua mũndũ agĩkwĩra ta mũrore ta rora ũrĩa ahana we nawe wage kũmenya atĩ nginya gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota gũgwĩka atahereirwo igũrũ wanjie kũruma ihĩ icio tondũ acirumire na akĩgwetaga Ngai nacio ihĩ 42 nduba igĩrĩ ikiumĩra gĩthaka igĩũka igĩtambura ihĩ icio na kwoguo kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩa atĩ ihĩ cia Zayuni rĩ iria ivata ũũ o iria ingĩgerekanĩka na thahabu ĩrĩa theru rĩ rĩu kaĩ ikĩonetwo ta irĩ o ndigithũ cia rĩũmba o tarĩ wĩra wa moko ma mũmbi ndigithũ cia rĩũmba nĩ tũkũrĩ na maandĩko thĩinĩ wa Jeremaya marĩa maugaga atĩ Ngai anyitaga rĩũmba akomba tondũ atwarire Jeremaya kĩrugutĩro-inĩ kana kĩganda-inĩ gĩa kũmba nyũngũ atĩ nyũngũ yanyitaga ĩkoywo rĩũmba ĩkombwo ĩgathũkana yathũkana ĩkomboranio ĩkombwo rĩngĩ nginya yagĩrĩre na ĩkinyanĩre harĩa yagĩrĩire na ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha harĩa hatagĩrĩire tũkombwo tũgacoka ndoro ĩyo ĩgakimanio kana rĩũmba rĩu rĩkomboranio na hĩndĩ ĩrĩa tũromboranio nĩ tũgĩaga na mathũgũta nĩ tũrakaraga nĩ twĩiraga nĩ twĩmenaga nĩ twĩthũraga ona tũkaigona ndigakinya kanitha kau rĩngĩ
ona TV no ndikenda kumiona ringi wona nginya ta TV iroka guka Theophilus ukaigua na ndingĩenda ũkamĩthiorania nĩ tondũ wa mang'ũrĩka kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita ũmenye waga kwĩyohera nĩ ũndũ wa mahĩtia macio ma kwĩhũra we ũgacoka ũkaigĩrĩra ũrĩa mũtwaranaga kana ũkaigĩrĩra ndungata cia Ngai ũkaiga ona ndungata icio nĩ ithinĩkanagia ndungata icio itiũĩ kũrera ndungata icio ikinyaga handũ igathinĩka thahabu ĩrĩ gũthita na thahabu ĩrĩ gũthita kaĩ kĩndũ gĩthitu gĩtirĩ ũndũ kĩngĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai kana nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai tũheagwo ũhoro wa Ngai ũyũ na njĩra nene tũkonio ũrĩa Ngai ĩ mũtheru na nĩma Ngai nĩ mũtheru tondũ ũtheru wake ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhanania na kĩndũ tũkĩrwo ũrĩa Ngai ĩ mũthingu ũthingu wake ndũngĩgerekanĩka na kĩndũ tũkĩrwo ũrĩa Ngai wa ma no ũhoro wake wa ma ndũngĩgerekanĩka na kĩndũ tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩambĩtwo gĩtina-inĩ gĩa ũtheru no thingu no ũhoro wa ma na hagathiĩ hagakinya handũ we nĩ tondũ thahabu nĩ yathita ũrĩkiugaga kĩgongona kĩu ona tondũ kĩragwo gĩtiohoraga kĩgongona gĩtirĩ na thĩna igũrũ rĩtirĩ na thĩna niĩ ndĩ na thĩna we nĩwe wĩna thĩna tondũ thahabu yaku nĩ ũmĩrekereirie na yathita na hĩndĩ ĩrĩa wonererio njĩra ciaku iria ũkũgerera nĩgetha ũthambie thahabu ĩno theru tondũ Ngai aramĩtheririe na ũraneo ĩ theru we nawe wonererio ũrĩa ũgũthera nĩ ũndũ wa gũthitia thahabu ũkathũgũta ũkanjia kuga ona ndiũĩ koguo nginya mũrimũ ũrĩa Ngai egũkũhonagia mũrimũ ũcio ũrĩũkaga ũrĩũka ũgacoka naguo ũrĩũka ũgacoka na thĩna waku ũrĩũka ũkainũka ũrĩa muohe ũrĩũka tondũ nĩ ũregire thahabu ĩtherio kiugo kĩa Ngai gathi na mbere kaiga atĩrĩ gwata ombwe nĩ iheanaga nyondo ikongithia ciana ciacio mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ rĩ atuĩkĩte mwagitha o ta nyaga cia werũ-inĩ nyaga cia werũ-inĩ maandĩko mau me thĩinĩ wa Ayubu tondũ nyaga ĩthiaga ĩkarekia matumbĩ ĩkamatigania ona ndĩngĩmenya kana nĩ megũkomererio nayo ĩcokaga ĩgathiĩ ĩgakomereria matumbĩ mangĩ kwoguo rĩ mwarĩ ũyũ niĩ ndĩrerwo nĩ njagĩte tha tondũ tha iria Ngai arabatara tha iria Ngai arenda ona hĩndĩ ĩrĩa ndatua kũrutwo ndingĩcienda ongorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩrahunjio ona ongorwo nĩ mĩtambo-inĩ ongorwo nĩ YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ ndingĩenda ndĩna toro ndigũthikĩrĩria thaa 10 nĩ tene mũno na ndikũhũna toro thaa 4 rĩ ngũkoma mathaa maigana ongorwo nĩ YouTube-inĩ o ũguo atĩ mbwe iria Samson anyitire akĩohithania igĩrĩ agĩcoka agĩcimundia mwaki nĩgetha ithiĩ igokĩrĩre ngano ya Filisti tondũ nĩgetha Ngai akũnyite akũrehe hakuhĩ nĩgetha Ngai akũhũranĩre mbara ndarĩ njĩra atangĩgera mbwe icio rĩ irerwo nginya nĩ irutaga nyondo ikahe ciana ciacio ikongithia no niĩ nawe tũtirĩ na tha nginya mwana ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ nginya mwana ũrĩa wĩ na kũu thĩ tondũ kĩgongona kĩharũrũkĩtio nĩ Ngai nĩgetha gĩkũũre andũ aingĩ ndũngĩheana ũhoro ũrĩa wagĩrĩire ũrĩcaragĩrĩria maũndũ maku ũke wĩre andũ pokea ndũngĩmera ũhoro mũritũ ta ũrĩa ũhoro mũritũ waririo nĩ Isaia atĩ ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũrĩa ũkoniĩ Turo ndũngĩheana ũhoro mũritũ ona ndũngĩheana ndũmĩrĩri nditũ ũrendwo maũndũ marĩa mahũthũ atĩ amũkĩrai mawĩra amũkĩrai indo njega amũkĩrai makari wendaga o macio ũkahana nĩ hĩndĩ ũrathitia thahabu handũ ũreke mũndũ ũyũ akumuthe thahabu kũrĩa ĩthitĩire we ũrenda o gũthitĩrĩra kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩ ona mbwe ineanaga nyondo na mũmenye hĩndĩ ĩrĩa rũthingo rwakagwo nĩ Nehemaya arĩa mamanyũrũragia mokaga makamera nginya thingo ici cianyu no igũithio nĩ mbwe kwoguo rĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai maandĩko makauga atĩa verse 4
rurimi rwa kana karia kongero rwanagwatana na karakara ni kunyota twanarĩ tũhoyaga irio na gũtirĩ mũndũ ũtwenyũragĩra. Twana tũtũ rũrĩmĩ rwatuo rũnyitanĩte na haha karakara nĩ kũnyota nĩ kũhoya irio tondũ mũndũ nĩ arenda kũmenya akauga atĩrĩrĩ handũ hana tũrathomithirio harathiĩ atĩa, kiugo gĩkĩ rĩ gĩthiaga atĩa, wethikagĩrĩria TV ona ndũngĩhe twana tũtũ nyota nĩ nyingĩ rũrĩmĩ na karakara nĩ haha ũrĩa ũtoĩ karakara nĩ gatũ haha thĩinĩ rũrĩmĩ nginya na karakara ikanyitana nĩ kũnyota. Koguo twana tũtũ ona ndũngĩenda tondũ ũrona nĩ wũiganire ũraigua nĩ ũkinyire we ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda ona ciana ici ndũngĩcirora cirahoya irio tũhei ona waigua ũhoro ndũngĩenda na mũndũ amenye aigue kana kwĩ kiugo kĩhunjagio. Ũrekereirie ciana cia Ngai inyote, ũrekereirie ciana cia Ngai ihũte na wa mbere nginya thahabu yaku no ũmĩthitirie. Koguo haha rĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩ o mahoya-inĩ tũtingĩhota gũkuhĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai witũ tũrĩkĩtie gũkorwo twĩna gĩko, na Ngai nĩ mũtheru na ndenda nduma nĩ mũtheru, erire Musa nĩ mũtheru na akĩmwĩra thiĩ wĩre andũ akwa mathiĩ metherie nĩgetha moke magomane naniĩ. No andũ aya matigana gũtaũkĩrwo nĩ rwario rwa Ngai, mathire makĩoya igata makĩoya thabuni magĩkumutha nguo na hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire akorire matherete igũrũ no thĩinĩ wa ngoro ciao kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita thahabu ĩrĩa ngembu mũno ĩrĩ gũthita. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ arĩa mararĩaga irio thuranĩre rĩu maikaraga barabara-inĩ mekonotete. Koguo nginya mũndũ ũrokaga akarũgama kĩgongona-inĩ akaria ũhoro wa Ngai tondũ ndarenda kwĩrwo thahabu nĩ yagĩa gĩko, ndarenda kũhutio, ndarenda kuonio mahĩtia, we wendaga kwĩrwo nginya rĩrĩa ũthire wathiĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire ũrenda gũka wĩrwo nĩ wĩkĩte wega. Thahabu nĩ thitu. Andũ acio mararĩaga irio iria njega makaheanaga ũhoro ũrĩa mwega kĩgongona-inĩ kaĩ nĩ mekonotete Ngai tũiguĩre tha. Arĩa marerirwo na nguo iria ndune rĩu mahĩmbĩirie ciara iria ciarũrua, nguo ndune, thakame ya Jesu Kristo. Andũ acio mararerirwo na thakame ya Jesu Kristo makonio bata wa thakame, makarĩkia kũgweta thakame ĩgatũma maũndũ maingĩ mohore na mohoke. Andũ acio mararoraga igũrũ ũguo makaiga Ngai ndahoya mũraika waku wa mbara, makahotana mbara na magatũma kanitha wa Ngai ũhotane. Kaĩ acio rĩu rĩ me ciara-inĩ cia rũrua tondũ matirenda kwĩrwo thahabu ĩna gĩko, matirenda kwĩrwo thahabu nĩ thitu. Naho haha nĩ hakwa niĩ kiugo gĩkĩ gĩkĩaria o tũgĩthiĩ na mbere na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha igongona rĩrĩa tũrĩrutĩrwo nĩ ndungata cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo ngoro citũ tũciamũrĩte na tũgacitheria, tũgatheria maroho maitũ, tũgatheria mĩĩrĩ itũ, tũgatheria magũrũ maitũ atĩ nginya magĩkinyanga ũguo tũkorwo twĩtheretie mbere-inĩ ya Ngai tondũ Ngai ndangĩikara handũ he gĩko. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkũrekererio mũthenya wa ũmũthĩ waga kwĩrira, ndaga kũgarũrũka ĩkũrekererio na ngũikara o ũguo ndĩ, njikare o rũrua-inĩ, njage gũkorwo ndĩhumbĩte nguo ndune, ngorwo irio iria ndĩrarĩaga njega, ndacoka o gwĩkonota. Nĩ ũndũ wa waganu wa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ nĩ mũnene ona kũrĩ ũhĩtia wa Sodomu. Koguo kwĩ mahĩtia mehithaga, tũkona atĩ o Sodomu
uhoro wa arume gukomania na arume ucio noguo wihia no tutirarora ndirarora nie thiini wakwa ati kana gaka karakaya ni gia kuria ri kana gaka karakaya ni gia kunyua ri ndikahete itata ria mai rigana atia ndikahete kiugo kia makia Ngai kiigana atia heanite ogurio wa Ngai uria ndutitwo naguo thiini wa kigongona atia kana no kureka ndirareka kana gaka turona wihio cio no kiugo kia Ngai kiratwira ati waganu wa Sodom na Gomora uria muramenya wega biu ati Loti gwokire araika magiuka maginya makirugama murango-ini wa Loti maigaga reke tuingire reke moka kwa Loti na warume aitura riu mateng'eranirie na araika acio matiamenyaga ni araika maugaga reke tuke tumagwate na hinya no nake Loti haha mundu wa Ngai ni arenda thahabu yake ikare uri ngembu nigetha Kristo akigira kanitha akorwo thahabu yake TV tu aramera woi ndamuthaitha ndina iritu akwa na nigathirange matire monanwo nao ni arume ndamuthaitha rekei ndimunengere airitu aya handu ha mwike giko kiigana uguo nie nawe ni undu wa Ngai na ni undu wa kanitha wa Ngai niki giakwa ingiruta njuge mwana uyu wakwa ona mwiritu gathirange kaba ndimuneane mumwanange no mutikanange agenia macerete kwa Ngai ni ha ingikinya kana we ni ha ungikinya uge ati undu uyu wakwa ndauruta igongona na ndauruta ihaki ni undu wa kanitha wa Ngai ndukae kuhakwo giko na kwoguo ri turona mahitia ma Sodom no tutirona ithue mahitia maitu nie ndirona mahitia makwa makung'ung'ua na ngoro ndirona mahitia makwa makumena mundu na maitho ndirona mahitia makwa ma thayo ndirona mahitia makwa mathieya na muhuthia tondu icio ni thigari cia ngoma na we ugaga ati nie nduhuranaga njugaga mwaki mwaki ugoka othe makagwa njugaga mwaki mwatu maingi mohorwo no nduramenya ati ni undu wa thieya na kuhuthiriria we muthigari wa Saitani thieya na muhuthia ni thigari cia ngoma na ithigari cia ngoma hindi ria ucinyititi gwaku we uriugaga urarua mbara cia Kristo no urarua we muthigari wa Saitani na kwoguo thiini wa kanitha wa Ngai hindi ria njikarite hana ndina thiana ndina muhuthia na maundu maria mangi meritwo ngira ati njukite nigetha ndathirwo maundu mega njukite nigetha neo maundu mega njukite nigetha njigue mugambo kuma matu-ini ndi muthigari wa Saitani tondu Ngai ndaratungata na muthigari wa Saitani Saitani na andu ake murima uria mwaki-ini nigetha merorere uria gaturume arainirwo ni ngiri na ni uria mundu uria utekureka thakavu yake ithite na irathitio ni kaundu kanini tu nginyaga guthugunda mandiko thiini wa Mathayo 7 marauga mutikane kuanire nigetha na inyu mutikane kuirwo kwoguo urakira uguo kekuira mundu kiu githomo na tugukimenyaga ni tukumenyaga no mutumia ucio mutumia noyo onoyo kuhunjia oi to nginya tondu niona ni tha ndaiguirwo ndaheo kamweke tugukimenyaga no Rebeka urirugama hau oi aca atungatiri aria makinyire tene kanitha uyu ti wa mundu kanitha uyu ti wa Rebeka ti wa Lucy ti wa Mwai ni uri okinyire tene akinya tene ambiriria twakorererwo Pastor Daniel ngire na guku mbere mwathani agocwo karibu sana ugire na guku mbere kwoguo ri tukaga gweterera uge wa Ngai tukaga gweterera maundu ma Ngai tukaroraga ati tukiuyu uria guguthie ni ona ndiguthie kiungano kiu tene nguthie o haria Pastor Bishop na Reverend mariukira ndethi hau thie nyitukitie kirathimo ukorwo riu we urenda ati o uri uko kuhaijaka kirathimo na kwoguo ri mandiko makaiga atiriri ati andu a kuu gwake aria ekirire matherete gwitha runji mari eru kuri mwitha
mwitha nĩ igana moĩ mwitha mũndũ wĩ mwitha amen Mwathani agocwo nĩ erũ kwĩ mwitha Eric Maina nĩwe mwitha nĩ mũtũ amen andũ acio nĩ erũ kwĩ mwitha marĩ erũ kũrĩ mwitha mwitha nĩ iria marĩ atune mwĩrĩ gũkĩra ruru rĩrĩa ndune gũkuhwo kwao no ta gwa kahiga ka goro karĩa getagwo yakuti kumuthũrwo kũrĩa ũkumuthũrĩtwo nani gũkumuthũrwo kũrĩa ngumuthũrĩtwo hĩndĩ ĩyo itanareka thahabu ĩthite kwahanaga gwa kahiga kau kũguũrĩrio ĩngenagie kaiga atĩ kwĩna kahiga kena rĩtwa rĩa mũtuano kahiga kerũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ rĩtwa rĩu tiga niĩ na Ngai haha hekũringana na ũrĩa ũkũrutĩra ũhonokio waku wĩra thĩinĩ wa maandĩko ma Efeso atĩ rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra mũkĩinainaga kũrutĩra kũrĩa ũkũrutĩra ũhonokio waku wĩra nĩkuo gũgũtũma ũkinyanĩrie hau ha gũkorwo wĩna kahiga kau ũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ rĩtwa rĩu ona mũthuri waku ũcio wendete mũno ona ũcio wendete mũno wa hakuhĩ ona ũcio mũhoithanagia mũno kahiga kau ndoĩ rĩtwa rĩu rĩna Ngai tu nawe kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere kaiga na rĩu mothiũ mao mairĩte ona gũkĩra ikara magĩthiĩ na cia barabara matingĩmenyeka tondũ mairĩte ta njĩra mũndũ airĩte gũkĩra ikara nĩkĩ kĩngĩ kĩirũ gũkĩra ikara gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩirũ gũkĩra ikara ta njĩra mũndũ nĩ aira gũkĩra ikara ahana atĩa mũndũ ũcio ona ena rĩtwa nginya Saitani ndangĩmũhe rĩtwa tondũ nĩ aira biũ na gũkĩra ikara na nĩ mahĩtia makwaga kwĩyohera ikonde cia mĩrĩ yao ciũmanĩrĩire na mahĩndĩ nĩ ngũgũnyaru ikoma o ta mĩtĩ na haha nĩ wega tondũ no gũkĩruta tũreruta ũhoro wa kũgũnyara ta rĩu ũguo twanakorwo na acũcũ aitũ twanakorwo twĩnao ũguo ũrona rĩngĩ ngothi ĩnyitĩte wega tũnyama tũgekĩnda wega ũgakora rĩu ngothi nĩ cuhire ya gũgũnyara rĩu atĩ ona no woe rũa rũu ũguo ũrũrute ũrũtigithũkanie na nyama koguo marerwo magũgũnyarĩte makoma ta mũtĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ona kĩmwe kĩngiuma hau kava arĩa moragagwo nĩ rũhiũ kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu acio nĩ gũthaha mathahaga marĩ ahungure nĩo nĩ kũhukĩrwo nĩ maciaro ma mĩgũnda moko ma aka arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao enyewe nacio iratuĩkĩte irio ciao hingo ya kwanangwo kwa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ Jehova nĩ akĩhingĩtie marũrũ make na ndatigĩrĩre agagĩthothora marakara make marĩa mahiũ nĩ aikĩtie mwaki Zayuni naguo ũkarambia gwata o itina ciacio koguo rĩ haha rĩ tũrerwo ũhoro wa ũrĩa atumia o enyewe marugĩte ciana ciao na thĩinĩ wa o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kana thĩinĩ wake na kana gaka nĩko ũrerwo ũkahe irio ũkahe iria ũkahe gĩa kũnyua ũkahe o mũthenya no ithenya rĩa kana gaka gũkarera na gũkamĩkĩra njute iria ciagĩrĩire kana gaka nĩ gũkaruga ũrakaruga na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte twĩ mbere-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ
githomo nĩ kĩgarũrũkire tondũ tũtina heo ũndũ ũngĩ Ngai ona gũtwagĩrĩire atũhe ũhoro wa ũrĩa tũkwĩrira tũcokerere Ngai witũ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya marĩa tũgũthiĩ na mbere namo o mũndũ etherie neyamũre tũtherithie kĩgongona na tũkĩamũre nĩgetha thahabu ĩno ĩthitĩte Roho Mũtheru etĩkĩre kũharũrũka amĩkumuthure ĩcoke ta tene nĩgetha ũgoci wa matu-inĩ naguo riri wa Ngai ũkaharũrũka riri wa Ngai waharũrũka tumage nyũmba-inĩ ya Ngai twĩnyitĩire kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo nĩgetha ihenya rĩrĩa tũrateng'era rĩtikae gũtuĩka rĩa tũhũ tondũ kwambĩrĩria nĩ twambĩrĩirie ihenya na mwambĩrĩria wa ihenya ndarĩ bata ta ũrĩa wambagĩrĩria ihenya na akarĩkia gũkĩrĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũrathagathagwo nĩgetha igongona rĩrĩa rĩrĩcoka kũrutwo thutha ũyũ rĩtirĩtũhĩtia na rĩtirĩtũhĩtũka tũkuma gũkũ tũkĩinagĩra Mwathani rwĩmbo rwa ũgoci tũkĩinaga rwĩmbo rwa gũtorania tũkĩinaga tũkĩanagĩrĩra tondũ Ngai witũ nĩwe wĩyendeire gũtũhe ũthamaki wake na kuoguo rĩ ngũhoya tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai tũtongoreirio mahoya nĩ ndungata cia Ngai Pastor Josephat no ũkĩo tũtware mbere-inĩ ya Ngai na mahoya warĩkia gũtũtwara mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nĩ ũkũhe Pastor Dan nake Pastor Dan hakorwo harĩ na mahinda Ngai nĩ ekũmũhotithia tondũ wĩra ũyũ nĩ tũrute ithuothe tũhotithĩtio nĩ Ngai witũ Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ kahinda ga gwĩtwara mbere ya Ngai na mbere njuge Ngai nĩ ahonoketie na kanjĩka wega etagwo Pastor Josephat kuma kũrĩa mũciĩ wa Thĩka na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa twerwo tũtuĩke a gwĩtheria nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana na Ngai na njĩra ĩrĩa njega nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtwarana na Ngai tũtarĩ na ũthingu thĩinĩ witũ tũtarĩ na ũtheru thĩinĩ witũ nĩnginyagia tũtuĩke a gwĩtheria na nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkorwo narĩo mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka igongona ritũ rĩngĩtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka tũngĩtuĩka tũtigũkorwo tũrĩ atheru Roho Mũtheru atwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a gwĩtheria Roho Mũtheru atwaranaga na ithuĩ nĩ tondũ wa ũthingu ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ witũ na ũthingu no ũhoro wa ma twatwarana nacio na twarũgama wega-inĩ wa Ngai nake Ngai witũ ndetuĩka wa gũtweherera Ngai witũ ndetuĩka wa gũtũtiganĩria Ngai witũ ndetuĩka wa gũthama kũrĩ ithuĩ ĩndĩ nĩ gũtuĩka egũtuĩka wa gũthiĩ athingatĩte kĩrathimo gĩake harĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũthingu ũrĩa ekuona thĩinĩ witũ koguo gũtigakorwo na kaũndũ Ngai witũ egũkorwo agĩtwĩcukĩra atĩ ndarora andũ aya ndarora ngurubu ĩno ndirona ũthingu harĩo koguo ngwenda tũtware mbere ya Ngai na twĩtwara mbere ya Ngai nĩ gwĩtheria tũgwĩtheria na nĩgetha ũrĩa wothe ũkũrehete kana ũrĩa wothe ũrenda kũneana mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe ũkwaria mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ watuĩka wa kũrutũrũra kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yaku Ngai no nginyagia atuĩka wa gũtheria thĩinĩ wa Jeremia 17 ĩratwĩra tũtige gũtitikania mĩrigo tũgĩtwara nyũmba-inĩ ya Ngai kana tũgĩtonya itũũra rĩa Jerusalemu itũũra rĩa Jerusalemu nĩyo kĩgongona kĩa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũtitikanĩtie maũndũ maitũ marĩ ngoro-inĩ citũ tũkĩmaingĩria nyũmba-inĩ cia Ngai rĩ Ngai witũ nake nĩ kwehera eheraga no tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũgũtuĩka a gwĩtheria maũndũ marĩa tũtuĩkire a gũtigana kũu tũmatigana kũu nja tũtige gũka nyũmba-inĩ cia Ngai tũtitikĩte rĩ Ngai witũ nake hau nĩho atuĩkaga wa gũtwamũkĩra na agatuĩka wa kwamũkĩra mathaithana maitũ agatuĩka wa kwamũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ agatũtegera matũ make na agatuĩka wa gũtũigua koguo ngwenda tũtware mbere ya Ngai ihinda rĩrĩ he rwĩmbo rwĩragwo cha kutumaini sina ĩyo nĩyo chorus ĩrĩa ngwenda tũthiĩ nayo
mbere ya Ngai nigetha Ngai witũ atuonekanire na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana, sina wema tosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba nisimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nakaa, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa nina hofu mbele, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Witware mbere ya Ngai, uthaithanire ngoro yaku, uthaithanire meciria maku, Ngai atuĩka wa gũtheria, nigetha ona kĩrĩa gĩothe ũrĩgweta mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai ithe witũ, mũthamaki mũigua gũtugi Jehova, we mũrĩithi wa Isiraeli, Baba ndathengera harĩ we Ngai, nĩũgũtĩa gũcokeria ngatho, nĩngwenda gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ tondũ wa mawĩko maku Mwathani mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Ndĩroiga nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani, ndĩroiga nĩ wega Jehova, nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani mwega. O mũthingu Ngai witũ matwĩndĩra gũcokeria ngatho, nĩ kũnginyia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani mwega. Ũrotũũra Baba ũcamagio, ũrotũũra Baba ũgocagwo na wenyihagĩrio, ũrotũũra Baba ũgocagwo na ũthathagio Ngai, nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ĩno Mwathani mwega, nĩ iruka cia thĩ ĩno Ngai rĩĩtwa matu-inĩ, ndĩragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũithĩtwo matu-inĩ wa mweri ithathatũ, mũthenya ũithĩtwo matu-inĩ wa mũrĩte Ngai mũrĩithi wa Isiraeli, nĩgetha tũũke mbere yaku ithĩtwo matu-inĩ, nĩ kũrekeria ũrekerie kĩrathimo gĩaku mũthamaki wa Isiraeli Baba, ũgatuĩka wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo Mwathani, ũgatuĩka wa gũtũhe ũhoti Ngai mũthenya wothe Jehova Ngai mũrĩithi mwega, wa gũũka mbere yaku Mwathani, ndakwĩnyihĩria ithĩtwo matu-inĩ, ndĩndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani mwega, gĩthiĩ atĩ tigwĩtĩkĩrĩka njĩtĩkĩrĩte mũno mũthamaki wa Isiraeli, mbere ya ũthiũ waku mũthamaki wa thamaki ciaku Ngai tuĩkĩte cia kũnginyĩrĩra, na no kĩo Ngai ndakomeraria Mwathani, nĩkĩo ndagũtĩa mũthamaki wa thamaki Ngai, nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩithia mũthamaki Ngai Isiraeli Baba, nĩ tondũ wa gũtũma ndũgame mbere yaku mũthamaki wa Isiraeli Baba, ũrotũũra ũgocagwo Ngai, ũrotũũra ũkumagio mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega kũthambia Mwathani, ĩtĩkĩra gũtheria na gũnjĩtĩkĩra Mwathani mwega mbere ya ũthiũ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ ngũhera mehia makwa mothe Mwathani, nĩ ngũhera mehia makwa mothe mũthamaki Ngai Isiraeli Baba, ũndũ ũrĩa wothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ingĩkorwo njĩkĩte mũgarũ na wendi waku Ngai, ĩtĩkĩra kũndekera Mwathani, ĩtĩkĩra gũtheria Jehova, ĩtĩkĩra gũthamakĩra mũthamaki Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra gwakũra mĩako yothe ĩrĩa mũcukani angĩkorwo akĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa Jehova, angĩkorwo akĩte thĩinĩ wa meciria makwa Ngai, angĩkorwo akĩte matu-inĩ makwa
ithe witũ wa matu-inĩ rĩu tuĩke wa gũtheria ciĩga ici mũthamaki Ngai Isiraeli baba nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mwathani mwega reke nduĩke mwĩtĩkĩrĩku mbere ya ũthiũ waku Ngai reke mathaithana makwa matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki Ngai wa Isiraeli mehia marĩa mothe ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mũtũramu baba mangĩkorwo matũrĩte manyumĩte thutha mũthamaki mwega magunagu Ngai ithe witũ tikira kurekera Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rekeria ũhotani waku mwathani mwega rekeria ũkumuni waku mũthamaki wa thamaki Ngai kumutha ngoro-inĩ wakwa Jehova Ngai kumutha meciria makwa ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũtheru nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũhotani gũtirĩ kuoneka Ngai wana tawe Jehova nĩ ũiguagĩra andũ aku tha mũthamaki wa Isiraeli baba nĩ ũtuĩka wa gũtĩa andũ aku mũthamaki wa thamaki Ngai arĩa metherie na mahera mehia mao mwathani mwega Ngai Hithi to matuire marutũrũrĩte ngoro ciao na kũrĩ we mwathani mwega Ngai nĩ wamũkagĩra mahoya ma mũthamaki wa Isiraeli baba nĩ wamũkagĩra mathaithana mao Ngai ũratwĩra atĩ ũcokere mũthamaki Ngai mwega na mũtugi Ngai hithi to matu-inĩ Ngai mũtũra muoyo nĩkĩo ndakũnenehia Ngai nĩkĩo ndagũcia mũthamaki Ngai wa Isiraeli baba nĩ tondũ wa kuru yaka ithe witũ wa matu-inĩ yaka wĩamũrire mũthamaki wa thamaki Ngai gĩũke rĩu ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha ũtuĩke wa kwĩonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani ũrotũra ũteagwo Ngai mwathani ũrotũra ũkumĩtio mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahotũĩka wa gũthamaka thĩinĩ wa meciria makwa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndagũkũreka ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũhingũra meciria makwa Ngai ũhingũra ngoro yakwa ithe witũ wa matu-inĩ harũka thĩinĩ wa ngoro ĩno mũthamaki wa Isiraeli baba nĩgetha ũtuĩke mũruti wa kũruta wĩra ku mũthamaki wa thamaki Ngai kĩrĩa gĩothe ithe witũ wa matu-inĩ kĩngĩkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa mũthamaki makire ĩtĩkĩra ũkĩrutũrũra na Jehova Ngai ĩtĩkĩra ũkĩrutũrũra mwathani mwega Ngai na kwenda gwaku Ngai ithe witũ na kwenda gwaku mũthamaki na rweka ũguo ithe witũ rĩ baba ngumo cirotuĩka cia gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki Ngai mũnene ithe witũ wa matu-inĩ rĩithie ndikanakinya handũ mũthamaki wa thamaki Ngai hakwenda ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mũtũra Jehova njire hakwenda mũthamaki wa thamaki Ngai ĩndĩ kwenda gũtũra ndĩnyihĩtie mbere yaku mũthamaki wa Isiraeli baba gwenda gũtũra ithe witũ wa matu-inĩ rĩithagio nĩwe mũthamaki wa thamaki Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo weka ũguo ũrotũra ũgocagwo Ngai na ũkumagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakũgoca Ngai we wiki ndakombore wiki mũthamaki wa thamaki Ngai ngĩneana kĩgongona gĩkĩ othe moko-inĩ maku ithe witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũthamaka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ wothe Ngai mũrĩithi wa Isiraeli baba igongona rĩothe rĩgĩtuĩka rĩa kũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya rĩtuĩke rĩa gũtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa marĩ njĩra-inĩ ĩtĩkĩra gũkoma na thayũ waku mwathani mwega wega-inĩ waku ithe witũ na roho na mũrũ Jesu Kristo kunyamukia ngoro ciitũ haleluya Bwana Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige watongorie Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri Jehova yaũkombo mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Mwathani
Kadiga kwa goma
magocwo aria maikarite thĩ nĩ marũgame. Coke twambararie moko maitũ na igũrũ mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki mũigua tha na mũtugi Jehova, we Ngai mũthĩnjĩri mũnene ũrĩ kĩongona-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ, ndewathengerera mbere yaku Ngai, nĩ tũkwenda gũtĩa, tũkwenda gũcokeria ngatho, gũkomboria na gũkũgoca Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũhete wa mweri 6 Ngai Ithe witũ ndiruga na ngombo ya wĩra waku Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ndĩrakũgoca Ngai na ngakomboraria ngakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku, nĩ hoti waku Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩkĩte wa gũtũkinyĩrĩra. Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mũtũra muoyo ũgatũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku rĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki mũigua tha na mũtugi kĩgongona gĩkĩ Ngai ndakĩambare na kũrũe Ngai mũnene wothe Ithe witũ wa matu-inĩ gĩkĩnyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩracokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku iria ũtũkinyĩirie. Tũkĩte na ngari tũgoka magũrũ rĩĩtwa matu-inĩ, tũkĩte thabarĩ yothe Mũthamaki Ngai mwega ũtũtongoretie, na nĩkĩo ndagũcokeria ngatho, nĩkĩo ndakomba na gũtĩa, nĩ tondũ ti hinya witũ kana ũhoti witũ Mwathani mwega, ĩrĩ nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire, nĩgetha tũke mbere yaku Mwathani mwega, tũgũthaithe na tũgũthathaie, tũkũgoce na tũkwambararie, tũrĩ mbere yaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ndaneana ndungata ciaku cia andũ-a-nja, cia andũ arũme na cia andũ-a-nja mbere ya ũthiũ waku Ngai, ndamambaria na kũrĩ Ithe witũ wa matu-inĩ, ngehera mehia mao Mũthamaki mwega marĩa mekĩte kuma ũnyinyi-inĩ wao kinyagia hau makinyĩte. Mawaganu mothe mangĩkorwo maumaga thutha ma ndĩra ciao nĩmo ndahera ndĩ mbere yaku Ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra gũtũtheria Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũkumutha Mũthamaki Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ithe witũ wa matu-inĩ twĩ mbere yaku Ngai gũtũigua Ngai mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra mathaithana maitũ Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, kũrĩ mehia mehirio nĩ maithe maitũ ma tene, nĩ kũrĩ maũndũ twĩkĩte ithuĩ enyewe tũgakwĩhia namo, mawaganu macio makanjia gũtuma thutha, mahia maitũ makanjia gũtuma thutha, tũgatũra tũcaga twĩ mbere yaku, tũgatũra twĩriraga Ithe witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũrekera, ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha Ngai, nĩ tondũ wa matha maingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aya ndaneana mĩtũrĩre yao moko-inĩ maku, ndaneana mĩciĩ yao moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra mao moko-inĩ maku, maũndũ mao mothe ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa matu-inĩ gũtwarana nao Ngai mũnene wothe, Ngai mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kũmonereria njĩra iria ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩnjũĩ nĩ kũrĩ ingĩ manaumĩra njĩra-inĩ ciaku Mwathani mwega, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani. Ndũkarorie ũthiũ waku na kũngĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ĩndĩringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre kũmaigua Mwathani, wĩtĩkĩre kũmonereria njĩra ciaku Ithe witũ wa matu-inĩ, o njĩra ciaku cia ũthingu, reke matũũre macigeraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ngũneana arĩa marĩ njĩra magĩũka, ĩtĩkĩra kũmahotanĩra Mwathani mwega, ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Mĩhĩnga yothe nĩyo ndahinga mbere yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩbango ĩrĩa yothe mũcukani angĩkorwo mabangĩire magĩũka thabarĩ iria maroka Ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha moke mbere yaku Ngai, mĩbango yothe nĩyo ndaregana nayo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa matu-inĩ kũmamenyerera, ĩtĩkĩra kũmathamakĩra, meherie mĩtego mĩthemba yothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thũ cia Jehova Ithe witũ wa matu-inĩ irotuĩka thũ ciaku Ngai, amuku ao marotuĩka amuku aku Mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra kũmarũĩrĩra mbara cio Mũthamaki Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mateng'eranagia nao Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rĩ, ĩteng'erania nao we mwene Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Arĩa mamorotaga Ithe witũ wa matu-inĩ mekanĩrie we mwene Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O mũthingu ngĩneana igongona rĩa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ithe witũ wa matu-inĩ, ũndũ wothe ũgũtuĩka wa gwĩkwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku itheru Mũthamaki mwega, ndahoya ũthamaki waku ũtuĩke maũndũ-inĩ macio mothe Mũthamaki mwega. Kĩgoco kũgocwo ĩtĩkĩra gũkĩigua Mũthamaki Ngai mwega,
mahoya okoyo ithaitwo matu-inĩ tikira kumathikĩrĩria mũthamaki Ngai wa Isiraeli mathaithana ũgũthaithwo ithaitwo matu-inĩ metikire matu-inĩ maku Ngai metikire ngoro-inĩ yaku mũthamaki Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngoro ici nĩndĩracinyitithania na ngoro yaku mũthamaki Ngai wa Isiraeli tũhingũre matũ mwathani mwega tũhingũre meciria maitũ ithaitwo matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nake ũrĩa wothe ũkũrũgama mbere ya ũthiũ waku mũthamaki Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku itheru mwathani mwega rĩ muhe ũũgĩ ona ũtaũku wa matu-inĩ muhe ũũgĩ ona ũtaũku wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩtĩkĩra kwĩyonania Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire kumania na rĩu mũthamaki Ngai mwega ndahoya Roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ mwaki wa Roho mũtheru ũtuĩke wa kũharũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũtuĩke wa gũcina na kwananga mahinya mothe mogonoragũri mahinya mothe manduma mũthamaki mothe manduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩtĩkĩra ithe witũ matu-inĩ kwĩyonania nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire na nĩ wega-inĩ waku ithe witũ na Roho na mũrũgũ Jesũ Kristo mũkũrinya mũrokia ngoro citũ amen amen and amen Ngai amũrathime na mwĩke wega Mwathani agocwo nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũgoce Ngai tũkĩrĩkia kũgoca Ngai Pastor Dan nĩ ekuoerera na nĩ ngũnyiha mũno na ndĩhoe ũngĩkorwo wĩ mũini umĩre haha mbere nĩgetha tũgoce Ngai mũini wothe praise and worship team kũrĩa guothe umĩte thĩinĩ wa Theophilus karibuni sana tugoce Ngai witũ na Ngai nĩ ekũmũrathima amen Bwana asifiwe nĩtwĩharĩrĩirie kũgoca tuko tayari Bwana asifiwe andũgaciangania nĩ ahũtu nĩ tene mũno Bwana asifiwe haleluya amen haleluya amen kila mtu apase sauti yake akimwimbia Mungu aliye hai Bwana asifiwe amen na tugoce Ngai ta mahiga marĩ muoyo mwathani agocwo tiga kũina wĩkũnjĩte tondũ wĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa Pastor Lucy akwaragia kiugo kĩa Ngai he ũndũ ũkire thĩinĩ wakwa atĩ mbwe nĩcio ngithagia no nyaga ndĩrĩ kĩ ndĩrĩ tha arĩa tuma gũkũ katuma toro ndĩrĩ tha Bwana asifiwe na ũndũ ũngĩ woka meciria makwa ũrĩa tũrĩithagia mbata thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ kwĩ mbata ũrĩithagia nginya mwana ũrĩa wĩ wayo ndarekaga ĩrĩe mwathani agocwo mwana ũcio arĩaga mbata ĩyo yeka atĩa Ngai arotũteithia tũtigakorwo tũhana mbata ĩrĩa ĩhamakagĩra irio ĩkarĩa gacui goka kũrĩa gakaranga ĩkaranga na ĩgakinyĩrĩria thĩ Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha thahabu citũ itigathite na kũrĩa igũthitĩte Ngai witũ nĩ acitheria rĩngĩ Bwana asifiwe koguo ndũgetĩkĩre thahabu yaku ĩthitio nĩ kĩndũ kana we mwenyewe koguo tũkĩingĩra kũgoca tũgoce Ngai tondũ tũrĩ andũ mathereirio thahabu citũ Bwana asifiwe na ciothe cia Ngai ciatũkinyĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩgatũiguĩra tha tũgakorwo thĩinĩ wa kĩgongona pigia Yesu makofi shagiria Yesu haleluya makofi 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 kwa Yesu haleluya makofi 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 kwa Yesu haleluya Uda
Bwana asifiwe. Ndiramenya niko kwena thina. Pastor Mwai, haraka haraka. Back up tafadhali. Shakiria Yesu. Hallelujah. Nehi ndani yake Shakiria Yesu. Amen. Gai wako magegania. Gai wako wa magegania. Gai wako wa magegania. Gai wako wa magegania. Oh, he makes a way where there is no way. Jehovah, oh, he makes you a way where there is no way. Jehovah, Yeah.
Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Toca
Shangwe na vigelegele. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nĩgũgũcokia gĩkaũta kana nyote Yesu Kristo gĩkaũta gĩteng'ero kana irema rũgatoika Ngai gũtongoria nake Jesu nĩmũgate aku mũnyotokia gĩkaũta kana nyote nĩwega mũtongoria nake Jesu nĩmũgate aku mũnyotokia gĩkaũta kana nyote Twire Ngai agũtongoragie twire Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ mwega ndũmwĩre ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ kĩhoti ndũmwĩre ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my God, tunatamani kuongozwa na wewe twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti kĩa mothe wĩ Ngai wĩkaga wĩ Ngai ũcenjagia. Oh my God, oh my God, oya ithenya rĩaku mũtũũra muoyo oya ithenya rĩaku mwene hinya oya ithenya rĩaku mwene ũtugi oya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũtongoragia kĩhoti wa tũtongoragia mũrũi bara njorua tũtongoragia. Oh my God, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rimazaka yandarabozaya ribozoko yandarabazia. My God and my Father, atwĩrirĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũtongorio nĩ Ngai mwene hinya wothe. Igongona rĩrĩa rĩkenagia Ngai nĩ ngoro ehenjekete nĩ ngoro ethuthũkĩte mbere yake. Simwambie I surrender all this morning before you. Tumwĩre ndahera mothe nderekereria harĩwe nĩgetha ũtongorie nderekereria harĩwe nĩgetha waranĩrie naniĩ nderekereria harĩwe mwene hinya na mwene ũtugi nĩgetha woye ithenya rĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twĩre Ngai oya ithenya
riria riothia no ya ithenya ria maundu managacira maundu manehanda weru ukire giungano-ini giki ukinyite muico no tari na mwihoko Ngai ya ithenya riake maundu ni magagira tumurekererie ngoro yaku tumurekererie ngoro yaku surrender before him surrender all before him just surrender before him surrender before him kiugo kia Ngai kirauga ati mzigo wa Bwana wetu ni mwepesi na ni laini. Oh my God, tukuire murigo uyu witu getha tukue waku Ngai twaure murigo uyu getha tuhote gugutungatira tumwire akwaura tumwire akwaura tumwire akwaura turekererie akwaura turekererie Ngai akwaura turekererie roho wa Ngai akwaura. Oh my God, turekererie akwaura turekererie roho wa Ngai akwaure murigo ucio getha hote kumutungatira getha hote gutwarana nake rima zakayanda ribozoko yanda rabazia. Oh my God, jaura murigo uyu jaura meciria maya jaura maithori maya jaura kiha giki jaura mutura muoyo thina uyu nyumite na thutha. Rima zakayanda turekererie Ngai akwaura turekererie roho wa Ngai kiroko kia muthenya wa umuthi ye ni kihoti wa mothe. Oh my God, oh my God, have your way, have your way, have your way, have your way. Rima zakayanda robozoko yanda rabazia rima zakayanda rabozika. As you just start him, I surrender all before you, I surrender all before thee. Nigetha woe ithenya riaku nigetha woe ithenya riaku mutura muoyo terekereria hariwe terekereria hariwe terekereria hariwe. Holy Spirit, we surrender before you, we surrender all before you. Oh maganda rabosaya oh rima zakayanda oh rabazakayanda oh rima zikayanda rabosaya. Just surrender before him, just surrender all before him. Murigo wake ni mwepesi na ni laini mbele za Bwana. Oh my God, wewe ukire na maithori Ngai witu ni kihoti wa mothe ni agiragia maithori makihaka magarura magatuika magikeno wewe ukire na undu wa kuingatwo. Oh my God, gutiri undu ukirema Ngai witu gutiri undu ukirema Ngai witu. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Gutiri undu ungikurema we Ngai wa iguru gutiri undu ungikurema we muthamaki wa thamaki gutiri undu ungikugitira hinya ni tondu ni uri uhoti gutiri undu ungikugitira hinya we muriithi mwega. Abararia moko maku na iguru uri o hau uri na witikire kurugama aria mari na hinya wa kurugama etikira kurugama. Gutiri undu ungikugitira hinya ni tondu wi Ngai gutiri undu ungikugitira hinya ni tondu wi muriithi mwega. Ndakwambararia muno Mwathani ndagutia muno Ngai witu ndagutugiria muno Ngai witu ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki tukimenya we ni we uhoti witu. Twakwambararia muno ni tondu wa uthingu na utheru waku twakwambararia muno ni tondu wa wihokeku waku twagutugiria ni tondu ni uri hinya na uhoti
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you, Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Waji wote wakuja hapa mbele ndiposa tuweze kuomba nigetha tuthii na mbere. Atungatĩri othe arĩa tũrĩ nao a Theophilus ona arĩa matarĩ a Theophilus wote wakuja hapa mbele nigetha tuhoe. Nĩmũrutĩte wĩra mwega, Ngai witũ amũrathime. Mwambĩrĩirie gũgĩkĩa, Ngai witũ amũtoranĩrie. Ambararia moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ tondũ wa wathĩki wao mahithe, na nĩ tondũ wa wathĩki wao maririkane, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kwao mahotanĩre, nĩ tondũ niĩ wao twarana nao, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, reke hinya waku wonekane. Ndamahitha ngĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ, nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na ngĩtĩkia we nĩwe witũ, we nĩwe ũhotani witũ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Ngai wakwa mwathani wakwa marĩithio matungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mũtigĩikare thĩ atungata ndungata cia Ngai, tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere na mũgwanja tũikarĩte thĩ. Samueli wa mbere 27 kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩnengerwo kĩrĩa mathabahu ĩno nyinyi haha ikũrũke haha thĩ. Nĩmũingĩrire kĩgongona mbere yakwa ndikũingĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũrie wĩ mwega. Wĩ karibu sana. Church Kawangware. Nĩkĩ ũrakĩmwĩra ũrarĩtie? Mwĩre Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ manene. Hallelujah. Mwĩre nĩwe ndonete mweri ũrĩa ũngĩ. Mweri ũyũ nĩ wa thakara. Ihinda rĩrĩ wĩ mũririkane. Bwana asifiwe sana. Mũrie nĩwe nyonaga ũrathiĩ ũgĩcokaga na thu. Ndũkae gwĩtigĩra guoko gwa Saũlũ. Mwĩre ndũkae gwĩtigĩra guoko gwa Saũlũ. Mwĩre na hinya ndũkae gwĩtigĩra guoko gwa Saũlũ. Mwathani arogocwo. Mwĩre na hinya ndũkae gwĩtigĩra guoko gwa Saũlũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre tiga ũru na niĩ. Tiga gwĩtigĩra guoko gwa Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Iyo tiyo thauti ĩrĩa njiguaga. Mwĩre tiga gwĩtigĩra guoko gwa Saũlũ. Guoko gwa Saũlũ nĩ kũrege nĩ Ngai. Ihinda rĩa Saũlũ nĩ ithiru. Nĩ ihinda rĩa Daudi gũthamaka. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ihinda rĩa Daudi gũthamaka. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthamaka. Onawe nĩ ihinda rĩaku gũthamaka. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Nĩ ihinda rĩaku gũthamaka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ nĩ ihinda rĩa Ngai gũthamaka. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ihinda rĩa Ngai gũthamaka.
wahota gutura umite Saũlũ thutha no nĩ mũrege nĩ Ngai na nĩ mũrute wa bici nĩ Ngai. Ũguo nĩ wega ũtaũkwo muorote mwĩre nĩ wega ũtaũkwo. Nĩ wega ũtaũkwo Pastor Dan, nĩ wega ũtaũkwo Pastor Lucy, nĩ wega ũtaũkwo Pastor Karo atĩ Saũlũ nĩ mũrege. Ihinda rĩake nĩ ithiru na ihinda rĩrĩa arahetwo nĩ ithiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda rĩa iti thakame ona bũrũri-inĩ wa Kenya ona rĩo no ithiru. Ndaimono ikiendaga na itekwenda. Ihinda rĩa iti thakame bũrũri-inĩ wa Kenya ona rĩo nĩ ithiru. Ihinda rĩa hoi mĩhiana, ihinda rĩa andũ maregetwo nĩ ithiru ona rĩo nĩ ithiru. Jesũ bũrũri ũyũ nĩ twarega, bũrũri ũyũ nĩ tuohora, bũrũri ũyũ nĩ tuoiga. Ihinda rĩa na Saũlũ thikĩrĩria, ihinda rĩaku nĩ ithiru, ihinda rĩaku nĩ ithiru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge ihinda rĩa Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga gũta. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuga Saũlũ ihinda rĩaku nĩ ithiru. Saũlũ ihinda rĩaku nĩ ithiru. Ona bũrũri-inĩ mata-inĩ ona mĩciĩ-inĩ ihinda rĩa Saũlũ ugĩrĩria Isa magare athiĩ. Bwana Mwathani aro mũndũ ũcio mũriganĩtie mũria umĩte Saũlũ thutha ndũrĩ ũrakũrana nĩ atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Ndũrĩ ũramenya nĩ atuĩtwo akerwo nĩ ndĩmũrege. Wona kĩndũ ũgwati ta kũregwo nĩ Ngai gũgacoka kũrĩ andũ marakũinĩra mũthamaki ta ũyũ. Tirĩ kũndũ ingĩthiĩ tondũ naregetwo na hamwe na hiũria matira maramũinĩra nyĩmbo cia ũthamaki tondũ nĩ mũrege. Ugai Saũlũ nĩ mũrege, Saũlũ nĩ mũrege. Ugai na hinya Saũlũ nĩ mũrege, Saũlũ nĩ mũrege, Saũlũ nĩ mũrege, Saũlũ nĩ mũrege. Bwana hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tiga gwĩtigĩra Saũlũ ona tondũ ena hinya na gĩthii gĩa ũthamaki na mindira matũ. Haleluya. Igũrũ nĩ rĩmũthengetie, igũrũ nĩ rĩmũregete. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Tarora mũndũ ũmwĩra ndiona atĩ ona ndikũĩ nĩarutĩtwo State House. Ingĩra nĩ Daudi na tiga ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũrorete kũingĩra mwĩre na hinya, ũrĩa ũrorete kũingĩra nyũmba ya ũthamaki na nguo cia magarũrĩra merĩ ona iratũ cia gũcenjia ndarĩ. Mwathani arogocwo. Ona iratũ cia gũcenjia nĩwete kũingĩra. Mwathani arogocwo thĩinĩ wa State House na guo tũhiga nako no gatarũku no igũrũ rĩtirona na igũrũ rĩtira
ndiramakio nĩ tũhiga tũrĩa tũku nĩ Daudi mondo-inĩ akang'aũranie ũthamaki wa Saũlũ biũ torĩa ũthamaki Israeli rĩrainaina. Ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai tũrĩra, ũyũ nĩwe Ngai wathagocwo. Ona tiga ũguo Daudi ndangĩihũria nyama mũku. Bwana asifiwe sana. Hey, mũtiuge ameni. Daudi ndangĩihũria nyama kĩ. Ona ndoĩkaine nginya nĩ athuria mĩta. No igũrũ nĩ rĩambĩrĩria kwara kapeti ya Daudi erekeire thingira wa iregi, akarĩrĩria Ngai wa Isiraeli, akarĩrĩria Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka. Ugai ameni. Semeni amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua we? Nĩ waigua? Tondũ ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua we? Ũthamaki nĩ mũthiru wa Saũlũ ũtũrĩte ũnyitĩtwo mĩgwate. Nĩ ũthamaki gũtarĩ no nĩ mũthiru. Ũthamaki wa mĩrimũ nĩ mũthiru. Ũthamaki wa mathĩna nĩ mũthiru. Ũthamaki wa maruo nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa mwĩtĩo nĩ mũthiru. Mwĩre na hinya ũthamaki wa mwĩtĩo nĩ mũthiru. Awe wĩ muohore. Ũkoima mĩrimũ-inĩ, ũkoima mathĩna-inĩ, ũkoima maruo-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ mũthiru. Ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ Ngai, ũrĩa ũthũirwo nĩ Ngai, ũcio ũthamaki nĩ mũthiru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũrũgamĩte ũguo hanini. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 27. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa. Samueli wa mbere 27 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Na rĩrĩ, Daudi agĩkĩra na ngoro atĩrĩ, rĩu-rĩ, no mũhaka mũthenya ũmwe ngoragwo na guoko gwa Saũlũ, ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũkĩrĩte kwĩhonokeria bũrũri wa Afilisti, na Saũlũ nĩ ekũnyũmĩra tha atige gũcoka kũnjaria mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli. Ũguo nĩguo ingĩhonokia guoko-inĩ gwake. Ũguo nĩguo ingĩhonokia guoko-inĩ gwake. Uga na hinya, ũguo nĩguo ingĩhonokia guoko-inĩ gwake. Saũlũ thikĩrĩria. Nĩ ũkũmwĩra na hinya, Saũlũ thikĩrĩria. Daudi nĩ tha arakũiguĩrĩra, tondũ ihinda nĩ ikinyu ang'aũranie Afilisti othe arĩa marĩ ng'ongo na ng'ongo na arĩa marĩ mĩena yothe. Ũguo Daudi nĩ arataũkwo ihinda nĩ ithiru rĩa Saũlũ, no etereire gĩkuũ gĩa Saũlũ. Mwathani arogocwo. Etereire gĩkuũ gĩa Saũlũ. Daudi agĩkĩra na ngoro atĩrĩ, atĩ rĩu no mũhaka mũthenya ngoragwo ndĩ guoko-inĩ gwa Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ twarega, ugai nĩ twarega gũtambũrũkĩria Saũlũ moko maitũ. Nĩ twarega kũnyitwo moko
nĩ andũ arĩa Ngai aregete. Nĩ twarega kũnyitwo guoko nĩ andũ arĩa Ngai atarenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Daudi eraga na ngoro atĩ no enyihĩirie Saũlũ, no eyũmanirie na Saũlũ atĩ nĩgetha ndakae kũmũgera ngero. No igũrũ nĩrĩrĩkĩtie wĩra, igũrũ nĩrĩrĩkĩtie kũrekereria maguta. Ũguo tũtikwĩgiritania na Saũlũ. Nĩ ũraigua we? Nĩ ũraigua we? Tũtikwĩgiritania na Saũlũ. Maguta make nĩ mathiru, ũnabii wake nĩ mũthiru, ũthamaki wake nĩ mũthiru, hinya wake nĩ mũthiru. Tũkwĩgiritania na Daudi ũrĩa ũrorete kũingĩra thĩinĩ aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩwe ngoro ya Ngai. Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ruo ruothe rũrĩa ũgereirio nĩ Saũlũ, thĩna wothe ũrĩa wonetio nĩ Saũlũ, mũrekanie na wĩthiĩre, mũrekanie na wĩthiĩre. Saũlũ nĩ ũnyarirĩte bũrũri, na Saũlũ ndarĩ hadabu. Hau nĩ ũkuga na hinya. Saũlũ ndarĩ mĩtugo, nginya ona ũrĩa wamũitĩrĩirie maguta kwĩ hĩndĩ atarũrire gĩthii gĩake. Gũtiramakania ithii citũ igũtarũrwo atĩa, gũtiramakania nguo citũ cia igũrũ igũtarũrwo atĩa. No tũgũthiĩ, no tũgũkinya, ona nguo cindarũre, ona tũcambĩtio, no tũgũkinya harĩa Ngai arenda tũkinye, harĩa Ngai arenda tũkinye, no tũgũkinya. Ona ũtungata ũcambicũrĩtwo, no tũgũkinya, no tũgũkinya harĩa Ngai arenda tũkinye. Saũlũ ndũrĩ mĩtugo. Watarora nguo ya Samueli, ũcoke ũmwĩre ũmũthaithanĩrĩre. Ihinda rĩaku nĩ ithiru Saũlũ. Nawe Daudi thikĩrĩria, tiga gũkenio nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩa Saũlũ. Wone ta kĩna ũgitĩri, wone ta kĩna hinya. Gĩtirĩ na hinya, nĩ gĩkanjĩirwo igũrũ, nĩ gĩkanjĩirwo igũrũ. Gĩtirĩ na hinya, nĩ kĩregeirwo igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, gĩtirĩ na hinya, nĩ kĩregeirwo igũrũ. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Tokĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũratwarana wega, nĩ ũkuma Saũlũ thutha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩake nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa. Thank you, Pastor Dan. No ingĩ, no thuti ingĩ. Ngai akũrore wega. Bwana asifiwe sana. Ugai Pastor Dan arathimwo, na Ngai amũtware kũraihu. No tũkaingĩra wabici ya Saũlũ. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ kũhingwo ĩrahingwo, nĩ kũhingwo ĩreka atĩa. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Kwĩ wabici irahingwo, ona cio tungata. Kũrĩ wabici irahingwo nĩgetha Daudi ngoro yake na Ngai ĩrute wĩra ũrĩa Ngai erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mwĩre na ndiramaka, ndamenya ũmũthĩ kwĩ wabici irahingwo. Mwathani arogocwo. Atĩ Daudi agĩkĩra na ngoro atĩrĩ, rĩu rĩ, no mũhaka mũthenya ũmwe ngoragwo na guoko gwa Saũlũ, mũthenya ũyũ ũngĩ ngakoragwo na guoko kwa Ngai. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ meciria ma mũndũ. Haleluya. Nĩ meciria mamo. Mwathani arogocwo. Twoiga nĩ gũthiĩ nĩgũ, twoiga nĩ gũkũra nĩ gũkũ. Haleluya. Ũkaha Pastor Mata na Pastor Dani. Mwathani arogocwo. Ĩno thuti niĩ ndiĩ kwĩgiritania nayo. Atĩ to wĩna thuti,
ate rocio guoko guku rocio guoko kwa Pastor Dani maya moko ne matuete matua magotigana na wira wa Ngai na ngerwo ndikegiritanie namo na ndikegiritanie na guoko guku tondu ni kuregeirwo iguru guoko kuria kuranyita kunjikaririo tungata-ini uria ni kwa Jehova Jire na gutironeka mwere na thakame gutirataukika ni mundu wi kurataukika ni andu aria me roho-ini ni andu aria Ngai uguo ndikwegiritania na thauti ya muthuri uyu ndikwegiritania na thauti ya mutungatiri uyu ngwegiritania na guoko kuoria uri hinya ndikwenda rocine guoko gwa Saũlũ hwaine guoko kwa Ngai Ngai nĩ ndarekia guoko gwa Saũlũ onyite na guoko gwaku tondu nĩkuo kũiyũrĩtwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Angĩ moimaga thuti ĩno thutha tondu mendete thuti njirũ, angĩ moimaga thuti ĩno thutha na nĩ kũmacithania mwanake Ngai akũrathime tondu nĩ ya white, angĩ mekuuma ĩno thutha. Tiganai na mĩhumbĩre, tigai kũrora ũrĩa andũ matariĩ, tigai kũrora ũrĩa andũ mahana, rothereria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩkũgarũrũka, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia. Gĩkĩ nĩkĩo tũkuuma thutha. Daudi he handũ akũmirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania atĩ rĩrĩa warĩ na guoya-rĩ, Daudi nĩ niĩ ndakumĩrĩire. Haleluya. Rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ-rĩ ukigiana na Saũlũ-rĩ akagera mwena ũyũ ngagera mwena ũyũ-rĩ nĩ niĩ ndagũtongoragia. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maya maku-rĩ thũ ciaku ikũgereire mwena ũyũ-rĩ Ngai nĩwe ũgũtũma ũgere mwena ũrĩa itarĩ na nĩ ũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũyũ nowe ũkũrehe confusion. Rĩrĩa Saũlũ ateng'eririe Daudi akĩenda kũmũnyita hagĩũka mũthuri wa kanua, we Saũlũ kũrĩa gwaku-rĩ Afilisti nĩ moka, roho wa confusion ũkũreherwo thũ citũ, ũkũreherwo thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni, semeni amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Ihinda nĩ iki, Mwathani arogocwo. Tũtikwĩnyitĩrĩra thuti, tũtikwĩnyitĩrĩra ũthaka, tũtikwĩnyitĩrĩra ũingĩ, tũkwĩnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai na thamaki ya bũrũri wa Kenya. Mũthikĩrĩrie, tũtikũrũmĩrĩra igweta, tũtikũrũmĩrĩra ngumo, tũtikũrũmĩrĩra maroyo family, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nawe Ngai ũthamakaga bũrũri ũyũ, ũthamake bũrũri ũyũ na ũgarũranie ciũthi iria ciothe ciarĩirwo na nĩtwacigarũrania, nĩtwacigarũrania, nĩtwacigarũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Arĩa maroneka mena hinya na arĩa maroneka mena igweta, Ngai nĩ egũtũma thũ ĩthiĩ ĩrehe confusion gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ, gatagatĩ-inĩ ka Daudi. Haleluya. O rĩrĩ Saũlũ arathiĩ kũnyita Daudi, hoke mũthuri, we kũrĩa gwaku mũciĩ-rĩ kũrĩa athuri moka na mehĩtĩirie atumia na ciana, Saũlũ oige aha amba ũtigane na ũyũ tondũ nĩ ũmwe, ngathare arĩa aingĩ. Ngai witũ ti wa ũingĩ, Ngai witũ ti wa ũingĩ, Ngai witũ nĩ wa maguta make, Ngai witũ nĩ wa anointing yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩro cio mũriganĩtie, Ngai witũ ti wa ũingĩ, Ngai ararũmĩrĩra maguta make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ ti wao, Ngai ararũmĩrĩra kĩ kĩrĩa mũrĩ, kĩrĩa Ngai ũtwamũrĩirio tũnengere na kĩrĩa Ngai ũtũhithĩirio tũnengere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ndirona ta ũranyita ũndũ, na tondũ wĩ mũtwe mũritũ-rĩ ndagwĩtĩria roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, ũtaũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na tondũ wĩ muohore-rĩ
menya ũthamaki wa Saũlũ nĩ mũthiru. Menya ũthamaki wa Saũlũ nĩ mũthiru. Menya hinya wa Saũlũ nĩ mũthiru. Na tondũ nĩwe Daudi rĩ, tiga kwĩrĩgĩrĩra kũnyitwo guoko nĩ Saũlũ. Tiga kwĩrĩgĩrĩra kũnyitwo guoko nĩ Saũlũ. Tigana na guoko gwa Saũlũ. Tigana na guoko gwa Saũlũ. Ambararia guoko gwaku kuorĩo nĩgetha ũnengere Jehova Jireh guoko gwaku. Jehova nĩtwarekia moko ma Saũlũ. Nĩtũmanyitĩte ihinda iraihu. Nĩtũmaimĩte thutha ihinda iraihu. Nĩtumĩte ũthamaki wa Saũlũ ihinda iraihu thutha. No nĩtwataũkwo atĩ kwĩna maguta ũitanĩrĩirie. Nĩwamũranĩte Ngai. Nĩwamũranĩte Mwathani. Nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania ũtũũro-inĩ wakwa, ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũtikũnyita moko ma Saũlũ mbaru. Tũtikuma Saũlũ thutha. Twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩegũtũteithia. Twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩegũtuohora. Saũlũ ndarĩ na anointing rĩngĩ tondũ nĩatuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai moko maya mambararĩte. Jehova Jireh ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Manegiritania na Saũlũ. Matekũmenya Saũlũ nĩ mũrege. Matekũmenya Saũlũ nĩ atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Twanegiritania na andũ arĩa marĩ igweta. Twanoima thutha andũ arĩa marĩ hinya. Tũtekũmenya andũ mathurĩte na andũ maamũrĩte. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndarekereria hinya waku ũhorwo. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Roho wa Ngai ũrĩa wohoraga andũ a Ngai. Ũrĩa ũtigithũkanagia andũ a Ngai na roho wa Saũlũ. We wendire Daudi o ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. We wathurire Daudi o ũrĩa atariĩ Mwathani. No kĩmũthondekera njĩra ya gũkinya ũthamaki-inĩ. Kinyia andũ aya ũthamaki-inĩ ũrĩa merirĩirie. Nĩ kũrĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩrimũ. Kũrĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mathĩna. No mainamĩrĩire Saũlũ nĩgetha mone mbeca cia ndawa. Nĩgetha angĩ mone mbeca cia mathukuru. No nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ kwĩ njĩra ũhingũrĩte. Twarekia Saũlũ kwĩ njĩra ũhingũrĩte. Ciana citũ nĩ igũthoma tũtekũinamĩrĩra Saũlũ. Nĩ tũkũhona tũtekũinamĩrĩra Saũlũ. Nĩ tũkuohorwo tũtekwĩgiritania na Saũlũ. Nĩ tũkwamũkĩra tũtekwĩgiritania na Saũlũ. We Ngai ũtũũraga muoyo. We mũrĩithi wa arĩithi. We ũthamakagĩra ngoro cia andũ. We ũrĩithagia kĩrĩa wendete. Warĩithirie Daudi moko-inĩ ma Saũlũ. Ũgĩtigĩrĩra nĩ agimara. Ũgĩtigĩrĩra nĩ akinyanĩra. No ũgĩtigĩrĩra nĩ aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa werirĩirie aikarĩre. Ona aya makũrĩire mathĩna-inĩ. Matũrĩte mateng'eretio na mĩena yothe na yumaga rũhuho. We Ngai ũtũũraga muoyo. We Ngai mwĩhokeku. We Ngai mũigua-tha. Moko-inĩ maya tũkũrĩire nĩ ma andũ ageri ngero. Nĩ ma andũ ũtatĩĩte. Nĩ mahoi mĩhianano. No nĩ twamarekia ũmũthĩ. Nĩ twamarekia. Nĩ twamatiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twatiga moko maya. We Ngai wa igũrũ. Nĩ twatiga moko maya. Nĩ twatiga moko maya Mwathani. Nĩ twatiga moko maya Ngai witũ. Ona Daudi nĩ erĩgagĩrĩra kũnyitwo moko nĩ Saũlũ. Nĩ tondũ ndataũkĩtwo atĩ ũthamaki wa Saũlũ nĩ mũthiru. Nĩonaga ta harĩ mataro angĩmũhe. Gũtirĩ mataro tũkwenda moimanĩte na andũ mena mwĩrĩ na thakame. Twĩrirĩirie gũtarwo nĩ Roho waku Mũtheru.
twĩrirĩirie gũtarwo nĩ kiugo gĩaku, twĩrirĩirie gũtarwo nĩwe, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, mũthamaki twanarwara tũgeciria mbeca cia harambĩ ikuma moko-inĩ ma Saũlũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twataũkwo atĩ nĩ twakũrekia Saũlũ nĩgetha twĩrathimĩre, no tũkinyie harĩa ũrenda tũkinye. Twanehoka thamaki magatũbacania, twanehoka andũ arĩa marĩ igweta magatũtiganĩria, twanehoka andũ arĩa marĩ hinya magatũtubia, no nĩ twataũkwo nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũkũnenehia, nĩwe tũkuma thutha. Ambararia guoko gwaku wega na igũrũ, ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Moko maya mambararĩte nĩ moko ma ũrĩa Mwathani, guoko kũrĩa ũtaiguaga thĩna kũnyita, guoko kũrĩa ũtaiguaga thĩna gũtambũrũkia, nĩgetha ũnyite moko ma ũrĩa ma andũ aku. Nyitĩra moko ma atumia aya, nyitĩra moko ma athuri aya, nyitĩra moko ma anake aya, nyitĩra moko ma airĩtu ona ciana nyinyi, nyitĩra moko maya Ngai witũ, nyitĩra moko ma andũ aya arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ mwena wa online, aya mambararĩtie moko mao, nyitĩra moko mao Ngai na guoko gwaku kuorĩo. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, ngiuga nĩ ũrĩ hinya, ugai Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya, nĩ ahotanĩire Daudi ũthamaki-inĩ wa Saũlũ, ũthamaki ũrĩa waregetwo nĩ Ngai. Ngai akĩhotanĩra Daudi thĩinĩ waguo. Ngai tũtongorie, Ngai tũrĩithie, Ngai tũmenyerere, Ngai tũhotanĩre maruo-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Tũtikũinamĩrĩra Saũlũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, amũkĩrai ũtorania wa Ngai, amũkĩrai hinya mwerũ. Mĩrimũ ĩyo rwarĩte nĩyo ndarũgama kĩgongona-inĩ na ndamiugĩrĩria. Ndoigĩrĩria mĩrimũ ya cancer, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya diabetes, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya arthritis, na twanehoka Saũlũ nĩgetha tũgũrĩre ndawa. Nĩ twakũrekia guoko Saũlũ, nĩ twamenya kwĩna ũhonio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Thank you Lord. We wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai wakwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante Baba, twasema asante ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Asante ewe Mungu wangu. Nyita mundu ucio muriganitie guoko, umunyite guoko tari kumugeithia uramugeithia, ti kumunyita guoko tari gutwarana muratwarana. Oni uguo Pastor Rebecca na Pastor Eric, ukumunyitite guoko tari handu murathie, munyite guoko murorete, mwire ni kuri na hinya thakame-ini ya Jesu Kristo. Guoko guku gwaku gutikanyita Saũlũ ringi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwire njira yaku ni hinguku, maundu maku ni mathondeke, to ni Ngai umarekereirie thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu maku ni mathondeke. Guoko guku gutikenyitira Saũlũ hindi ingi. Ngoro ino yaku ndikeira hindi ingi ati muthenya ukoragwo guoko-ini gwa Saũlũ, hwaini ugakorwo guoko-ini kwa Ngai. Ni ndarega, ndagwathĩrĩria ũhotani, ndagwathĩrĩria hinya mwerũ thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagwathĩrĩria ũtorania ni tondu wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio wega, mwire ndugatuike wa kwigiritania na guoko gwa Saũlũ. Gutire no teithio waku, guoko kuria kwina uteithio waku ni kwa Jehova Jire, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Taikarai thĩ hanini, mwire tamba ũhurũke hanini, tuingire kamũra-ini ga kerĩ thiini wa 1 Samuel chapter number 27 verse 2. Ndirenda tutwarane hamwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Daudi agĩgĩũkĩra akĩringa mũrĩmo we mwene na andũ 600 arĩa marĩ hamwe nake, magĩkinya gwa Akisi mũrũ wa Maoku mũthamaki wa Gathu. Bwana asifiwe sana. Kamũra-ini ga gatatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩtũrania na Akisi kũu Gathu we mwene na andũ ake, mũndũ o mũndũ agĩikarania na andũ a nyũmba yake. Onake Daudi agĩtũra kuo na aka ake erĩ, Ahinoamu Mũjezireli na Abigaili Mũkarimeli ũrĩa warĩ mũka wa Nabali. Nake Saũlũ akĩrwo atĩ Daudi nĩorĩire Gathu, agĩgĩtiga gũcoka kũmũcaria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akinyia ũhoro, magĩkinyia riboti. Mwathani arogocwo. Saũlũ, Bwana asifiwe sana. Gutiaga andũ agũkinyia kĩ? Gutiaga andũ agũkinyia kĩ? Bwana asifiwe sana. Waita mahiga rori ya mbere, we kwa nyina wa ng'ania rĩ, ndĩronire rori ya miguu 10, nĩarambĩrĩirie gũita mahiga ma gwaka. Bwana asifiwe sana. Arogi arĩa marakũrogete marenda gũtũre kanyũmba-inĩ ka ndoro, makambĩrĩria kũrigwo ũũ nĩ atĩa. Haleluya. Ugaita yake, ugaita ya gata, ukambĩrĩria gũita mũthanga. He, mũndũ ũrĩa rĩ ndaratigithĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo Saũlũ akorirwo nĩ riboti. Daudi rĩ, ugai ameni. Daudi rĩ, ugai Daudi rĩ, oimagarire na jesi yake
ya andũ 600 arĩa mamumaga thutha agĩthiĩ bũrũri wa Gathu agĩkora mũthamaki wa Gathu aharĩrĩirio nĩ Ngai nĩgetha nyite Daudi ũgeni. Nĩ mũkuga na hinya nĩgetha nyite Daudi. Mwathani arogocwo. Akinyie horo makiroka gwa Saũlũ tene na tũbuti na thenge ya hĩa 2. Mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ugai amen. Mũthamaki witũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũgũtũũra. Ona Kenya nĩkuo kũramakirie. Mũthamaki erirwo kwa ground mambo ni tofau. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Akĩrwo mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. No Daudi ũrĩa ũtũũraga ũcaragia, Daudi ũrĩa ũtũũraga ũteng'eranagia nake bũrũri wa Gathu na andũ arĩa mamumaga thutha na andũ ake 600 na nĩ anyitĩtwo ũgeni wega nĩ mũthamaki wa Gathu. Rĩrĩa Saũlũ aiguire akĩmenya mũthamaki wa Gathu nĩ mũndũ wĩnyihagĩria Ngai, akĩmenya Daudi maburi-inĩ mega, akĩmenya Daudi akĩrwo Gĩtoria tondũ harĩa Daudi ehithĩtie mũkinyĩranie ndekinyĩrĩka moko-inĩ mega torĩa Ngai atũũraga muoyo aroreka umĩrĩre moko-inĩ ma mũthamaki wa Gathu, aroreka umĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩrĩa thĩ ĩno ĩramenya gĩtingĩkinyĩrwo nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thũ ciarũthĩrĩria cikona waingĩra Theophilus ikoiga kũu tũtiĩtoria, kũu tũtiĩkinya tondũ arĩa marĩ kuo nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri na Recho wa Kuria nacio nĩete na nĩaitĩrĩrie maguta mũthamaki Saũlũ agacoka na thutha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thũ nĩ ikoigua harĩa ũrĩ na nĩ ikoigua harĩa ũrũgamĩire, no ikũrũthĩrĩria haraihu itaũkwo na imenye kũrĩa Gathu nĩ kwa Ngai, kũrĩa Gathu ũrĩa wathanaga kuo nĩ kwa Ngai, mũthamaki ũrĩa wĩ kuo nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No cio-rĩ ugai ndahakagwo macũrũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ Idi Amin erĩte Kenyatta atĩ Uganda atĩ ikinyĩte haha harĩ muru. Nĩ mũthomaga history ya bũrũri wanyu. Kwĩ hĩndĩ Kenyatta erĩtwo atĩ Uganda ikinyĩte ha, atĩ rĩu kuma haha nginya Uganda atĩ nĩ kilomita 30 kana kuma harĩ muru. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ Kenyatta ndoĩ gĩthweri wega no nĩ kĩiguĩkaga thubutu. Mwathani Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thubu. Bwana asifiwe sana. Na Uganda magatuonio ũhoro kwĩ hĩndĩ moigaga migingo nĩ ya Kibaki akiuga wacha waregarege ni wale tu, ni wale tu iko Kenya. Ũhoro ũcio nĩ mwaũiguire rĩngĩ tondũ mũthamaki nĩa mũthamaki Saũlũ akĩmenya ndathi kũrĩa nĩ kũnyitwo mĩgwate, nĩ kũninwo hinya, ndikwaria. Akiuga na agĩtua hatirĩ ũndũ eka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai aroconora thũ ciaku nĩ tondũ wa kĩruru kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Ngai aroconora thũ citũ nĩ tondũ wa iburi rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki Saũlũ akĩigua Daudi itũũra rĩa Gathu agĩka mathabu. Gathu mũthamaki ũcio nĩ mũhoi Ngai, bũrũri ũcio wĩtigĩrĩte Ngai. Haleluya. Ona harĩa arĩ na ngari cia magera ci henya mũno, ona harĩa arĩ mĩtũkĩ gũteng'erania na andũ, tondũ ndĩrona mũthamaki warĩ wana ta Saũlũ atũraga ateng'eraga. Katigwo maandĩko moigaga na ateng'eranagia na maguta manga. Tero ũcio mũriganĩtie tiga gũteng'erania na andũ a Ngai, ndwĩmanyita, ndũngĩmona na ndũngĩmataũkwo. Korwo Saũlũ nĩ wa ihinda rĩrĩ angĩtagwo nĩ ũrĩkũ mũteng'eri mũno nĩ wa kĩihũri kano.
Angireu ni uri kutengera muno rege itutue ringi ari Mugikuyu. Bwana asifiwe sana. Aturaga atengera akimenya ona haria huraga barathi ciakwa, ona haria ndandukaga barathi ciakwa igatengeria Daudi ni akinya ihonokero hau ndie mukinyira, onawe ni ugukinya haria hakwagiriire, onawe ni ugukinya haria thu ciaku itangigukinyira. Ciaruthireria guo cione haria tutiekinya. Hurirai Jesu witũ ruhi. Mwathani arogocwo. Ciaruthireria cione haria tutieki. Mwathani arogocwo. Tondu wi muhithe wi moko-ini mega ni ukinyite gathu ihonokero, ni ukinyite gathu riuriro-ini riaku, ni ukinyite gathu ukahumuka. Ndonagona ta iratu cia Daudi ciatuikangite ni gutura mahe. No menye uria tondu ari muthamaki ni ari na iratu cia guce. Umenye thu ciaku cina hinya. Haleluya. No wi moko-ini ma Ngai uria uri uhoti, wi moko-ini ma Ngai uria uri hinya. Gutiramakania mena makari matari atia magigutengeria, gutiramakania mena igweta ritari atia magigutengeria. Nowe ona nduratengera. Haleluya. Saũlũ nĩwe ũratengera evi. Mwathani arogocwo. Tondu Daudi athiĩte ihinda rĩa Ngai athire akĩroragĩra bũrũ. Bwana asifiwe sana. Akĩinaga rwĩmbo rũrĩa rwa Rebeka, ngũkinyũkia ũkaona kũrĩa gathu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nake mundu gwitwo Saũlũ atũrĩte kubuku, atũrĩte ihe, aigua haria hathio na haria hanyitanĩrwo ũgeni, ngagoca Ngai wa igũrũ na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondu maitho make nĩ monire na matũ make nĩ maiguire. Na tondu Saũlũ ndaturagwo nĩ gwĩciria, agĩciria wona ndathiĩ kũrĩa ngũthiĩ gũthinĩkanio, tondu nĩ maguta matheri ma Ngai me kũu, nĩ hinya wa Ngai mũtheri wĩ kũu. Akĩhorerera na agĩtua gũtirĩ ũndũ. Ugai ameni. Thũ ciaku nĩ ikũhorera na ciĩtwe itirĩ namba na ciĩtwe hatirĩ kĩ. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku nĩ igũkira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ruo rĩu ũtũraga naruo nĩ ũgũkinya gathu rwĩoerwo nĩ mwene ũhoti. Thĩna ũcio ũtũraga naguo nĩ ũkwehererio nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Thĩna ũcio ũtũraga naguo wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Daudi arĩ na andũ 600 arĩa mataũkagwo nĩ maguta ma Ngai, makiuma Daudi thutha, makĩmwĩra nĩ tũtaũkĩtwo na tũkamenya wagereirio moko-inĩ ma Samueli, na tũkamenya maguta maitĩkire mũthenya barigici. Nĩ tũgũkuma thutha mũthamaki witũ, na tũgũtigĩrĩra harĩa wathiĩ kũhũmũkĩra nĩho tũkũhũmũkĩra, harĩa wathiĩ kwĩhitha nĩho tũgũthiĩ kwĩhitha, harĩa ũkũrarĩra nĩho tũkũrarĩra ona ithuĩ. Othe makiumĩrĩra moko-inĩ mega ma mũthamaki wa Gathu. Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba yaku, Ngai arokũririkana hamwe na ciana ciaku. Ũroimĩrĩra moko-inĩ mega no tuĩke wa kũhũmũka. Ndũgũteng'era rĩngĩ, ndũgũthĩnĩka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Andũ a Ngai matiteng'eraga, mathiaga o kaho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tokerai pastors hanini. Tathi mũikara itĩ cia harĩa thutha ndĩmwĩre kaũndũ gĩko nyinyitu. Ta mahe itĩ hau no menye kũhe mũndũ wa Ngai gĩtĩ nĩ kĩrathi. Kwanja make sure ikarĩra harĩa ũgũikarĩire. Tatiga one Pastor Dani harĩa gũthiĩ. Nĩ mũikara thĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Acio nao megũikarĩte kũu thutha ũkai haha mbere no mũtigaikĩrĩre itĩ cia pastors. Mũke haha tigai gũikara na thutha andũ a Ngai. Ũkai haha mbere. Mwathani hatirĩ ona ũmwe gĩtĩ gĩake gĩikarĩrwo kwenda gũikara gũkũ mbere.
Hallelujah. Githomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte. Tarĩ Wacirũ egũkũ no arenda erwo ũkĩra ũkwĩya Wacirũ. Wairũngũ arenda erwo ũkĩra ũkwĩya rwĩmbo rũu Wacirũ. Wairũngũ o mathaithĩrwo wĩra tukĩinde kĩmũthaithe Wairũngũ na Wacirũ. Wacirũ ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ akwa aya nĩ twana twakwa. Hallelujah. Na hujia mũtikoime hau itamwĩre. Wathani arogocwo. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomi. Arĩa me ndũke haha Wacirũ me handũ njatha-inĩ. Mama ina ndari cia Jesũ mwena rũmwe. Wagĩra ibuku nĩ cere ndĩ witũ wa njatha-inĩ ndarĩ guoya. 495 395. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ĩrai ahunjia marathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ugai irathimwo nĩ Ngai atungatĩri. Mũrĩ o hau mũrĩ. Mũrĩ amũre. Mwai abotigana na keyboard abothi uikare harĩa. Bwana asifiwe sana. Thiĩ wethe gatĩ harĩa thutha Pastor Mwai. Ũyũ ndĩmũĩ mwanake mũnyinyi. Maũndũ make mothe makũrĩire moko-inĩ makwa na ngagoca Ngai. Ũguo ndanemagĩra. Pastor Dani wĩ haha. Ngai akũrathime nĩ kũndungata. Ũguo noguo rĩtungatwo. Wĩna kĩgongona kĩnene gũkĩra gĩkĩ. Tigai bara. Aya nĩ marathi kũraihu. Bwana asifiwe sana. Haya Wacirũ. Ndoka nguĩte gĩthomithia harĩa thĩ. Arĩa me thĩinĩ wa ma o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire. Mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma. Ta thigari cia Jesũ mwena rũmwe no camba. Andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe mũreire. Rĩu menya nĩ ahunjia tũrainĩra arĩa. Tacokerai kĩbungo kĩu rĩngĩ. Rũgamai na hinya. Rũgamai. Ta thigari cia Jesũ mwena rũmwe no camba. Andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe mũhoreire. Kĩani andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki. Tũgũthiĩ o kahora na mũtikanoge. Kana mũraigua guoya? Bwana asifiwe sana. Atungatĩri ta rũgamai mwĩ hau mũrĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Na matũrio nĩ Ngai. Kana mathondekerwo itĩ wega haha. Itĩ handũ megũikara handũ hamwe. Karanja kana arua umathondekere itĩ haha. Bwana asifiwe sana. Haya tucoke na thutha hani. Rũgamai na hinya. Mwena rũmwe no camba. Andũ macoka thutha.
Megucoka na thutha magatiga Ngai wao orĩrĩa moĩ wega iguaya narĩa remi Ngai rĩao no mwaki. Amen, amen. Ugai amen kanitha. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri mwathani arogocwo. Ugai amen na hinya. Bwana asifiwe sana. O ũguo mwetwara harĩa mbere rĩ, tokai haha mbere mũikarĩre itĩ ici na mũtikae kũreka gĩtĩ kĩu wokĩrĩria gĩikarĩrwo. Ũgĩtigia ũguo ũke haha ũikarĩre haha mbere na mwĩke haraka. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha Mwathani amũhonokia aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrũgamia atungatĩri akwa ndĩmũrie kĩũria. No akũruta haha gũtwara harĩa thutha. He mũndũ wa gũkua. Mũtinjokerie. He mũndũ wa gũkua. No akũruta harĩa thutha akũrehe haha mbere. No we werehe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Tacokai harĩa thutha rĩngĩ. Na mwĩtware narua okorwo nĩ inyuĩ mũretwara. Ti Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire. Amen. Ta mwĩrutei hau thutha mwĩrehe haha mbere. Nĩ mũrona mũndũ ndĩratindĩka. Wehe mũndũ ũracukuma. Nĩ mũratindĩka Pastor Maina tondũ nĩ mũkũrũ. Githĩ to we ũrerehe. Ithuĩ no ũrĩa ũrahiũha hiũha. Bwana asifiwe sana. Magũrũ macio mamũruta haha mamũtwara harĩa thutha no mo magũrũ marĩa mamũruta harĩa thutha mamũrehe haha mbere. Ndirĩ mũndũ ngũtũma thutha, ndirĩ mũndũ ngwerekeria gĩtĩ gĩa thutha, no ndũgetware mbere ũtarĩ mũtware. Yũrĩa maitũguo Mwathani arogocwo. Ũrĩa nĩ nyũ nĩ maitũ maitũ ndũrũgame wĩke andũ ũguo ciana ciaku ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Watĩa mũtumia ũyũ nĩ niĩ ũtĩĩ, wandĩa nĩwe ũtĩĩ. Mwathani arogocwo. No tũtirĩ na hinya wa kũruta maya magũrũ mbere ũguo merehe tũmacokie harĩa thutha. We nĩwe ũgwĩcokia thu, we nĩwe ũgwĩka atĩa, we nĩwe ũgwĩka atĩa. Mũtikareke mũgayũkanio nĩ mũndũ. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesu. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa kanitha. Kanitha nĩ ũrĩ mbara na ũrũagĩrwo nĩkĩ tondũ nĩ mũtongu. Ta rĩu niĩ mũngĩtua gũthinĩkania mũngĩthinĩkania tondũ ndĩna gĩa kũrĩa na gĩakũ. Korwo ndirĩ kĩndũ mũngĩikia moko ũcio tigana nake. Ũyũ nĩ gũte, ũyũ nĩ bishofu kana tiguo. Mwathani arogocwo. No ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ inyuĩ twĩ na mũtumia ũyũ wakwa
maya maguru nimo mamuruta mamutwara haria na nomo mamuruta haria mamurehe haha ithui tutire na hinya wa kumuruta haha tumutware haria nowe niwe ugwicokia thutha ni tondu wako aga kwimenya na gwitaukwo nowe taukwo na we menya urira itura ria gathu ukurira moko-ini mega mwathani arogocwo mutikagane mutigeke maundu matoimanite na kuri Ngai mutikagerere njira itari cia Ngai menyererai kiria Ngai amunengerete na mwita uria Ngai amwitite naguo menyererai ruru tondu munengeretwo mururithie mwathani arogocwo menyererai andu a Ngai tigai kugayukania ruru rwa Ngai tigai kuhurunja ruru rwa Ngai ithui tumurehete mbere nowe niwe gwicokia ha karaithe rugama ikanitha nigetha tuheo kigoco Bwana asifiwe sana ikaraio hau mwareherwo ite Pastor Maina haya tuheo kigoco Pastor Mwai na ndore mainithagia Pastor Rebecca wiko mutikoimire inyuothe mundu mwana oimire acia ngima muhe backup meite-ini Ngai unyite na guoko jikarage nawe nikuweire muti magomero jikarage nawe maidai mone nigetha undeithie Mwadhani Nejoe Dokariga Nalekwe Yakona Iliwa Igoro Oide Oadea Goeta Genyona Ogea Nauru Noide Shakiri Asu Deku
ndũgatuĩke ta muoyo wanga ndiere Yohana ĩgathiĩ kaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo na warora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wanga ndiere Yohana ĩgathiĩ kaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ũtukũ mũthenya ndinogaga kĩmũthaithanĩte na maithori ngĩmwĩra kwĩmenyagĩrĩrwo matikanamo na gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorete gwĩtigĩra cangĩria Yesu Mwathani wakwa njakanĩria tawa Haleluya cangĩria Yesu Haleluya Jesu Yesu Mwathani wakwa njakanĩria tawa umetwo thutha nĩ tumanana Baracĩruru yana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire ũrakia mũraika gũkinya kũu kũrĩ magomete ngoro-inĩ yakwa njagĩirwo nyũmba ĩno yaku makira na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩroto maroria kiugo gĩkahotana nĩ warũire bara yarĩ nene athamaki athĩ makĩgwĩtigĩra ona kwagoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambĩrĩ ũrũme ona mangĩũka mekana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage moru ngoiga nĩ wega rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩ njũĩ wega maitho makwa nĩ makeronera kũrĩa nderirwo nĩkeonera irekanĩro cia thĩinĩ ikahingia cia ndũraigire makũrana nayo ngoro-inĩ ciao kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ irĩkanĩro cia Mwathani irarĩkanĩire na Ngai kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ irĩkanĩro cia Mwathani irarĩkanĩire na Ngai tigai thiritũ na aremi matwithĩkĩrĩrwo ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo kwĩmĩngĩra na kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo atĩ nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire ũtheru ratiria maya gwĩthima gwĩthira menyekana nĩguo mũtheru agũtarage Haleluya Amen. Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Hallelujah. Ngĩrĩkĩrĩria na kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa ibuku tũrũgamĩte ũguo no nyite igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho tũ mweri-inĩ wa gatano na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Unyite sadaka yaku ya igongona rĩa ngatho o harĩa ũrĩ nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũteithia kuma kũrĩ our mom Reverend Rachel
turute igongona rĩa ngatho o harĩa ũrĩ, na arĩa mahũthagĩra namba citũ cia thimũ nĩ maciũĩ, arĩa mahũthagĩra paybill namba nĩ mamĩũĩ, na arĩa twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kawangware twĩtĩkĩre kũruta igongona rĩa ngatho. O harĩa ũkũrutĩra haha hothe nĩ haamũre na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Toiga thutha wakwa, ningĩ Daudi agĩkĩra Akishi atĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ werĩ, reka andũ aku mahe handũ itũũra-inĩ rĩmwe rĩa marĩa mena kũu mĩgũnda-inĩ ndũũre ho, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ niĩ ndungata yaku ngũgĩtũũrania nawe itũũra-inĩ rĩa mũthamaki nĩ ũndũ kĩ? Mwathani arogocwo. Daudi aheirwo itũũra rĩtagwo atĩa? Sikilagi. Mwathani arogocwo. Nĩ rĩa mũrĩ? Nĩ rĩekire atĩa? Akĩmenya ndiĩtũũra ũgeni-inĩ, ona arĩ ũgeni-inĩ rĩ, rekei hoe handũ njake gathũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũgimara, ndũgetĩkĩre gũtũũra ũgeni. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ na maroiga atĩrĩrĩ, Akishi, uga thutha wakwa, Akishi agĩkĩmũhe Sikilagi mũthenya oro ũcio, tondũ ũcio itũũra rĩa Sikilagi rĩtũire rĩa athamaki a Juda ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe tana. Mwamũri wa itũũra nĩ mũndũ wa Ngai, mũheo wa itũũra nĩ mũndũ wa Ngai, atĩ ona ũmũthĩ itũũra rĩu ũguo rĩamũrirwo rĩtũũre rĩrĩ rĩa athamaki, rĩtũire rĩrĩ rĩa athamaki. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩrĩa Ngai egũkwamũrĩra, ũndũ ũrĩa Ngai egũkwamũrĩra ũgũtũũra moko-inĩ maku, na ũgũkinyĩrĩra nginya njiarwa na njiarwa ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩa Sikilagi, atĩ ona ũmũthĩ athamaki othe a Juda mathiĩ nĩ mamenyaga rĩrĩ nĩ itũũra rĩa athamaki, na rĩaheanĩtwo mĩaka mĩingĩ mĩthi. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai nĩ wamũrĩirwo, kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ wĩrĩirwo. Daudi akĩmenya nĩ ndagimara, no rĩu reke thiĩ ndĩtũũrie handũ ndĩ nyiki hamwe na andũ akwa, akĩhokerwo Sikilagi. Onawe ambararia guoko gwaku na igũrũ, ũnyitĩte gĩcunjĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, uge Ngai njĩhokera Sikilagi yakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na kũgerera igongona rĩrĩ nĩ gwaka mwako mwerũ ũtũũro-inĩ wakwa. Sikilagi-inĩ ĩno nĩyo ndorete gwaka, tondũ nĩyo ndehokerwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai igongona rĩrĩ nyitĩte ndĩrarĩruta kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na nĩ ngũtũũra muoyo, nĩ ngwĩhokerwo itũũra rĩega, nĩ ngwĩkĩrwo hinya mwerũ, nĩ ngwĩhokerwo maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũrĩa Daudi akire Sikilagi ũgĩtũma itũũra rĩu rĩtĩĩo ona ũmũthĩ. Wĩra ũrĩa arutire na moko make itũũra rĩu ũgĩtũma itũũra rĩu rĩtuo itũũra rĩa athamaki. Ũyũ nĩ wĩra wa moko makwa, rĩrĩ nĩ igongona rĩa thigino yakwa, kĩrĩa ngwamũkĩra ũmũthĩ nĩ ngwamũkĩra, na gĩtigathenga moko-inĩ makwa, gĩtigathenga moko-inĩ ma ciana ciakwa. Gĩkĩ nyitĩte na moko kĩrĩ igongona nĩ gĩkũhingũra njĩra ya matũũra ma Sikilagi, thiĩ ngetũũrie kuo na ndũre ndĩĩte Ngai, na hinya wa Ngai ũtũũre wonekanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũkĩra igongona rĩakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai
Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega tũkĩruta igongona ritũ rĩa gũtwerekeria mwaka-inĩ wa Sikiragi. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo tũrute mathandũkũ-inĩ maya na Ngai nĩ atũrathimĩte. Unjala hule mwathani, unjala hule ugisherera ndwari angiruka ituke. Unjala hule mwathani, unjala hule ugisherera ndwari angiruka ituke. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
gwathadika hoto ndigama rugendo-inĩ ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathadika hoto ndigama rũgendo-inĩ ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Shuka sasa Jehova usinyamaze, we Mungu mkuu Jehova we haya usinyamaze, Jehova nena sasa, we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu, nasema we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu Jehova we Mungu
we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa Jehova usitupite, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Yaponya sasa Jehova twagojea, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nasema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Rima yandoro bobo yande. Fungua mdomo wako mwambie, usinipite. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. You are the great God, oh Lord. I worship you, Jehovah Lord. You are my righteousness, mighty Father. You are my holiness, mighty Father. Usinipite ewe Mungu mkuu. Usinipite Mungu mkuu. Roho Mtakatifu tamalaki, nena na watu wako, manake wewe ni Mungu mkuu. Uketie kwenye kiti chako cha enzi, unayetamalaki, unayenena. Nena na watu wako jioni ya leo. Nena na watu wako adhuhuri ya leo. Nena na mioyo ya watu wako mfalme. Twakugojea unene nasi. Wewe ni Mungu mkuu. Pasipo kuwa wewe gotigerega yoge. Nena sasa Mungu wetu, na kuabudu na kuinua na lihimidi jina lako. Rishaka yandoro mayande. Ninakuinua, ninakusifu Mungu wangu, ninakuabudu. Wewe ni Mungu mkuu. Nena na moyo wangu. Wewe ni Mungu mweza. Nena na moyo wangu. Wewe ni Mungu mponyaji. Ponya nafsi yangu. Wewe ni mpasua njia. Nifanyie njia pasipokuwa na njia. Na kutukuza milele, na kuinua milele, na kuwa na kuita Mungu mkuu. We ndio hotaga, ndio hotaga Ngai wito, ndio hotaga mutura muoyo. Rika yandere mama yande, ndio hotaga gwika maundu manene, ndio hotaga maria matahotagwo ni mundu. Ndagotiria na ndakugosha. Wewe igoro muno, wewe munene muno, wewe mutugi muno, wewe mutheru muno. Nedagotea wewe ikareire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩndakwambararia ũrotorogocetu ũtũre wambararĩtio. Wewe ni Mungu mkuu. Rima yandere mama yando, rima yandere mama yando. Lord, have your way, mighty Lord. It's not in vain to seek your righteousness. Tiwera watu hukumathi uthingu waku. Thank you ne todo we Ngai. Riba kayandere mama yando. Nedagotea mutura muoyo. Roho mutheru haruruka. Roho mutheru thamakĩra andũ aku. Roho mutheru arĩria andũ aku. Ngoro iria thutheku, ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya, ngoro iria ikinyĩte mũthia. Ndameteria hinya wa gukumathia, ndameteria hinya wa gugwetha.
rimayandoro momoyande, rimayandere mamayande, rishakayandoro momozia, dagribakayantiria mamayando, dagotea ne todo egai, dagotea ne todo egai, na kuabudu wewe Mungu, na kuabudu wewe Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza. I worship you, Lord. I worship you, Jehovah. I worship you, mighty Lord. I worship you, Jehovah Jireh. Thank you, mighty Jehovah, Lord. You are my shalom. I give you all the glory, mighty Father. Have your way, mighty Lord. Speak to your people, Lord. Heal your people, mighty Father. In the mighty name of Jesus. Have your way, mighty Father. I welcome your presence. I welcome the power of the Holy Spirit. May you speak to your people, oh God. May you speak to your people, oh Lord. Jehovah, have your way, mighty Lord. Remayandere mamashia. Remayandere mamashia. Remayandere mamashia. Airibakuyandere mamayando. Orika yandere mamashia. Thank you, Lord. Have your way, mighty Lord. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Ndakubararia muno Ngai witu, ndakugosha muno, ndagutia muno, we Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Roho Mũtheru arothamaka, Roho Mũtheru araureria andũ aku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rimayandere mamayando, oh Jehovah Lord, rikayandere mamayazia, ndagutia muno, ndakubararia muno Ngai. Wigai mutugi, wigai mutugi, wigai mutugi, ndagutia, ndakubararia, ndakunenehia, ndagutogeria tu. Wewe ni Mungu mkuu. Nakuinua kwa moyo wangu wote, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda kwa nafsi yangu yote. Wewe ni Mungu mkuu, na uhimidiwe milele, uabudiwe milele. Remayandere mamasia. Have your way, Jehovah. Shakamakayandora mamasia. Have your way, mighty Lord. Theni wale tore Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu. Nena na watu wako. Nena na watu wako. Nena na watu wako. Hallelujah. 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 Remayande. Hallelujah. Rikayande mamayande. Hallelujah. Rishikaramakuyande. Hairibakuyantere mamazia. Rishikamakayandere mamayando. Thank you, Jehovah Lord. Wengai motugi. Ninakuabudu tu. Ninakuabudu ishie milele. Ninakuabudu mtakatifu. Wewe si kama mwanadamu. Nakuinamia, nakutukuza, nakuabudu ni kwa sababu nastahili. Jina lako litukuzwe. Jina lako liabudiwe. Jina lako liinuliwe. Hallelujah. Hallelujah. Have your way. Have your way. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. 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 Nasema we Mungu mkuu. Jehova we Mungu
Jehova we Mungu mkuu. Haya shuka sasa, Jehova twao we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. nakuita we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Haya we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Haya nena sasa, Jehova usinyamaze. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Haya nena sasa, Jehova usinyamaze. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Sema we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Haya shuka sasa, Jehova twagojea. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Nyosha mikono yako mwambie we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. mwambie asikupite. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Sema we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Ukisema hakuna wa kupinga, we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. haya ukisema hakuna wa kupinga, we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Mwite we Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova we Mungu mkuu. Wow. Hallelujah. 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 Nena na watu wako, ndukareke mahunduke moko matheri, ndukareke mahunduke moko matheri. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele, shuka sasa unene na watu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele, shuka sasa unene na watu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele, shuka sasa unene na watu wako. Haleluya. Goroshia ndo waku Ngai utare Ngai wa muthutukanio, we Ngai munene na we Ngai mutugi,
we Ngai munene na we Ngai mutugi, we Ngai munene na we Ngai mutugi. Haleluya, andu aku mutura muoyo, thamakira ngoro cia andu aku ni tondu wa utugi waku na wihokeku. Ndakugosha, ndakwambararia na ndakunenehia, ndaguthathaia mutura muoyo. Ngai mutura muoyo ni tondu wa hinya waku, ndathereria roho waku mutheru kuri andu aku, ndathereria hinya kuma giti-ini kia uthamaki uharurukire andu aku, ndathereria hinya wa roho mutheru nyerere kanitha wa riera-ini, aria me Facebook-ini, aria me YouTube-ini, ndathereria hinya waku uharuruke thiini wa Theophilus Television, eka maundu manene, ndetia hinya wa Ngai uthamake thiini wa mĩciĩ, urokinya thiini wa mĩciĩ kuri aria maratwirorera. Rimakaiyanere mamazia. Have your way, Jehovah Lord. Have your way, Jehovah Lord. Have your way, Jehovah Lord. Remayandere mamayando. Dagotea muno. Thank you, Jesus. We Ngai mutugi na we Ngai mutheru. Nidaguthathaiya. Nidaguthathaiya. Nidakunenehia. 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 Ndakunenehia mutura muoyo. Haruruka mutura muoyo. Ndakunenehia mutura muoyo. Nidakugosha. Nidagutia. We Ngai mutheru. We Ngai mutheru. We Ngai mutheru. Holy, holy is your name, Jehovah Lord. Nidagotea. I honor your kingdom, O God. Nidagotea. I exalt your name, Jehovah. Nidakonanahia. I worship you, mighty Lord. Remakayandere mamazia. Dagotea muno. Nidagotea muno. Nidagotea muno. We mutugi na we mutheru. Nidakunenehia. Nidakunenehia. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Okerete Ngai cia meianano. Okerete Ngai iria irainamererwo. Ngai witu we mutheru. Ngai witu we munene. Ngai witu we mutugi. Ngai witu guthera niwe. Kwihokeka ni gwaku. Nidaguthathaia muno. Nidakugoca muno. Utugi-ini waku na wihokeku. Nidakuhe ugoci. Nidakuhe ugoci. Nidakuhe ugoci. We Ngai kiriga. Mwathanire waku ndungituirika. We ndungituirika. We ndungimenyeka. Nidaguthathaia. Nidakugoca tu. We mutugi na we mutheru. We Ngai. We Ngai no gutura we Ngai. Ndakunenehia muno. Thank you, Jesus. My God and my Father, oh my God, We Ngai tu. We Ngai tu. Hallelujah. We Ngai. Monanema. Nagotire. Ngai o getawe. Wewe Ngai. Monanema. Nagotire. Ngai o getawe. Ambararia moko maku omwera. Wewe Ngai. Monanema. Nagotire. Ngai o getawe. Ndoiga. Wewe Ngai. Monanema.
Gaio getawe Anererwa mwera ciugo ici wewe Ngai monene ma nagotire Gaio getawe wendua birwo newe wombire nagotire Gaio getawe wendua birwo newe wombire nagotire Gaio getawe wera wewe Ngai monene ma nagotire Gaio getawe hallelujah wewe Ngai oye nama monene ma hallelujah nagotire Gaio getawe toina toiga wewe Ngai oye monene ma nagotire Gaio getawe nagotire Gaio getawe anerera ndoiga wewe Ngai oye wemothigu nama nagotire Gaio getawe wewe Ngai monene ma nagotire Gaio getawe abararia moko maku na iguru kuna nguvu za Roho Mtakatifu kuna nguvu za Roho achiliwa mahali hapa reka yandere mamasia I worship you God nagotea muno Ngai nagotea muno Ngai abararia moko maku na iguru kwina hinya wa Roho Mutheru tumura kanua gaku thank you Jehova Roho Mtakatifu nena sasa Roho Mtakatifu nena sasa Roho Mtakatifu nena sasa Orika yande thank you Jehova Rimazika yandarabosaya Rimazaka yandarabosaya Rimozaka yandaramazika Waweka imdaru O Rima yandarabosaya Rimazaka yandarabosia Rimazaka yandarababazika Rimozaka Messiah, yes, my God, oh my God, yes Jesus Rimazaka yandarabosi yendere mama yande yendere mama yande rika yandere mama zia shika mako yande yentere mama zia rika yandere mama yande rishikara mayande oh rimayande Jehovah Lord Jehovah Lord Jehovah Lord have your way mighty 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 Lord
rikayandere mamayan ikamayande mamayande dagutia muno dakogosha muno dakogosha muno dakogosha muno dagutia muno Wigai rinae rimayande shikamayando romomosia rishikayande remamazia ribakayando romomayande rikayande remamazia. Thank you, Lord. Hallelujah. Dagutia muno dagutia muno dagutia muno dagutia muno dagutia muno rinae hai rinae Jehova hai ribayande hai rimayande rikayande romoyande hai ribakayantiri yamayande dagutia muno wigai yogotora wegai wigai yogotora wegai wigai yogotora wegai wigai yogotora wegai ekolia wekagari wetu ekolia wekagari wetu shuka sasa Mungu wangu nenda na watu wako unastahili kuabudiwa unastahili kuabudiwa unastahili kuabudiwa unastahili kuabudiwa ribakayandere mamasia rinae rishikayande ribayando ribaburia rimayande airikayantere mamasia dagotea muno dakogosha muno otugine waku nathanishiaku otugine waku nathanishiaku ndathereria hinya wonio kuma giteini ndathereria hinya wonio kuma giteini giothamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia muno Ngai ndakugocia ni tondu wi Ngai ndakwambararia ni tondu wi Ngai rikayandere mamasia rimayandere mamayando harabieri bakuyandere mamayande rimayandere mamasia. I love you, my Lord. You are my everything. Rekayandere mamasia dagutia muno dakugosha muno wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai orogoshona wa Mario nitwaguthathaiya nitwakunenehia wi mutugina wi mutheru wi mutugina wi mutheru hinya waku wa Roho Mutheru uroharuruka nginya aria mari online uroharuruka nginya thiini wa Theophilus Television ni tondu wi mwihokeku Ngai ndagutia muno ndakwambararia muno ndakugosha muno ndagutia muno ndakwambararia muthamaki wa thamaki ndagutugiria gaturume kareriri muthamaki munene na mombi wa iguru na thi niwe ndatia niwe ndanenehia niwe ndambararia Jehova wi wa gutio wi wa gutio wi wa gutio wi wa gwitigirwo wi wa gwitigirwo wi wa gwitigirwo nidagutia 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 ndaguthathaiya muno nidaguthathaiya muno nidaguthathaiya wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru wi Ngai munene na wi Ngai mutheru wi Ngai munene na wi mutheru ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirogocwo Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu we Mungu mkuu Jehova we Mungu
Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. we Mungu We Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa, Jehova usinya we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa, Jehova usinya maze We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Aya we Oh my God, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Kila mtu asimame kwa miguu yake. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Surrender everything unto the Lord. Surrender your life unto the Lord. Surrender your needs unto the Lord. He is in our midst. He is in our midst. Holy Spirit, take control. Holy Spirit, take over. Holy Spirit of the living God, may you take over. The Holy Spirit of the living God, may you take over. Hallelujah. Nina kuabudu. Nina kuabudu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa, Jehova usinyamaze. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. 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 We Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Amen. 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 Hallelujah. Kila mtu apige magoti mahali ulipo, tunapomshukuru Mungu anaponena nasi. Hallelujah. Kila mtu apige magoti yake. Tunakuabudu Mungu wetu. Tunakuabudu Mungu wetu. Tunakuabudu Mungu wetu. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Rinae Jehovah. Rinae mighty Lord. Rinae mighty Jehovah. Rinae mighty Lord. Rinae Jehovah. We worship you, Lord. Rinae Hallelujah. Twagotia muthamaki wa thamaki. Twakwambararia muthamaki wa thamaki. Twakunanaia muthamaki wa thamaki. Twaguthathaiya. Hallelujah. Wi mutugi na wi mutheru. Wi munene na wi mutugi. Niwe twathathaiya. Niwe twagoca. Niwe twambararia. Rimaka yandere mama yande. Yendere mama yandere mama yando. Jehovah Lord. Niwe twambararia. Niwe twathathaiya. Niwe twanenehia. Niwe ngoro yakwa yatugiria. Niwe ndagocia tu. Niwe ndambararia tu. Niwe ndanenehia tu. Niwe ndatugiria tu. Gutio ni gwaku Ngai. Kwambarario ni gwaku Ngai. Guthathaio ni gwaku Ngai. Kunenehio ni gwaku Ngai. We wambararite. Wewe ikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ. Ngai witũ. Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya. Nĩ ndakũgocia tu. Wi mutugi na wi mutheru. Niwe twathathaiya. Niwe twanenehia. Niwe twatugiria. Wi mutugitĩri. Nĩ ndagũthathaiya. Wi mutuania. Nĩ ndagũthathaiya. Wi muturuĩrĩri. Nĩ ndagũthathaiya. Robo yandere mama yande. Utugi nĩ waku Ngai. Thani ciaku. Unene nĩ waku. Wihokeku nĩ waku. Utugi nĩ waku Ngai. Oro hamwe na gwĩtigĩrwo. Niwe ndathathaiya. Niwe ndanenehia. Niwe ndambararia. Niwe ndatugiria. Ndagira Ngai iria ingĩkĩene. Ndacicuca thĩ. Ndambararia ũthingu waku. Ndambararia ũtheru waku. Utugi nĩ waku Ngai. Wihokeku nĩ waku Ngai. Nĩ ndagũthathaiya. Nĩ ndagũthathaiya. Nĩ ndagũthathaiya. Nĩ ndagũthathaiya. Nĩ ndagũthathaiya. Wi mutugi na wi mutheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wi mutugi na wi mutheru. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Liana. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Gutire Ngai ũngĩ tawe na gutire hinya ũngĩ ta waku Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno Ngai.
nimohoragwo aria mahoyaga nimohoragwo aria mahoyaga nimohoragwo aria mahoyaga na Jesu mwene niwe woigire ni matheragio aria mahoyaga haleluya ni matheragio aria mahoyaga haleluya ni matheragio aria mahoyaga haleluya na Jesu mwene niwe woigire matungatagwo aria mahoyaga haleluya matungatagwo aria mahoyaga haleluya matungatagwo aria mahoyaga haleluya na Jesu mwene niwe woigire haleluya Jesu haleluya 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 Jesu haleluya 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 Jesu haleluya haleluya na Jesu mwene niwe woigire ni mahonagio aria mahoyaga haleluya ni mahonagio aria mahoyaga haleluya ni mahonagio aria mahoyaga haleluya na Jesu mwene niwe woigire maradhi magwa aria mahoyaga haleluya maradhi magwa aria mahoyaga haleluya maradhi magwa aria mahoyaga haleluya na Jesu mwene niwe woigire mambararagio aria mahoyaga haleluya mambararagio aria mahoyaga haleluya mambararagio aria mahoyaga haleluya na Jesu mwene niwe woigire ni matheragio aria mahoyaga haleluya ni matheragio aria mahoyaga haleluya ni matheragio aria mahoyaga haleluya na Jesu mwene niwe woigire matungatagwo aria mahoyaga haleluya matungatagwo aria mahoyaga haleluya matungatagwo aria mahoyaga haleluya na Jesu mwene niwe woigire maradhi magwo aria mahoyaga haleluya maradhi magwo aria mahoyaga haleluya maradhi
inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa na nguvu za shetani, zimeshindwa na Yesu zote, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu kweli, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu zote, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu zote, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya, sote mbinguni tutaimba haleluya, sote mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Thank you Lord. Utungata wothe twauhitha moko-inĩ maku, twakwambararia na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, tũtigũconoka gũtumũra tũnua twitũ tuge wĩ mũtheru, wĩ mũhotani mũtheru wa theru, we wĩ Ngai, tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtũũra tũkwambararĩtie, na tũgatua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai ingĩ ithuĩ, tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũhoya Ngai cia Baali, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, twoiga wĩ mũtheru we mũrũ wa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, twoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mwĩhokeku Mwathani witũ, eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũthũũro thĩinĩ witũ, handa wendo thĩinĩ witũ, handa ũiguano thĩinĩ witũ, handa ũtungata mwerũ thĩinĩ witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru
mutheru mwathani We mutheru. twambararia moko maitũ na igũrũ Oh, yes. twaiga wĩ mũtheru Ngai mutheru Ngai. twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru We mutheru. twaiga wĩ mũtheru Ngai We witũ mutheru Ngai. twaiga wĩ mũtheru mũthamaki We mutheru wĩ Jehova. mũtheru ithe wa muoyo We mutheru. kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũtheru We mutheru. rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Yes. twaiga wĩ mũtheru Jesu We witũ mutheru Ngai. rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Yes. ndahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo Ngai. moko-inĩ maku Ngai witũ Yes. ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku Ngai mũrĩithie mũtungate na ũmenyerere ndehitha moko-inĩ maku mwathani ndehitha ndungata ici na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku aya mathĩkagĩra mũgambo waku aya mathĩkagĩra mũgambo wa mũrĩithi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotĩo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ gũtuohora nĩ thengio nĩ gũtũrathima nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra nĩ thengio nĩ gũtũma moko maitũ matige kwĩrirĩria moko ma Saũlũ tondũ moko maitũ nĩ ũmanyitĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru twaiga wĩ mũtheru Ngai tũtirĩ na ũhinga tũkiuga wĩ mũtheru twaiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega twaiga wĩ mũtheru rekĩra rũrĩmĩ rwakwa hinya ndoiga wĩ mũtheru itegwĩtigĩra na ndoiga we nĩwe Ngai we wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Gũtirĩ. Nema wĩ Ngai Nema wĩ Ngai Nema wĩ Ngai Ngayo Nĩtwa kwambararia Ngai Nĩtwa Kwambararia. Nĩtwa Kwambararia. Ngayo Wimo theru mũno Ngai. Wimo theru mũno. Wimo theru mũno Ngayo Anĩtwa kwĩnyihĩria Ngai. Nĩtwa kwĩnyihĩria nĩtwa kwĩnyihĩria Ngayo tahota Wĩma wĩ Ngai, Ngai. Wĩma wĩ Ngai Wĩma wĩ Ngai Ngayo tahota Thank you Lord wewe Ngai ũtahotagwo ndũkũhotwo mĩrimũ-inĩ ĩrĩa andũ aya marwarĩte ndũkũhotwo mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ namo Nĩguo Ngai. ndũngĩhotwo mbara-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio Nĩguo Ngai. ndũkũhotwo maruo-inĩ maitũ Yes, Jesus. ndũkũhotwo igeranio-inĩ citũ Nĩguo Ngai. wĩ Ngai ũtahotagwo Oh, yes. tumũra kanua gaku uge na hinya wĩ Ngai ũtahotagwo Wĩ Ngai ũtahotagwo. uga na hinya wĩ Ngai ũtahotagwo Wĩ Ngai ũtahotagwo. ndũkũhotwo ũtũũro-inĩ wakwa Ndũkũhotwo ũtũũro-inĩ wakwa. ndũkũhotwo biacara-inĩ ciakwa Ndũkũhotwo biacara-inĩ ciakwa. ndũkũhotwo wĩra-inĩ wakwa Ndũkũhotwo wĩra-inĩ wakwa. ndũkũhotwo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa Ndũkũhotwo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. tondũ nĩwe ndĩhokete Tondũ nĩwe ndĩhokete. wĩ Ngai ũtahotagwo
ũtahotagwo wĩ Ngai ũtahotagwo ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ona mũciĩ-inĩ wakwa wĩ Ngai ũtahotagwo ona mũciĩ-inĩ wakwa wĩ Ngai ũtahotagwo gatagatĩ-inĩ gakwa na mũtumia wakwa na mũthuri wakwa wĩ Ngai ũtahotagwo gatagatĩ-inĩ gakwa na mũthuri wakwa na mũtumia wakwa wĩ Ngai ũtahotagwo gatagatĩ-inĩ ga ciana ciakwa wĩ Ngai ũtahotagwo gatagatĩ-inĩ ga ciana ciakwa wĩ Ngai ũtahotagwo nĩkĩo ndoiga wĩ Ngai nĩkĩo ndoiga wĩ Ngai ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ndanĩrĩra ndoiga wĩ ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ũgima-inĩ wakwa wa mwĩrĩ wĩ Ngai ũtahotagwo ũgima-inĩ wakwa wa mwĩrĩ wĩ Ngai ũtahotagwo ng'endo-inĩ ciakwa ciothe wĩ Ngai ũtahotagwo ng'endo-inĩ ciakwa ciothe wĩ Ngai ũtahotagwo ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo ona ũtũũro waritũha wĩ Ngai ona ũtũũro waritũha wĩ Ngai mũthiĩre waritũha wĩ Ngai mũthiĩre waritũha wĩ Ngai mũikarĩre waritũha wĩ Ngai mũikarĩre waritũha wĩ Ngai na ndwĩhotwo mũikarĩre-inĩ wakwa na ndwĩhotwo mũikarĩre-inĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo mĩkĩra-inĩ yakwa ya maũndũ wĩ Ngai mĩkĩra-inĩ yakwa ya maũndũ wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo tambararia moko makwa na igũrũ tambararia moko makwa ndoiga wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara ndoiga wĩ Ngai ũtatoragio ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ndoiga wĩ Ngai ũthikagĩrĩria ndoiga wĩ Ngai na ũthikagĩrĩria ndoiga wĩ Ngai ũcokagia mahoya ndoiga wĩ Ngai ũcokagia wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake wĩ Ngai ũtwaranaga na wĩ Ngai ũthikagĩrĩria wĩ Ngai ũthikagĩrĩria ũguo ndigũconoka ũguo ndigũconoka ngĩringaringa mũrango gwaku ngĩringaringa mũrango nĩ ũkũhingũrĩra nĩ ũkũhingũrĩra nĩ ũgũthikĩrĩria nĩ ũgũthikĩrĩria tondũ wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũguo ndiĩconoka ũguo ndiĩconoka ngĩmathia ũthiũ waku ngĩmathia ũthiũ waku nĩ ũgũtũma ndĩwone nĩ ũgũtũma ndĩwone nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai nĩguo ndiĩtigĩra ũguo ndiĩtigĩra ngĩhunjia kiugo gĩaku ngĩhunjia kiugo tondũ wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũtahotagwo we warĩ na ndungata ciaku cia tene we warĩ na ndungata we ciaku wamahotanĩire we wamahotanĩire we wamarũĩrĩire we wamarũĩrĩire we wamaririkanire we wamaririkana ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ hotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra ndungata ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra ndungata ciaku nĩ tondũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa tũiga wĩ Ngai ũtahotagwo tũiga wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai thank you Lord thank you Lord ndoima mũrimũ-inĩ ũrĩa nyuma thĩinĩ waguo ndoima mũrimũ-inĩ ũrĩa nyuma thĩinĩ nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo ndohorwo thĩna-inĩ ũrĩa nyuma thĩinĩ waguo ndohorwo thĩna-inĩ ũrĩa nyuma thĩinĩ nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo ndarathimĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndarathimĩka nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai arĩa arwaru mũndũ ahutie harĩa haramũtura arĩ o hau arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ hinya mũnene nĩ wonekanĩte nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai we nĩwe wĩ mũrimũ ũrĩa wĩ naguo ũgwete na rĩĩtwa uge mũrimũ-inĩ ũyũ Ngai we wĩ Ngai thĩna-inĩ ũyũ Ngai we wĩ Ngai ruo-inĩ rũrũ Mwathani we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gweta thirĩ ũrĩa wĩ naguo na ũrĩa ũkũgiĩte uge thirĩ-inĩ ũyũ Mwathani we wĩ Ngai thirĩ-inĩ ũyũ Jehova we wĩ Ngai mathirĩ-inĩ maya ndĩ namo we wĩ Ngai ũhũthagia ng'endo na ũkarĩhĩra andũ ake mathirĩ ndoiga we wĩ Ngai nĩ kũrĩ matarĩ marahota kũrĩhĩra ciana thukuru ĩyo mwana waku etĩtwo Ngai nĩ Ngai ndũgũthiĩ kwara raini moko-inĩ ma Saũlũ ũyũ nĩ Ngai ũkũhingũra njĩra ya kũgegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we wĩ Ngai ambararia moko maku na igũrũ ambararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ
uge Ngai we Ngai na nĩ thengio nĩ kũnjigua nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria we wĩ Ngai we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Ugai amen nene. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ni ameni hutu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Riu nĩ raiga iguĩka hanini no gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ mageka atĩa Nĩ makahũnio. Tukĩrĩkĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 1:3. Haleluya. Toiga thutha wakwa ũtekũnoga nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho Ngai ngatho o we ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo o we ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo tũkĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe tũkĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe tuĩkai a kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũtuĩke a kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ no tuĩke wa gũcokagĩria Ngai ngatho wona mũrũ wa ithe wanyu wona mwarĩ wa ithe wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho andũ a Kolosai na nĩ tũhoyaga mũno nĩ tondũ wanyu. Ngai witũ wega wake ũroikara igũrũ rĩanyu na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Iganoi nĩ wega no tugi wa Ngai. Amen. Semeni amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ tũrĩ na rwĩmbo rwa ũira atĩ nĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ wa harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Ngakena nĩ kũmenya ndũkũinamĩrĩra Saũlũ hĩndĩ ĩngĩ ndũkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũtongoretio nĩ Ngai na guoko gwaku kuorĩo nĩ kũnyitanio ũrĩa ũrĩ ũhotani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime Reverend Rachel. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Arathimwo nĩ Ngai. Na atoranĩrio nĩ Ngai. Na atoranĩrio nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie tũrorete kũrĩkia. Ũmũthĩ tũtigũikara mũno. Tũkũinũka tene. Mwathani arogocwo. Ona tũtikũnyitwo nĩ jamu. Tũgũkinya tũrĩ arathime na tũrĩ ohore. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri nĩ tũiguanĩire. Magũrũ maya makũrehete haha mbere matigagũcokia kũ? Matigagũcokia kũ? No ngarĩ niĩ ngũrehete hau. Magũrũ macio makũrehete matigagũcokia ha. Mwathani arogocwo. Na mũndũ wĩ matũ eke atĩa? Mũndũ wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Aigue na anyite. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ ti wĩra wa gũtharana naguo. Wĩra ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Rĩngĩ nĩ tũraraga tũtarĩ toro. Rĩngĩ nĩ tũraraga tũtangĩkĩte. Nĩ tũraraga tũthumbũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ona ti wĩra wa gũtengerania naguo. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra wĩruo no ũtarĩhĩire thogora. Haleluya. Watengerania naguo nĩ ũkũhũ. Andũ a Ngai ngwĩrĩire mathiaga o kahora magakinya gathu. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie tiga ihenya. Nĩ wĩhokeirwo sirigazi yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrĩithie na amũmenyerere. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra tondũ mweri kuma ũyũ gatagatĩ nĩ gũgũkorwo na ũritũ wa magongona maritũ mũno mohoi wa mĩhianano tondũ nĩ hĩndĩ itĩ irathagathagwo na nĩ hĩndĩ itĩ iragayanwo. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ gũtirĩ ona ũmwe wa Theophilus ũgũkuithia mwana kana mwana wake ũkũra kana mũthuri wake ũgũkua kana mũtumia wake ũgũkua. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua. Nĩ ndarega na waga gwĩtĩkia nĩ ndagwĩtĩkĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndigũkua, mũtumia wakwa ndegũkua, ciana citũ itigũkua,
onawe muthuri waku ndegukua onawe ndugugukua mathani arogocwo na tigo guo tero cio muriganĩtie na tigo guo haria hothe urigeraga mitino ĩrĩa yambĩtwo ho ĩgakweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ na ciana boarding muhoere ciana muno, arĩa mũrĩ na ciana thukuru-inĩ cia day muhoere ciana muno, ona arĩa mena ciana ma university, nĩ hĩndĩ itĩ irateng'eranio nacio na iteng'eranagio nacio na thakame ya andũ arĩa athingu na thakame ya andũ arĩa Ngai endete. No tondũ kwĩ Ngai, we Ngai waiguire Danieli magongona marĩa marutĩirwo mabũrũri ma nanja, marutĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, nigetha andũ metongie na maikarĩre itĩ irĩ igweta. Ndaharagania magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai waiguire Danieli, igua gũthaithana gwitũ, igua gũkaya gwitũ, igua kũhoya gwitũ. Ndarũgama mwanya-inĩ ona ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kanitha waku. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twarega ciana citũ kũũra igĩthiĩ mathukuru, nĩ twarega ciana citũ gũkuĩra mathukuru, nĩ twarega gũkua nĩ mĩtino ya barabara, nĩ twarega gũkua tũgĩthiĩ na njĩra, nĩ twarega kunĩkanga mahĩndĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndiĩthika mũndũ mwaka ũyũ, ndiĩthika athuri, ndiĩthika atumia, ndigũthika anake ona airĩtu ona ciana nyinyi ndiĩmathika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa moimagarĩte makĩgĩra Ngai nyeni, ndari ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa airport citũ, njĩra ciothe ihũthagĩrwo, njĩra ciothe igeragĩrwo, ũgũnoragũri ũkĩgĩrwo, mahinya mothamaki wa nduma makĩgĩrwo, nĩgetha andũ moke megwatĩre bũrũri, mahukie thĩni aya mamang'arie ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, magĩcoka bũrũri-inĩ ũyũ, magongona magacoka kwao mĩciĩ, makaharagania atumia ao, makaharagania athuri ao, makaharagania ciana ciao, onao makagwa makamenya kwĩ Ngai ũratungatwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Tũigĩrĩria magongona ma nduma marĩa mararutwo nĩ arĩa marerirĩria athĩni aya nĩgetha mamahukie. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga magongona maya gũtirĩ ona rĩmwe rĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũigĩrĩria ũthamaki wa Saitani, tũgwathana Kenya, ũthamaki wa nduma tũgwathana Kenya, twandikĩrĩra Kenya nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo na wakorwo wĩna guoya ume ũinũke bũrũri ũyũ wa Kenya. Arĩa mainamĩrĩire mĩhianano na arĩa maingĩrĩte ũhoro-inĩ wa ngoma matigũtwatha ithuĩ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa merirĩirie kũingĩra itĩ-inĩ nĩgetha maite thakame bũrũri-inĩ ũyũ matigũcikarĩra, matigũcikarĩra, matigũcikarĩra. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marahoya kura na hinda na njenda mena ũndũ mehithĩire, tũigĩrĩria magongona mao, tũigĩrĩria magongona mao, tũiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu witũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ, na Ngai nĩ ekũhotana, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene riri. Thamakĩra athĩni aku, thamakĩra atumia aya, thamakĩra athuri aya, thamakĩra anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa matũmagwo moke marore na mathikĩrĩrie maigue ũrĩa gĩthiri kuuga, ndoiga ũhoi wa mĩhianano ndũkũingĩra mbunge hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũingĩra seneti hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũingĩra gavana hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kanitha raũkai twĩre Ngai aheane Daudi, Ngai aheane mũthamaki, ũheanĩirwo
gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ ũkiugaga nĩ aregire rĩngĩ ũhoi wa mĩhianano, ũhoi wa ndaimono, itegwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri na Ngai mwene ũhoti. Athare ciana citũ, athare atumia aitũ, athare athuri aitũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai nĩ watũigua twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai nĩ watũigua twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, atĩ bũrũri wa Kenya twaria thayũ, twaria ũiguano, twaria ngwatanĩro, twaria ũrũmwe na twaria gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega kũhatĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Kĩgongona kĩrĩa kĩrathamaka nĩ kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ahoi a mĩhianano mũigue, eherai raini-inĩ, eherai kĩhĩtahĩtano-inĩ, eherai raini-inĩ, twamweheria raini-inĩ, twamweheria itĩ-inĩ, twamweheria raini-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Reke harũrũke ha ngũkuhĩrĩrie wega, wona ndiragwĩtigĩra. Othe me kĩhĩtahĩtano-inĩ na marathiĩ kũgĩra mahinya mohoi wa mĩhianano, matigwathana Kenya, matigwathana bũrũri ũyũ, matigwathana bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhoi wothe wa mĩhianano ũrerekerio mbunge, ũrerekerio kũndũ guothe, wabici ciothe cia thirikari. Nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa megwathana nĩ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai, nĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai. Tweherie irumi tũnua-inĩ twa ateti, tweherie rũmena tũnua-inĩ twa ateti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kĩrathimo thĩinĩ wa tũnua-inĩ twao. Ngai tũthikĩrĩrie no tũigue, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre Ngai witũ nĩ atũiguĩte na nĩ atũhotanĩire. Tũgĩke atĩa? Tiga tũgĩcokie ngatho. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩke atĩa? Tiga tũcokie ngatho. Nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũkĩruta. Tũramĩtua igongona iritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndiũ kana nĩ wanyita, ndĩmwĩtĩkagio imeni. Haleluya. Ndamĩtua igongona iritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nyite sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha kĩrathimwo nĩ our mom Reverend Rachel, nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ na tuge ũndũ ũcio ũngĩ, na tũheo nyĩmbo. Pastor Mwai, unyite igongona rĩaku ũguo. Ngũhoya waruta, ekũhoya waruta Reverend Rachel arie kĩrathimo. Nĩ ũngĩambĩrĩirie kũrehe nĩ igongona rĩa wĩra ũrĩa twĩ thĩinĩ waku. Ta Jesu otire ona ũmwe otire na ulata ta Jesu otire ona ũmwe otire na ulata ta Jesu otire ona ũmwe. Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩatũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ
Jesu gotire ona umwe Jesu leo emade na maito na leto tamba nagia gotire na uraka Jesu gotire ona umwe. Hallelujah. Ni tondu wa wira uria turutite na uria twaruta he mutumia wi haha wina kana kanini ka mieri kana ka miaka umwe mwaka umwe kana miaka iri gucoka na thi gataiyukitio kanitha-ini. He mundu taiyukiirio kana wi guku ni kurikia ndirarikia ndoi mumenyerete guthii na mutugo wa kwandikithia ibuku-ini. Mundu taiyukiirio kana ne guku wina kana kanini toya guoko iguru hari uri ukahaha mbere tutu nituo tukurugamira twana turia twerekeirio ture turugame ithenya-ini. Ciana ici itiko na itigwika atia na itigukua. Bwana asifiwe sana. He mutumia ungi wina kana utaiyukiirio kana mutumia utaiyukiirio kana eithe wa kanitha witu utari wa kanitha witu uke nigetha tuhoe hamwe wakorwo wina kana kau kana kanini wiku eko ati dinanyita uria uiga kirugame hau rugama ithenya-ini ria ucio no witikio mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Aba bara iria ithugunditwo ni uthamaki wa nduma ni ndito no ni ngugutia ni tondu wa ugurio waku, ni ngugutia ni tondu wa hitho irio hithuritie twi thiini wa kigongona gia Theophilus Church itura ria Kawangware. Tugomanite na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ithenya-ini ria ciana iria itarehetwo kigongona-ini. Ni kuri na ciana cioneka kigongona-ini tukiyukia ciana ici na tugicirathima. Muriithi mwega ciarugama ithenya-ini ria ciana ciothe thiini wa bururi-ini wa Kenya na twiga ciana itiri undu igwika na itiri undu ikuona. Ni twaregana na ikuo cia ciana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu akiuga ciana irekwo ciuke kuri we, agiciukia moko-ini make, agicirathima na agiciamura. Ndamura ciana ciothe iria ire thiini wa bururi wa Kenya, ona iria turi nacio kanitha-ini na iria tutari nacio, iria ire mathukuru na iria ire micii. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ici na ndoiga magongona mothe marutitwo iguru ria ciana matigukinyanira. Ni twa makanja mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu akiyukia ciana moko-ini make agicirathima ni tondu ni acietirie kuri we, ona arutwo ake macigiria akimakania. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndaiyukia arugamirire ithenya-ini ria ciana ciothe thiini wa bururi-ini wa Kenya ona thiini wa kigongona-ini giki. Ngikanja magongona mothe ma ndaimono na ngikanja uru wothe wa saitani uria uhaririirio iguru ria ciana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mukuga amen. Jesu muthamaki wa thamaki wi othamakaga. Ici ni ciana iria turi nacio kigongona-ini. Ndaiyukia mwana uyu tondu ni wetirie ciana ciuke thamaki-ini waku. Citietirie ithie ikarutwo magongona kwa ngoma, wacietirie cingire thamaki-ini waku. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu hamwe na ciana ici twi nacio ona ici irugamirirwo ni aciari. Ndatigithukania ciana ici cia kigongona giki na bururi wothe wa Kenya na ikuo iria ihaririirio ni ndaimono. Twaregana na ciana gukua, twaregana na magongona maria marutagirwo ciana
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ hamwe na ciana citũ handũ hothe irĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. He mũtumia wĩ gũkũ mũritũ. Ni njũĩ Mariba ward rĩu mathamĩtie kanua ũguo. Na hiyo yote tutaweka X. Ona kana nĩ mũka wa mũrũguo kuja usimame hapa. Na kwa niwe mũritũ ũkĩrũgame haha. God bless you. Amen. Kau nĩ karanjugira mbae. Mũthamaki. Mũtumia wĩ gũkũ mũritũ. Mariba ward ciathamĩtie tũnua. Hallelujah. Mũtikoinũka na ngoi theri. Mũkũinũkia ciana. Magongona marĩa maharagĩrĩrio Mariba ward ihinda-inĩ ta rĩrĩ gũtira makania maharĩrĩirie atĩa. Ugai nĩ twa makanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno nginya mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ gũtirĩ mwana ũgũkua Mariba ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuĩ mwĩtongagia na ihuno, inyuĩ mũrutaga magongona ma ihuno, thikĩrĩriai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndakanja magongona manyu, nĩ ndakanja magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũgũkua kuma ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ thĩinĩ wa thibitarĩ akĩheo mwana. Na nĩ ndakanja roho wa CS, nyamũ cia gĩthaka citirĩ bata gũtũkĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩrĩirwo mũtĩ-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka ti nguĩre na itithĩnjagwo nĩ mũndũ ikĩheo ciana. Aya nao matiĩthĩnjwo. Nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maheo ciana ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Ngeria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici makuĩte thĩinĩ wa nda ciao. Magongona marutagwo Mariba ward. Ciana ciũraga thĩinĩ wa Mariba ward. Nĩ ndakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe ma nduma marutagwo nĩ mandagĩtarĩ na manas na arĩa magũraga ciana. Thikĩrĩriai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Gũtirĩ magongona megũthiĩ na mbere, gũtirĩ operation ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa Mariba ward ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thibitarĩ inyuĩ mwĩtongetie na thakame ya ciana iria ciaciarwo mũgaciruta magongona. Twaharagania mahinya manyu, twaharagania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiguaga tha, iguĩrĩra atumia aya tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai amen. Kamũnogire tuinuke. Bwana asifiwe sana. Amen. Tupige ikale thĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ini uri wamenya ũndũ ũngĩ, ta ikara thĩ nĩ mwĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũrĩ mwamenya atumia arĩa mataciaraga. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya thiri ĩno. Ihinda rĩao rĩa gũciara rĩakinya rĩ, maciaraga thamaki, maciaraga anabii, maciaraga kĩheo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Wĩ haha na ndũgĩaga mwana, toka haha tũhoe. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra mũnabii, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩmwe, merĩ, matatũ. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kujeni hapa tuombe na nyinyi. Simameni hapa. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa kwamũkĩra thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nda ici nĩ ihingũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo na wako wĩna mwana waku ũkorũgama ithenya-inĩ rĩake. Gũkũ andũ nĩ metagia ũgekĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Isaia 54 atĩrĩrĩ, we mũtumia mũthatu ũtaciaraga, ĩtĩkana ũine rwĩmbo we ũtarĩ waigua ruo rũnene rwa kũrũmwo, nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa mwĩhokeku na Ngai ũrĩa mũthingu
ihinda nĩ ikinyu akomie ciana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ũguo ciana ici nĩ ikometio nda-inĩ cianyu, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo ina rwĩmbo nĩguo kiugo kĩroiga. Ciana cia mũndũ wa njorĩ ũgũrĩtwo, ciana cia mũndũ wa njorĩ ũtigĩtwo, ciana cia mũndũ wa njorĩ ũtaciaraga, ihinda nĩ ikinyu ikomio mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ambararia imoko manyu na igũrũ. We ũhingũraga nda cia atumia, we wĩgocithagia Ngai wa igũrũ, we wĩkaga maũndũ manene makagegania, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩgocithie nda-inĩ ici cia atumia aya, mehererie kĩnyũrũri kĩrĩa mananyũrũrio nakĩo, mehererie ruo rũrĩa rũkoragwo ngoro-inĩ ciao, maririkane wĩ ũrĩ tha. Na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ciana nĩ ciarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ikome mwena wa ũrĩo ona ikome mwena wa ũmotho. Ciana cia tũhĩĩ ona ciana cia tũirĩtu, we confirmaga kiugo gĩaku, confirm mũthenya ũyũ atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ndo confirm kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, ugai tũrĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũtarĩ mwana nĩ ahiũhaga gũthiĩ ũgo-inĩ, no nĩ ngenaga nĩ atumia a kĩgongona gĩkĩ mateng'eraga kĩgongona-inĩ. Korwo hana thire ũgo-inĩ, tũtingĩonire mũnabii Samueli wa kwamũra athamaki, no nĩ tondũ wa kũũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, nabii Samueli agĩciarwo, ũthamaki ũkĩonekana. Tiga nĩ wĩra wa moko ma mũndũ ũgwĩtwo Sara, akĩathwo nĩ Iburahĩmu na agĩathĩka nĩ wega atumia gwathĩkagĩra athuri, atĩ ingĩra nyũmba na thĩiniĩ, woe kĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu wa ngano, ũthondeke mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Agĩthiĩ agĩthondeka mũtu ũcio, agĩthondeka mũtu ũcio, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Sara, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Iburahĩmu, agĩteithia Sara na agĩteithia Iburahĩmu. Ngai aromũkĩra magongona manyu marĩa mwanaruta na marĩa mũgũthiĩ na mbere na kũruta, nĩgetha inda-inĩ cianyu ikomio Isaka. Atumia arĩa thatu mataciaraga, matua gũciara maticiaraga kĩonje, hau wambe ũnyite ũguo, maciaraga mũndũ wĩna ũgima wa Ngai, mũndũ wĩna hinya wa Ngai, mũndũ wĩna uge wa Ngai, mũndũ wĩna ũhoti wa Ngai, na mũndũ ũgũthikĩrĩrio. Mũtuĩtwo nĩ Ngai mabuku make, ikarai thĩ. Hĩndĩ nĩ gũkinya mũine na mũcanjamũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ni sawa sawa, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na mũgathikagĩrĩria andũ aya ũrĩa maranjĩra Pastor Dan, nĩgetha tũkamaigua. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tukĩrũgame o hau ũrĩ, wewe biacara-inĩ, njarie kĩrathimo o hau ũrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ndungata ici, ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, marathimĩre wĩra wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ndũkĩrũgame o hau ũrĩ, we wĩ wĩra-inĩ wa kwandĩkwo. Aya Mwathani kũrĩ kũrĩa mandĩkĩtwo mawabici-inĩ, angĩ mandĩkĩtwo biacara-inĩ, angĩ mandĩkĩtwo gwa thirikari. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, makĩruta wĩra kũrĩa marutaga. Jehova mateithagie na hinya waku ũkonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtiroiga ameni? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩrũgame na igũrũ, we wĩrirĩirie kuona wĩra, kũiga biacara, ũrũgame o hau ũrĩ. Teka moko maku ũguo, tamarĩrio mere moko makwa, no ũmũthĩ ũtarĩ na kĩndũ,
Lucio, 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 iguru nirira kwihokera indo ciaku moko makwa. Kamwe na nganja tacokera ringi moko makwa no umuthi utari na wira wa kuruta na nigetha Ngai a confirm kiugo giake tondu yite ni arirathimaga wira wa moko makwa. Ngai uyu ni egwikira wira moko-ini maya makwa, ni egwikira wira moko-ini maya makwa thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndamukira kiria nduraga ndiririirie thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Luce mureithie guku, Luce mureithi. Ningwiritwo hoe nawe ni Reverend uko wapi? Ekuo ukahaha mwari wa ithe witu. Na ni wikaga wega ni gutuhe ripoti ya mundu gwitwo Trisa. Ndanyitire ni murwaru ni wahurire mutumia wakwa thimu. Bwana asifiwe sana. Rugama haha Luce mureithi. Ni murata wa Reverend muno. Hallelujah. Na ni ekunjirite no hoe na Luce mureithi nigetha Ngai eke maundu manene. Ndukende kumenya rahoerwo ki. Hallelujah. To niguo wendete gukura kurande riu nake uyu nikieka ndari undu ekite no kirathimo are iro cio muriganitie no kirathimo arenda niguo mambagia kurania riu ningi rahoerwo ki kiana ndaimono thuku uyu ni urona hana kuguruka. Mwathani arogocwo. Uyu ni murathi. Mwathani arogocwo. Ugai twamuhitha wega-ini wa Ngai, twamuhitha utugi-ini wa Ngai na twaria kirathimo iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo ruothe agerera thiini wa ruo ni rwakinya muthia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wamukire kirathimo kiumite giti-ini gia uthamaki. Amen. Bwana asifiwe sana. Na tungatiri a athuri ni ngumwira Pastor Maina mukihoera ari ithe witu tigagai kumakuhiriria ki kamera ni yoya. Amen. Tegwa takuona keheana example na Pastor Dan kana Pastor Maina arora sura ya Luce mureithio no re hana enda kumuhoera mukuhiriirie atia ikara kuraihu no uyu ka bali na yeye maombi tafi. Amen. Kana tiguo Reverend Lecho. Ngai akurathime na gwike wega. Uikare haraihu na tondu video ni reka atia ni to ni ukumenya ko uri otari kuringana na mahoya matumia magithie na mbere. Wakoi mundu mwaganu ugucagiririo ni githuri kia mutumi ni atia mutiuge ameni. No ni wega gwikira miha tondu atumia aya mena athuri yao airitu ni metereire kugia thu kana tiguo kana nduona kundu kungi nginya mararehwa warega kugwo kahuhirwo ha ni wega gwikira miha nigetha ukurikane twikiritwo ruri nigetha tumenyekane. Mwathani arogocwo. Na nikio onaga ni ndona ni ari ithe witu ndugamaga haraihu ngari akirathimo ndi hara to ni njikiritwo ru itakire no roho wa uhingana ndiri na roho wa waganu ni ndikire na mutumia muthaka uria Ngai ahete na Ngai areke njiganire niwe. Mwathani arogocwo. No ngorwo ni uronaga ta hera-ini hati Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ikarathi mwore wa ithe witu na Ngai akurathime. Rugamai kanitha wa Ngai. Ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi ndahitha ndungata ici na ngombo cia wira wa Ngai moko-ini maku. Ndaregana na migui yothe ya kwirihiria, ndaregana na migui yothe ya mbara. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ona ithuĩ twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo na twekunika itu-ini ria wega wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Amen. Semeni amen. Amen. Hurirai Jesu witu ruhi. Rekei tuikare thi ni tuthiite wega. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganitie atiriri ni warathimika. Ndukiiganwo ni wega wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni twari haha last month na tugitirwo kiungano ni Pastor Dan mena Pastor Karo. Mutigiuke mugicokeria andu aya Ngai ngatho
toni ndi ndagwitwara mbere ta muhuko wa sati njuge ati ni nyue ni ndamwiteire oya mamwiteire ri moke mamwire niwe na tucoke ni tukurikanira na inyue ni turabatara gukorwo twikeheri-ini ni tondu wa bururi uyu witu wa Kenya ni turabatara ni guthie maru-ini ni tondu wa bururi uyu witu wa Kenya turirikane andu aria me wabici na aria marenda kumaruta wabi ni muhoyagira aria marenda kuingira no ikoro yo no iurage irutitwo ki giti-ini mwathani arogocwo tubatie ni kuhoera ngoro cia me wabici acio maikarire ite-ini na aria marenda kumatunya wira kahau harituha katwagirirwo ni gwika atia no tare witu hau uri oroima no uri uraingira no tare witu githiothe ti aitu mwathani arogocwo githiothe ti bururi wa Kenya githiothe maticiaritwo ni muthuri umwe gwitwo Kenya tutire ngoro tutabatie kunyitirira no ria wahotwo akaigane tero cio muriganetie muru wanyu kwahotwo umwire iganire mwari wanyu kwahotwo umwire iganire eterere hindi iyo mwathani arogocwo tondu githurano gitithiraga thutha wa miaka 5 no nginya giki atia no nginya giki atia uguo your sister ahotwo mwire eki atia your brother ahotwo mwire eki atia aiganire ithui Kenya tutirenda kugiwo turenda thayo ugai amen mutigicokeria andu a Ngai ngatho Thani agocwo njitagwo Pastor Carol Jerry nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ Jesu nĩ mwathani na mũhonoro yakwa nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake nĩ ũndũ wa kĩũngano kĩrĩa twarĩ nakĩo kuma mweri 19 nginya 22 na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe watũmire maũndũ mau mothe makinyanĩre na ngamucokeria ngatho mũno Ngai witũ nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe wa kerĩ ngacokeria Bishop John Githire ngatho our dad our Reverend Rachel our mom ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩu rĩa gũtungata tũrĩa tungatĩri a kĩgongona gĩa Theophilus Church na gũtũhe kanya kau ga gũkorwo na kĩũngano kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ na gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩũngano Ngai amũrathime na muongerere hinya makĩria na nĩ tũmwendete mũno na Ngai amwĩke wega andũ acio ngĩ ngũcokeria ngatho nĩ atungatĩri arĩa othe twarĩ nao Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa kũrũgama o harĩa mũndũ arũgamire Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega amen. Thank you mwathani agocwo na ningetwo Pastor Dan ngatho cia mwanya kũrĩ kanitha wa Ngai the entire church Theophilus Church na ageni aitũ online na aria ona no ashirika matari a Theophilus no nĩ monire kanya ga gũka kĩũngano tuge Ngai wa mwaro mũrathima Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke maũndũ mega ngatho ici ingĩ nĩ cia media fraternity Ngai wa mwaro mũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega na kwĩhotha na kwĩrutĩra kwanyu gũtinda mũrũgamĩte tamenya ti ũndũ wa kawaida mũtikiamũkĩre ngatho icio amen. Thank you Ngai wa mwaro mũrathime na nĩ njũĩ Ngai angĩgatũhe kanya kangĩ no tũgatungata na harĩa wonire hena ihĩtia it was the first time era mũndũ ũcio ngĩra rĩ ihinda rĩa mbere rĩu rĩngĩ tũgeka makĩria kana tiguo uguo praise team Ngai wa mwaro mũrathime amwende na mweke maũndũ mega kwa sababu ya kujitoa na kujitolea kwa hali na hata pia kwa shughuli zote zile ithenya rĩothe rĩrĩa warũgamire we wĩ mũndũ Ngai wa mwaro kũrathima we warũgamire no kĩaga kuonwo no gĩkorwo iharĩte andũ keheri-inĩ Ngai wa mwaro kũika maũndũ mega na nĩ harĩ andũ a mwanya marũgamire ihoya-inĩ ona tũtamerĩte no maigua ũndũ ũcio watangathwo makĩrũgama ihoya-inĩ makĩhoera ũndũ ũcio makĩũthaithanĩrĩra njuge Ngai wa mwaro mũrathima na arotũra mwĩkĩte maũndũ mega. Thank you so much Bishop and Mom. Thank you Ngai witũ amũrathime nĩ mwaorganize ũndũ ũcio wega
na ndiretekia riu rita ria keri ni mugutorania makiria moguo. Bwana asifiwe sana. Na nindimwendete ni tondu wa Mwathani, nindamenyire mawathe manyu, nindamenyire uritu wanyu. Bwana asifiwe sana. Nindamenyire wonja wanyu, na ithe tindakimenyire no ndakimenyire njire andu aya tarora uria mategete maigue. Bwana asifiwe sana. Nindamenyire kuria tukurungana, kuria tugutiranirira nigetha wira wa Ngai urugame. Ungiona itari nguo kaunjokie nguo, no tiga kunjokia mbere ya andu ariku. Ungiona igoti riikarite uru rithonde, tondu ndi muru wa ithe wanyu. Wakora mamu gacuire gaikarite kando, mwire getagwa tu gaka muhaga na tu earbud ni gaikarite u murunge, no murunge okene na ni ukarunga okene. No ni andu ingi nimetigira kununga tondu ni nguthukaga nunga tu na ndukaigue wina thina. Wena ndaguthuka ni unungi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ningi we muthuri ungiaga kuoromoka kurio maundu mangihitana. Ngai amurathime muno Pastor Dan na Pastor Carol, na nijokeria andu othe aria mokire, aria mari na uiru. Ngai amurathime, no twa succeedire. Bwana asifiwe sana. Aria matwendagira uru, Ngai amurathime, no twa hotani. Aria matwendagira wega, Ngai amurathime, no twa hotani. Atire mundu tabatie gucokeria ngatho. Mwathani arogocwo. Mundu tarire irio ati tondu itire na chiri ni thina waku. Ithuĩ tũrĩaga itarĩ. Ngai akũrathime. Nĩ warĩire mũciĩ, Ngai akũrathi. Ũira wa ma nĩ wokire na ũkĩona nĩ gũkũrugĩtwo gũgĩkorwo nĩ irio iria ũtarĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wamenyire acio angĩ marĩaga icio rĩ nĩ mahũni. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũndũ wothe wendaga wega, Ngai amũrathime. Mũndũ wendaga ũru, Ngai amũrathime. Mũndũ watũnyitĩrĩire nigetha tuharagane, Ngai agĩtũhanda, Ngai akũrathime. Tondu andu acio othe makoragwo mekuo, kana tiguo Pastor Maina? Undu wothe wekire, Ngai nĩonekanire. Wi mwega, wi mũru. Paulo akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, nĩnjokagia ngatho tondu angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, aria angĩ ngoro njega na aria angĩ wendani. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, mũndũ wokire nĩ tondu wa wendo, Ngai amũrathi. Mundu wokire ni tondu wa uiru, Ngai amũrathi. Tondu Jesu no ahunji. Mwathani arogocwo. Mundu wang'athagia, Ngai amũrathi. Na mundu tondu acio othe mahunjagia ni tondu wanje ni maandiko. Mwathani arogocwo. Na ni wega gucokageria andu othe ngatho Pastor Dan to andu ariega. Ririkanagai ona andu ari oru, nigetha mone atiriri ona uru ucio wao no uraririkana na no warikogo na icoro ucio magire na mathakare. Mwathani arogocwo. Afata na goro na ni marutire wira mwega. Ni Naomi kaigwa mwaro kurathima wi guku ndakirugamie kindu kama wiki oguo na amen amen. Na mundu ungi witagwo Jonathan Jonathan merutĩire na makiruta wĩra mũritũ mũno gũkĩra gũtũhiũhĩria maĩ na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kaigua mwaro mũrathima. Na nĩkĩ Reverend Lecho tũikarĩte aranjĩra atĩ Pastor Daniel erũhĩte, ngamwĩra nĩ maĩ ma kĩũngano. Ona kũnjĩra kaĩ ũyũ mwana witũ ameretie ndawa cia kwĩyerũhia. Ũguo nĩ maĩ ma kĩũngano. Ngai witũ akĩmũrathima mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nacio macokerio ngatho ndũgakinyĩre hau, ũthiĩ na mbe. Na wewe utanacokerio ngatho ni ugacokerio ru. Bwana asifiwe sana. Na hari ungi wariganirwo ni mwanyuire juice. Tajira kana ni kwagaga juice. Ona inyu ni muri muona kiungano kina juice. Kwaja juice itari njikire mai Pastor Carol. Mutikira stakaraja Ngai akimurathime. Ndakirugamie hari ari. Kesi oneka kesi karanja sorry. Amen. Bwana asifiwe sana. Na novyo turehagira tumaĩ tutu na nĩ ndakananirie gucoka gutigia maĩ ugoka kunyua itakuhete tigana na indo cia we. Mwathani arogocwo. Ndigagia tumaĩ andu magateng'era gakombe-inĩ gakwa Pastor Maina magoka kunyua ngimera na inyui. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu. Tumaĩ gũkirĩrĩria
Amen. Niĩ na nĩ kĩũngano-inĩ he mũndũ ũmwe ngũcokeria ngatho. Bwana asifiwe sana. Wanjĩrire atĩrĩrĩ, ikara thĩ wambe wĩrorere ciana ciaku ũgwĩtwo Reverend Lecho. Andũ aya mamenyeria kũrũgamaga hĩndĩ ciothe, aya matigwaka. Ũrĩkora nĩ mathogothani. Ndathia kũrũgama akagucia kĩgoti, ona kĩgoti kĩoimanire haha. Akaja ikara thĩ wĩrorere andũ aya. Mwathani arogocwo. Ona ndagirĩtio gũka mũthenya wa mbere na wa kerĩ. Reke andũ aya materethe nĩgetha marũga mũtikĩhũrĩra mamu wanyu rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ tiga nĩ gũkũmwo ingĩarĩ all over. Tondũ wa mbere ndĩna content, ndĩna mĩario. Ũguo nĩ tarĩ ningĩetanĩte kĩũnga. No ndakũmagwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ. Mwathani arogocwo. No ti gũkũmwo kwa ũru, nĩ gũkũmwo gwa gũtarwo. Rekereria andũ aya wĩra wone harĩa mangĩkinyia, harĩa mangĩbacia nĩgetha ũhote kũmarũnga. Ũkamenya rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mũtikiuge arathimwo nĩ Ngai. Na wamũkĩra kĩrathimo kĩu. No hĩndĩ ĩngĩ ndũkanagucie igoti, kabanga kũnyitagĩra mũndũ haha ũkamũikaria to igoti rĩ goro hanini. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ nderirwo njikare thĩ na ngĩathe. Ũguo na wanyona kũu ndahĩtũkagĩra hau ũguo kũhĩtũkĩra. Na nĩkĩo we Reverend Lecho oigĩte niĩ ngoka mũthenya wa mũico. Kana kĩũngano gĩtigĩtie mathaa. Nĩ ndĩrenda na ithe ndarutanaga mahĩtia arĩa o mũciĩ. Haha mwekona ĩkaiona, haha mwekona ĩkaiona, haha mwekona ĩra bishop ikare thĩ. Magetigĩra kũnjĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũnjĩtigĩra. Ririkana ithuothe tũrĩ amathia a muoyo. Neno nĩyo team ĩrĩa Ngai witũ atũhete ya kũruta wĩra hamwe nayo. Na nĩ ngwenda mwĩtĩkie atĩ nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthiĩ kĩũngano kĩngĩ nĩ tũgwĩkĩra thĩinĩ wa iwanja-inĩ iria citũ nene ci thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na andũ matikaiganĩra na gĩgũkorwo international, gĩgakorwo gĩũkĩtwo nĩ andũ a kuma mabũrũri ma nanja thĩ yothe, Kenya handũ yarũ. Tondũ Ngai nĩ nga na tareke ngũgegie. Ndũgecirie atĩ nĩ Ngai na inio nĩ athũngũ gũikara haha ngahunjio na gĩkũ. Tondũ na moka gwitũ nao mahũthagĩra gĩthũ. No nganie ndĩkĩrĩ mũthũngũ. Meciragia nĩ ndĩraigua gĩthũngũ kĩa. Na nĩ ngakorwo ngeciumu nĩ maraigua gĩkũyũgi. Ndũgecirie atĩ nĩ ngastrain atĩ kuga then I was there. Oh, nĩ mũigua ta ndondoiraga ngĩaria gĩkũyũ. Ona moka magaikara ha mathikĩrĩrie gĩkũ. Mwathani aro ona ndũkana strain ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ wĩcukaga weke. Mwathani arogocwo. Na ndũkanage kũhunjia atĩ tondũ ndũĩ gĩthweri. Ndũkanage kũhunjia atĩ tondũ ndũĩ gĩthũngũ. Mwathani arogocwo. Nĩ maikare thĩ hau makwĩrorere. Maigua mũkiuga amen nao makoiga ame. Tondũ nĩ moĩ handũ haroigwo amen ti kũruma no hareka atĩa. Nĩ Ngai ũragocwo na nĩ Ngai ũrambarario. Na niĩ ndathiĩ kwao ndikamaringĩrĩria marie gĩkũyũ tondũ matiũĩ. Ngathikĩrĩria gĩthũngũ kĩa. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maitũ nĩ mohore. Mathiũrũrũke thĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. No ndũgakorwo na ihenya. Eterera mũcere ũhwe kĩ. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre wĩ mwega. Njĩtagwo mũrata wa Ngai. We wĩtagwo atĩa? O akwĩrwo nake etagwo mũrata wa Ngai. Mwĩre atĩrĩrĩ, arata Ngai rĩ nĩ mendanaga. Sawa sawa. Arata Ngai nĩ mendanaga. Arata Ngai matithũranaga. Arata Ngai nĩ makiragĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre we mũrata wa Ngai. Ta kirĩrĩria. Nĩ ũkumĩra kahora. Gũtarĩ na mbara. No wateng'era ta Saũlũ. Ũgũtũra ũimbĩte magũrũ. No Daudi ndaregũmĩra.
arathio kahora agakinya haria athiriirio ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwire murata wa Ngai, njitikiria ngurathime. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwire murata wa Ngai, winyihirie Ngai ni uguthie kuraihu. Mwire Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwire Ngai ni akwendete na nĩ ndĩretĩkia no tukona na mũcemanio ũcio ũngĩ wa mweri wa gatandatũ tukĩhũra nuthu mwaka tũgĩkinyia nuthu mwaka tũgĩtobora mĩeri ĩtandatũ na nĩ tũgũthianga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwĩre ndũgatĩrage tondũ nĩ tũtindĩkagwo matukũ maitũ makongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mweri 3 June tugakorwo gũkũ tucemanĩtie na nĩ tugakorwo na igongona rĩa Ngai gũtwĩhokera mĩeri 6 tondũ tũkĩambĩrĩria twambĩrĩirie na Ngai, tũgũtwarana na Ngai, gatagatĩ-inĩ tũgũthiĩ na Ngai na tũkumĩra na Ngai tondũ tũrĩ arata Ngai. Tigwo na ũhoro ũyũ, tareke njere mũciĩ wĩ harĩa ngarore nyina wa ng'ania kana nĩ atũraga kana ithe wa ng'ania arĩ o kuo. Mwĩre hodi nĩ niĩ ndacera na ndoka nguĩte thayũ na njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ na ndũmĩrĩri njega ya gũkwĩra ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo, ya gũkwĩra ndwĩrwara, we wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre ndagũtigithũkania na ruo ruothe na mĩtino yothe na mĩkosi yothe, na nĩ ndĩretĩkia mweri 3 twĩ gũkũ tũkĩruta igongona rĩa nuthu mwaka, ũgoka na ũgakinya tene. Nĩ ngwendete na kaĩ niĩ njĩtagwo Kagu twendei, ndorete handũ hangĩ tondũ no nginya ngiumagarie ndũmĩrĩri. Reke ngarore arata Ngai acia angĩ ũrĩa mahana, na ũrore kĩbeti gĩaku. Mũtumia ũrĩa ũiyaga gũkũ no nĩahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre mũrata wa Ngai, wĩ mũrathime, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩna riri wa Ngai, wĩ mũthaka, wĩna hinya wa Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Iganwo nĩ wega wa Ngai.
tamurie itondo nyonaga ri no nie ni de passport tareke ndimikirithie visa to nie ni guthie ndirathie mabũrũri ma nanja ngahunjie Ngai nie ni ndathie ni ndoimagara tigwo horo mũrata wa Ngai na ndathie nguĩte thayũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ambarariai moko manyu na igũrũ andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũmwendete Ngai amũrathime nĩ ithuĩ tũiga nĩ tũroka kũhunjia kiugo kĩa Ngai tuoka kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mwatwamũkĩra Ngai amũrathime na mũtigatũhingĩrĩrie na tuoka tũhunyũkĩte mũtikae gũtũira. Daudi aingĩrire State House na nyamũga na kabeti ka mahiga gatiarĩ mbeca karĩ ona mahiga no menya nĩ ahũthĩrĩte maigana ona ma kũũraga Goliathũ. Ithuĩ mondo-inĩ citũ tũkuĩte kiugo kĩa Ngai twoiga atĩrĩrĩ twamwambararĩria moko maitũ na igũrũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Kawangware Theophilus Church twoiga Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Iganoi nĩ wega wa Ngai no mũtikanariganĩrwo nĩ bũrũri ũrĩa mũciarĩirwo nĩ bũrũri ũrĩa mũrĩ aguo. Tũhoyagĩrei rutai wĩra wa Ngai na ta rĩu mwaka wa ithurano mũhoere bũrũri wa Kenya mũno. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twamũtigithũkania na mbara cia Saitani tũi mwĩhokete Ngai na nĩ tũmwendete nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu na igũrũ muge John Gĩthirĩ Lecho Wangarĩ Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme na thayũ. Ũguo nĩguo mũkuga mũrĩ inyuiki mwambararĩtie moko na ndũgatũrathime na ngorondi ũtũrathime na ngoronje. Githĩ na ithuĩ tũtimũrathimaga tũkenete. Nĩ igana monete kĩrathimo kĩa Ngai kuma rĩrĩa manjoinire Theophilus. Nĩ andũ igana mangĩrigireti gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũndũ ũngĩrigireti nĩoĩ guoko igũrũ. Nginya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kuma twanyitana nĩ monete hinya wa Ngai. Na tondũ ũtungata ũyũ Ngai nĩ aũharĩrĩirie na Ngai nĩ aũthagathagĩte, rekei tũtungate Ngai, rekei twĩhoke Ngai. Nĩ tũgũthiĩ level ĩrĩa Ngai arenda tũthiĩ. Na tondũ Saitani arerirĩria andũ mathire, andũ gũtirĩ kũndũ mara. Na nĩ wamenya na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Tiga ũguo irabu-inĩ kũinagwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari, macio nĩ matigari ma njohi. Tiga ũguo thoko kũroigwo atĩ nĩ ithuĩ matigari, macio nĩ matigari ma kwendia makorobia. Ithuĩ nĩ ithuĩ matigari ma kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũgũkĩaria ndaimono ikĩendaga na itekwe. Mwathani arogocwo. Na kĩgongona gĩkĩ njugaga na nganĩrĩra gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũtingĩtĩĩa nakĩo na Lecho atĩ tondũ twambĩrĩirie kũraihu. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo, nĩ wĩra wa gũcaya. Mwathani arogocwo. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri atĩ nĩ ithuĩ tũhandĩte, atĩ nĩ ithuĩ twekire ona,
nĩ ithuĩ twakire kĩgongona gĩkĩ hena kĩngĩ gĩa thahabu tũtarĩ tũraka twetĩa nĩ kĩa mbaũ nĩ gĩkũhingĩrĩrio gĩkĩ nĩ kĩa andũ 500 hihi twetĩa na kĩa andũ 500 kĩgongona kĩa andũ 800 gĩtierekererio moko-inĩ maitũ ũguo tũbatiĩ kũnyiha tũbatiĩ gũtũgĩria Ngai twerekeire level-inĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ ti wĩra ũngĩtũma ndĩtĩe gĩthũri ndĩgũthe gĩthũri ti wĩra ũngĩtũma njage gũgũteithia kana njage gũkũgeithia ti wĩra ũngĩtũma mũtumia wakwa woka gwakwa njage gwathana ta mũthuri we gira Mrs. Matheri Gacai no ngũtha nake agathiĩri ndekuga niĩ ndĩ ndungata mwathani arogocwo ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihĩria Ngai ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihĩria Ngai mwathani arogocwo Bwana sana ona tũtirĩ tũrakinyia mĩaka twĩna mĩaka 12 Theophilus ona tũtikinyĩtie mĩaka ya Daudi gũkorwo gĩthaka nĩgetha ikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki ĩro ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo tungatĩra Ngai tiga mwĩtĩo ambararia Ngai ũrĩa we nĩgetha ũkinyanĩre wega tũmĩaka nĩ tũnini tũtukũ nĩ tũnini tũmathaa nĩ tũnini mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ mũkũhotete kana nĩ mũkwenda kũhotha rĩngĩ hakũhotha ndiriganagĩrwo no tũmaũndũ tũu tũngĩ tuothona wona tũkĩrigane mwathani arogocwo nyita mũndũ ũcio guoko matitũrathimĩte na ithe ndiamwĩra hakũhotha nĩho ndĩraririkana gwa kĩrathi mũtikĩambararie moko mũtũrathime na mũtũhoere wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mũthĩ tũkwenda mũndũ ũmwe kuma ti atungatĩri mũndũ ũmwe hau ũguo gatagatĩ-inĩ mũndũ ũmwe oke haha mbere haya mũthuri ũmwe hoka mũtumia ũmwe na hoka mũthuri ũmwe ũkanja ũnjikĩarie ngĩgũthure tondũ athuri kaingĩ na kaingĩ nĩ maceragĩrwo no nĩ mũndũ angĩgathunũra mũbuto ũgakora mũndũ nĩ acereirwo haleluya Bwana asifiwe sana andũ marĩkia gũtũrathima nĩ inyuĩ mũkũrũgama mwanya-inĩ thenya-inĩ rĩakwa na Reverend mwathani arogocwo ti atĩ tũtũnganaga na maũndũ marĩa mega moiki ti atĩ tũtũnganaga na maguta matheri no tũtũnganaga na maguta na magakorwo me marũ no gathi ũgakora menago nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtarũrĩirwo nĩ riko ndagĩka-inĩ ĩno kana maguta nĩ maragũire ona gwitũ marĩ onago ruo tũrĩ ona ruo no tondũ twĩna ihu tũkuĩte tũgũtigĩra nĩ rĩa ciarwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ambararia moko manyu na igũrũ mũtũrathime tũme mũgĩage na thayũ amen na kaithumwa tũrathima na mĩhehu mũtingĩhota kwananĩra na makĩria haya tũrathime rĩu na thauti nene Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake aromũtire gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amen tũrathime irĩngĩ rĩa mũico ndaigua nĩ kĩrathimo kĩrakinyanĩra kina ngoro theru Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amen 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 mwathani arogocwo nawe tondũ nĩ ũndungataga Jehova akũrathime na akũmenyagĩrĩre na ũnyendage na kana hathiaga atĩa ngwendage ũndĩage ĩra andũ aya ĩra andũ aya ndũrĩ ngararagia mũno rĩu na niĩ gũkararagia mũno mwathani arogocwo Ngai amũrathime na amwĩke wega George Kĩaria ambararia moko maku na igũrũ mwĩna mũtumia ũcio mwĩ nake ambararia moko manyu na igũrũ Bwana asifiwe sana muge ihoya rĩu Jehova aromũrathima amen amen
Amen. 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 Ngai amurathime. Mahurire irohero wega. God bless you. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tuo ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana no tuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũtuonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithuĩ itũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkao gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ, tũmũthĩro citũ cia gũtũigana o mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kuonokia ũtuonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Tutanarĩkĩrĩria hanini, atungatĩri mũgĩe na mũcemanio, nĩ ngwenda tũtũngane na inyuĩ either kiumia gĩkĩ gĩgĩthira kana gĩkĩambĩrĩria. Atungatĩri othe tũgĩe na mũcemanio nĩ tondũ wa kũbanga wĩra ũyũ wa Ngai. Na Pastor Lucy nĩ wekire wega nĩ gwathĩka. Sunday nĩ ũkangora njatha-inĩ wa gĩtukũ Sunday agathoma Gĩthũrai 44. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Sawa sawa. Ũguo tũtũngane nĩgetha tũhote kũbanga wĩra Pastor Carlo. Ũguo waigua nĩ warutwo mũtaria ndũkama, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue ate Kawangware nĩ Pastor Dani ũgoka agakinya tene. Mwathani arogocwo na mũtikae gũthinĩkania atungatĩri arĩa ndatũ, kana Pastor Dani ndũgoka. Nĩkĩ ũroiga na guoya? Nĩ ngũkũhe we ona wohera haha rĩ, ti nguo rĩu irahunjia. Ona Daudi aingĩrire State House na nyamũ na nyamũga matikarora. Kwanja nguo ĩno Ngai ekũmĩgarũra gũtuĩka ya redio gĩũka hĩndĩ ĩyo Sunday, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũbange wĩra, nĩgetha wĩra ndũgatũritũhĩre twĩna Reverend, na tondũ nĩ kũneneha ũraneneha na nĩ gũkũra ũrakũra, tũtikae gũtuĩka mini mũno. Bwana asifiwe sana. Twage kũrekereria mena iheo marute wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtũngane mũthenya ũrĩa mũkuga kiumia gĩkĩ gĩkiuga nĩ gĩthirĩrĩkĩre, mũthenya ũrĩa mũgũtua. Na Pastor Dani tondũ nĩ ehoya no akĩage gũka Sunday, agoka Sunday ĩyo ĩngĩ, kana tiguo? Tondũ nĩ eho, tondũ nĩ eka atĩa, na mũndũ egũkĩhoya mbere ya athuri ndoimagwo rũtha. Ngai akũrathime. Na tondũ ndĩmwĩrĩre mbere ya andũ aya, wathiĩ kwa Pastor Dani kũhunjia, ndũnathiĩ gũtara sadaka. Sadaka ũmĩtigio ha? Nĩ agoka gwĩtarĩra sadaka ya? Nĩ mwaigua atungatĩri? Twaigua. Mwathani arogocwo. Nĩ mwaigua Pastor Carlo? Nĩ twaigua. Woka gũkũ kwa Pastor Lucy ndũroka gũtara sadaka? Kwanja gũkũ nĩ niĩ ngoragwo na cabi. Mwathani arogocwo. Wathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na ndũnathiĩ kũu ũtuĩke wa kũu, no nginya andũ aya tũiyũkanie na ithuĩ tũmenye atungatĩri aitũ, tondũ ithuĩ tũhunjagia tũhunjagia ngwatanĩro njega. Ũguo wathiĩ kũrĩa ndũnathiĩ gũthondeka team Pastor Maina atĩ ya kũgarũra Pastor Dani. Wathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũinũke. No igua Pastor Lucy, no ndũgakĩngora njatha-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩkĩrĩria na ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkao gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuoere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kuonokia ũtuonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe itũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkao gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuoere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kuonokia ũtuonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku, ona hinya, ona kũgocwo
tene na tene. Amen, amen, amen. Shalom, shalom. Atugatĩri tũkorwo na mũcemanio, atugatĩri. Ona niguo tarie Muremi wa maundu maingi Joino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na iritu baba muria na ciana cia ndege. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.